tigana naguo biũ. Reke ingĩmwĩre nĩ kũrĩ ũndũ noĩ na nĩ kũrĩ iregaga mĩtheko, na mũrega kĩrwo ndarega kĩhetwo, mũndũ nĩarũmia kothi yake. Andũ me maũndũ na nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩcaria kũna wagĩa nja, waigua gũkigwo mbu nawe tiga kugo tamenyete gĩtũmi kĩayo. Waigua nĩ mũici nawe gathiĩ kũiya, waigua nĩ mũgũthi nawe thiĩ ũkagũthe, waigua nĩ kauci nawe gakauce, waigua nĩ mburũka nawe kaburũke, na mũigerekanio nĩ warĩire ciũra na kũu kũngĩ inyuĩ nĩ mũĩ. Andũ aingĩ mamenyerete kwĩgerekania, wonang'ania rĩmwe rĩu ũkararamba, na rĩngĩ gwaku gũtirĩ kĩndũ gĩa kũrĩa we. Kama waritaya na nĩ handiceti na wokaritaya mũiganane, angĩkaya iga ndũkĩara toro na wokanjia ya kwĩgakwama. Yonia kwa baroni ũgathiĩ gũkomba na ndũĩ wega ũkarĩha atĩa. Yonia gũra ngari ũkagũra yaku ũkiugaga ndũngĩthiĩ na wangũra. Waigua nĩ mũici nawe gathiĩ kũiya, waigua nĩ mũgũthi nawe thiĩ ũkagũthe, waigua nĩ kauci nawe gakauce, waigua nĩ mburũka nawe kaburũke, na mũigerekanio nĩ warĩire ciũra na kũu kũngĩ inyuĩ nĩ mũĩ. We mwanake wonang'ania akĩnyua ngwai, ndũtige kwĩgerekania nĩ ũgũtamba. Nĩkũihũria tũgĩterefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira. 1, 2, 3, 4. Mũgerekanio mwanake tigana naguo, mũgerekanio mũirĩtu tigana naguo, ũrĩa niĩ ndĩreka tigana naguo biũ. Reke ingĩmwĩre nĩ kũrĩ ũndũ noĩ na nĩ kũrĩ iregaga mĩtheko, na mũrega kĩrwo ndarega kĩhetwo, mũndũ nĩarũmia kothi yake. Andũ me maũndũ na nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩcaria kũna wagĩa nja, waigua gũkigwo mbu nawe tiga kugo tamenyete gĩtũmi kĩayo. Waigua nĩ mũici nawe gathiĩ kũiya, waigua nĩ mũgũthi nawe thiĩ ũkagũthe, waigua nĩ kauci nawe gakauce, waigua nĩ mburũka nawe kaburũke, na mũigerekanio nĩ warĩire ciũra na kũu kũngĩ inyuĩ nĩ mũĩ. Andũ aingĩ mamenyerete kwĩgerekania, wonang'ania rĩmwe rĩu ũkararamba, na rĩngĩ gwaku gũtirĩ kĩndũ gĩa kũrĩa we. Kama waritaya na nĩ handiceti na wokaritaya mũiganane, angĩkaya iga ndũkĩara toro na wokanjia ya kwĩgakwama. Yonia kwa baroni ũgathiĩ gũkomba na ndũĩ wega ũkarĩha atĩa. Yonia gũra ngari ũkagũra yaku ũkiugaga ndũngĩthiĩ na wangũra. Waigua nĩ mũici nawe gathiĩ kũiya, waigua nĩ mũgũthi nawe thiĩ ũkagũthe, waigua nĩ kauci nawe gakauce, waigua nĩ mburũka nawe kaburũke, na mũigerekanio nĩ warĩire ciũra na kũu kũngĩ inyuĩ nĩ mũĩ. We mwanake wonang'ania akĩnyua ngwai, ndũtige kwĩgerekania nĩ ũgũtamba ũ, kana marũ ikĩenda kĩũkorere njera. Haya, haya, haya. Ũngĩona mũthoni aramĩtwo pici na wokaiga ikũrara mũtwe, angĩkĩra mini tondũ arĩ na ikere na nĩguo hĩnjĩte ũkĩnyuayo. Ũngĩthiĩ gũcera kwa nyina wa Royce ũkore burinji nĩ thiambo, ũtukũ ũcio wothe ithe wa Gakenia nĩ mandagĩkoma na thayũ. Waigua nĩ mũici nawe gathiĩ kũiya, waigua nĩ mũgũthi nawe thiĩ ũkagũthe, waigua nĩ kauci nawe gakauce, waigua nĩ mburũka nawe kaburũke, na mũigerekanio nĩ warĩire ciũra na kũu kũngĩ inyuĩ nĩ mũĩ. Mũtumia ũyũ ndũtige kwĩgerekania, kĩrĩa wona kwang'ania ũkĩarirĩria, mũkarara mũkĩrũa na mũthuri guo bure. Ũngĩigua kĩrothi gĩkĩhũra mũka na wokanjia waku na icinga, na rĩngĩ nĩ mũtu mamegwetereire kĩorio magĩkaruta mũrera.
Ugiona muthungu eubaikonia na ne mugoroki ukenyua rio ejo na kanyoi na wakangorotwa ukira gatene bashoni waigwa ne moisi nayo gathie kuia waigwa ne mugothi nayo thio kaguthe waigwa ne kausi nayo gakaushe waigwa ne buroka nayo kaburuke na muyerekanio ni wari ciora na koko geinywe ni muyi ore moto jeto tanjo gokurubadie akebota baguta tatumia mekodi daleke hiye jeto ndo wa magata turo wewe dena duka akonde metubo gatiga walimo yaku wewe mwana wakwa nerathie roraya mugakarabe wakuathie ina wa mugure na itha wa mugure ndoge makora na weekendi mekirite jini na menye tukeku na umamenyire na ithori wewe one moisi nayo gathie kuia wewe ne mugothi nayo thio kaguthe wewe ne kausi nayo gakaushe wewe ne buroka nayo kaburuke na muyerekanio ni wari ciora na koko geinywe ni muyi Mwiretu uyu wonang'ania hagithie rodi waigua kigana ni aranyakire muguthu wona wathaka ni ukureherwo mududu chunga Weluo jia kama dhokongo Imadho njaga nyathini to poditin Omera weti moricho mag pini Imadho kongo to odi onge chiemo Jowa Ive muya ino lalanga mundu na unga izaka Leka kufanana na ula kora izira Ama ula kimirwa ukifungire mukari Usahulile mchera Woi Ayebo mabo tiga konyelengania Okore kingokora na ya kwagania Kogosinana na njeni gokora sabosa Woi Mana yanu kele kanyena kwa nongi Numeje nyumba ye na siendo nyinge Etagwo Musai waje Asi? Ngokoni ukurumia weka Uri tera mundu kamuhigo gai da inya nyara gego mina kenda goko ni kwa Inooro FM ni moshi wote gine utana. Good afternoon njetago Joy wa Macharia. Yes, kama kawaida kama kuatilia mikrofoni kisha hiyo kitu bona unanisimia. Tebu nipe tena hiyo intro. Sipei. No, you have. You have to do that. I will not do that. No, ni tunatweka ka show. Igozokera. Burudia. Ndauka ndiasokera. Utarudia Joy. Kama utarudia toka nje. Nini wewe? Mtu atoke mahali anatoka kuja kusumbua watu. Wewe kuwa nani wewe? Kama kaida kama drama jitago Jomwanya dhira. How are you doing? Gwalia tu nitaogea. Kama kani ukuda mato. Ni lazima. Otherwise, how have you been? Great. It's been a minute. Great without you. I know. I thank the Lord. Yeah. You can go back to wherever you came from. Who told you where I was? Yeah, do I care? You should. Do I look like I care? Yes, you should. Kuhuragira thimu muthenya muda enjoy rutharo wake. Mundu agacoka gathia kahara. Oh. Kahara aho yage meri. Nani amehara? Muthuri mugima. Nani amehara? Muthuri mugima. Besirani nacio ndungirira. Ireko. Ocio tinie ndaragia. Haikuwa mimi. Ni nani? Haikuwa mimi. Ni nani? Mimi sijui. Nyewe. Gutire maundu matari muico ekone wacoka guku. I honestly feel for you. Ndwendaga njoke. Ndida gupasha tondu already andu ni moini mfati gupasha. Yes. Tondu wa mbere no wajire toxic. Ugicoka ugithie live. Wathie live ukijitha mwiri tu thari mitugo miega. Wagaria kujitha mwiri tu mitugo miega uracoka ambia go simple. Who do you think you are? Kusimple ni kudu. Okay, mtu akiapologize, do you have to tell the whole world? Tukisonoka. Atiru kwira. Withikiririo ni Kenya makiri ukijaririo uri kwenda. Muthuri mugima. He mundu munyihia akiraje muthenga. Akiraje muthenga. Hata kono atumire kanitha wa Freemason hivi. Wewe acha kusiniruse kwa hiyo department. Stop it. Stop it. Kago ya maundu mara mahani kago tari guku. Kanitha no rahingirwo wa Freemason. Wa Freemason. Magithi kuhinga ri. No amenya taru ungithi hare kuhinga kanitha yo na ndikaiguikane. Ndigia kiro hau kiria TikTok. Akegwire ku mundu ingira na pini. Pini ya. No dio ni kikihinyagwo hau gukaingirwo. Ni kodi. Ni kodi. Kanjo ni mari. Mari ngira na kivoi. Matira thigira ne twado no hoya goko. Ndio ni Lucifer. Ekasibe nawe. Ni Lucifer.
Na niĩ ndĩracokire kũmenya atĩrĩrĩ rwĩmbo rũrĩa rũinagwo gwitũ kanitha-inĩ nĩ rwama. Ngoma ndarĩ kĩndũ gĩake nĩkũ yaiyaga ngoma ndarĩ kĩndũ gĩake. Angĩkorwo makanitha ũcio Freemason nĩ ũkũhara na magerent tũkire kamuthigari kamwe riu kare karangire gakuri akionekana na thimo gakioya vi kurangagirwo gutikaiywo ki no kari kigoro guthini ndio ndathitwe akionekana ni kanju gakioya vi video kamodo gakiragiri iguru kwa nini na record unachukua tupeleka wapi huko nani kuna nini mnakadha tuingie huko watu angaliagi watu na hakuangali wangu tia kujoa video icio we ata kujoa video ningechoka njuro wejo muritu ongelea tunakutaka otherwise you welcome well yeah I've missed you kagwire andu eri manenda na mativati kuingirirwa I tell you yes and I rebuke the spirit of akinanganga walikuwa nanichocha tusiongelesha nange na wewe kwa nini nganga Jeff Muga Fidelis Tristan na toragirita muciari muturi na mashabiki turidage miando ni mutungatiri ndage menya misi mithukanu no erirwo Benjamin tari mwega na kenera ndaraga uru na mashabiki taria na kamera no walirie Benjamin asa tutike kwaria baya munene wakwa na ndari muraru ni ndacokire kurealize atiriri wendo witu ni wama I know yeah na gutire mundu gatutigithukania ni ndahorire Jeff namura munene reke njoke wirai njoya tige kure kujikurira ndaraga yes you did kuhuragira thimu muthenya ri that shows we have some connection no gukwa kundora ko bucie wewe wakiana nduthi kuyo taikia ni gwegetha tutigeka maundu nawe githiri ni ndaugira njuke nguone tondu ningi guikara na mutumia nguthi ko icio ciothe ri atiriri guku ni twaheirwo rutha tukirwo ati you are covered kugu no nginya muthuri akaikara githia kinoko wenda patane triu yani ndera patane triu no kana Jimmy ana tuthikiririe indo icio by the way wakicheza hapa nisikie kama ziko tebu guza tusikie kama nasikia gita kidogo acha nisikie ingine ni gita ni ona ngabane ndo ni piano tiga ya tewe na wero nana ni hinya muda gututa clear ira ndoka guku ri ndrakora ni thefari wi kundu kuriku wi kundu guku pole sana ndaiguire ndiraiguaga wega Tisha kwenye joy yeu ndio joy kade murito mara napatane ti ananedao ndana ko igwa kita izo to birie mo githita inyu Mary ara patane ti tugutorana nawe kana ndo jugwa okay wewe kithi patane na mimi patane very fast no ndirathikiriria gita ya juga no iranyita cheza gita haya wacha turudi basi atira kwira kana karenda jugwa na dimu desirete na dimu ya vile ndoni na vile gasuku iria ria maya kari go kare gatu gaka iria ria maya kaida iduru ane karai karaka kegarura gena meri ire yasi karago zarmago Ayolima nienderaga ngara mukiria duaroro ndeangara ndire monia tarara ithera narogoro ndire mondaithia ane wajete ne ogatwita gikeno giakwa ira ni unyenda kana ni thao njiguagira mbebi ni unyenda kana ni thao njiguagira sweetie kana ni thao njiguagira Otizikuine ne wageririe konyonikeno Rega mwehoka na kerireria togaturania Nake Ngai akiiguia reko akinjitikira Yesiragia ni okagaroroko twike murigo Ira ni unyenda kana ni thao njiguagira baby ni unyenda kana ni thao njiguagira sweetie kana ni thao njiguagira Engineer David
Geithĩria maina gaitũ Kemwa orago gathi ũkomo rĩrĩ wa ciana Na bedroom ya ciana nĩyo endingĩraga Karara ngĩruta mĩoya ng'aragu ya wendo Ndakaithabuka na wendo witũ tawabirire Njĩra nĩ ũnyenda Kana nĩ thaũ njiguagĩra Baby nĩ ũnyenda Kana nĩ thaũ njiguagĩra Sweetie Kana nĩ thaũ njiguagĩra Maina wa Shaina Geithĩria Saimo wa Matinga Nemaingĩ maru we ũnjĩkaga ngakirĩrĩria Tũrere ciana narĩ cigane ihote kwĩhang'ia Nangĩkoraga nĩthakoragwo ũkĩnjiguĩra Kaba ũndige notige ciana niĩ nĩngũrera Njĩra nĩ ũnyenda Kana nĩ thaũ njiguagĩra Baby nĩ ũnyenda Kana nĩ thaũ njiguagĩra Sweetie Kana nĩ thaũ njiguagĩra Akuyo witũ Geithĩria Boni wa Forex Maithori maya niĩ ndĩraga ngagamũkiria Ruororo ndĩa ngoro ndirĩ mwonia Tarara itherero na rũgũrũ ndirĩ mũndeithia Na nĩ wanjĩrĩte nĩ ũgatuĩka gĩkeno gĩakwa Njĩra nĩ ũnyenda Kana nĩ thaũ njiguagĩra Baby nĩ ũnyenda Kana nĩ thaũ njiguagĩra Sweetie Kana nĩ thaũ njiguagĩra Charles Watatu City Na ũramenderia pizza Ĩna keki Karis Geithĩria Maina We Afro Studio Tokana Na nĩ ũkwaria kahora we Ndari kahora nĩkĩ Ndari gwetha energy Ndaithi wĩra energy tari Ndari kũchanjwo Mũchaje Karibu sana Thank you baby Safari yako hiyo githedwa mikoro iguru muno Yes Tutikamechokie thi Ombe utigeo hau Wacha nisikie kama kuna gita na mavitu na manini mama excess na manini Aya githera Karibu sana Eddie Jimmy. Asante sana. Itawa ni kina. Awe. Karibu sana Asante sana. Dawe bukara nego kuigwa wega. Karibu. Asante. Geithia mashabiki. Nani we? Ukwali kahora huo? Araconoka. Mashabiki makwaga mugeithia mwe kundu kuria guothe muri. Ningeto Eddie Jimmy. Asonokera osho. Karibu tena sana. Wacha tusikie hiyo gita sasa taina hanini tuyuka tu. Aina tuyuka kana. Itethi ikandorete na mucie. Ameligo gethe ngari. Ugeithia ratothe mbere ya guthie. Nyagĩcĩ ni kĩambathi itana isangari gĩtithia ona mũthonia nyũkĩire eterera hanini thikĩrĩria na kaũndũ thikĩrĩria o isangari nĩ ngũkwĩ ndĩrenda tũthiĩ nawe tũinũke kwanyu mũciĩ ondiga nokuote kũndiga na wanjĩra njoke no ngũka Ameligo nĩtũgũthiĩ wakamũrigo nĩtũgũthiĩ Iria ũguo tũgĩthĩnanagia nginya tũgĩkinya maragwa Twakinya ngĩciria ngerie kwĩitha Ongĩona ũguo no tũ Athiarũgama tũkiumania
gerio ringi kumuthaitha uthoni coka ikano ndiriuka nake akinega kinjokeria onoguo raigano tu ii ndirenda tuthie nawe uinuke kwanyu mucii undiga no kuote kundiga wanjira yoke no nguka wamirigo ni tuguthie uguo tugithinanagia na tugikinya maragwa gakinya ngiciria ngeria kwitha ongiona uguo no tu ariarugama tukiumania gerio ringi kumuthaitha uthoni coka rikano ndiriuka nake akinega kinjokeria onoguo raigano tu ii ndirenda tuthie nawe tuinuke kwanyu mucii undiga no kuote kundiga awanjira njoke no nguka wamirigo ni tuguthie uthuire no ta murogi ucio takuhendagira wega tarĩ kĩgenyo na kĩrĩkũ ũndũ ũcio atangĩkũigĩrĩra agĩgũthekia mwĩrũ wage ĩyo nĩ mĩtheko yorambu amenyaga atĩ ĩyo nĩ iti ĩumbĩte rũa rwa mbũri rĩrĩa mũrarĩa rĩrĩa mũranyua ta nyoni igakwa wĩigaire rĩrĩa ũkwaria yo atima mĩario kũrĩa andũ mataheagwo ndeto kwendete o na mĩromo ongorothĩ-inĩ ĩiyũire muku agĩkuonera kĩrĩia kũrĩa arĩa tonaga kamweke nyaga gũthekio ti kwendo gĩego nĩ ĩrĩthekaga itimũ ikura njoki guoni mwako ũrata no atuĩke thũ yaku rĩrĩa mũrarĩa rĩrĩa mũranyua ta nyoni igakwa wĩithaithe rĩrĩa ũkwaria yo atima mĩario kũrĩa andũ mataheagwo ndeto Punguza gita yako kidogo tusikie. Punguza gita. wanyonera mũirĩtu mũthaka mwerũ muoreri mũirĩtu tarĩ inegene ombĩco Ngai akĩendaga aigua nĩono gĩkomba na nĩohete gĩtambaya amuoya amandoandoa oiratũ ciaraba mũirĩtu mwega mũno na mumandũ mũno ona mwendi ageni toro agathũkio kĩongo akona wega no athiĩ yothe ongĩkorwo arĩ marakara reke marikĩre ndũgecirie wĩke ũru acicoko mũciĩ ndũgecirie wĩke ũru acicoko mũciĩ irageria kwĩũria gĩtũmi kĩa mwendwa ndige irĩgĩtia ndahĩtĩtie
ona kiumia ngaremwo nĩ gũcokia ema ciothe cia wendo na mũthĩ tũthiaga nake irĩ andũ thiaga nyiki koguo coko mũciĩ mũirĩtu mwega mũno na mũmandũ mũno ona mwendia ageni etoro agathũkio kĩongo akona wega no athiĩ othe angĩkorwo arĩ marakara reke marikĩre ecirie wĩke ũru acicoko mũciĩ ecirie wĩke ũru acicoko mũciĩ arĩa othe arĩ Kenya maci tondũ nĩ ũĩtĩirie ĩgũthiĩ ũtanjĩrĩte ũkandigĩra ruo rwa ngoro Sasa tuko fiti nanga tuko fiti yuko nenda wewe tuko fiti tena sasa yani wanere leo pamoja na hanini instrument tega tuko hivyo tulieni juu share kwa Facebook sasa tuko seta tuko ready baya tena sana mogithi ni wako na mambo yenye Wednesday na wewe Jimmy eni ogua wanere to nyihia instruments shwa neka tuko igwe wega tulieni okana taitura ira inene ya ninefe ira wa matumanire ukiuga nĩ ũkũmandina makĩrĩra Ngai wathani ũkĩmahonokia eni ogua makĩrĩra Ngai wathani ũkĩmahonokia bateria rĩu gita yaku hani gita yaku hani juu kidogo ene kubalance Orakwa meru hapo sasa ana mũndũ tiganĩirio agũthaitha Ngai wakwa wokera okia gwaku na gĩkeno iguĩratha Ngai ũninĩre kĩgirĩko njũĩ nĩ wĩra mũingĩ anaruta nĩ ũndũ wakwa aconorithia thogora ũrĩa mwene ũndutĩire gĩndekere Ngai ũninĩre kĩgirĩko
Wamba-inĩ kĩa mũcatha mĩaka mĩingĩ mĩthiru ĩyo mwendwa wakwa rĩragĩra atinda ngĩinaga ikarĩire kaiga ĩmũhũragĩre ngita yakwa oi mwendwa Suzana ĩnda akũrutire kwanyu ciragia nĩ ngakuona na maitho ndendang'o tuĩke wakwo tuĩke wakwa mbeleo tuĩke wakwa ngakuonanagia Bakenda cia muthenya harĩa mwendo kagĩra kĩigua mũra koaringaringo ngĩmuoya ngĩmũtwara andũ karĩ maigũrũ ngĩmũhũragĩre ngita yakwa twende sasa oi mwendo wa Suzana ĩnda akũrutire kwanyu ciragia nĩ ngakuona na maitho ndendang'o tuĩke wakwo tuĩke wakwa mbeleo tuĩke wakwa ngakuonanagia Tagwadi Jimmy kora murong Facebook ya Indoro FM ni kodere kuigira tukora tukeshare go share ayo the marete ka register de matambure muthenya wa Wednesday. Good afternoon yitagwo Joy wa Mashari kama kawaida Jomo Wanyadhira inda twakinya kĩrĩma-inĩ nĩ kwagĩire na heho na gũkiura mbura nene mũno ĩra mwendo wa Suzana ĩtũcoke na mũciĩ ũgakĩithĩrie gwitũ mũciĩ oi mwendo wa Suzana ĩnda akũrutire kwanyu ciragia nĩ ngakuona na maitho ndendang'o tuĩke wakwo tuĩke wakwa mbeleo tuĩke wakwa ngakuonanagia Nyandaro turu sana kuona sana Estadu na kuona sana John Ngumi ni aje Jacinta Montua na kuona sana Simon Mwashai wa Moro negadha mwana makire mtoto tuna Mike Joki Peter Kabu Peter Karoko na kuona sana Jacinta Montua na kuona sana Simon Mwashai wa Moro negadha anu wajira ndo agithire muno ni Father Edward akora Suera Father Edward wa Suera Father Edward ni nie naragukanye mitugo ya miori muno Father cia goitana ina Father Edward mimi ni Father sina muitiriria maguta wewe itiririo matawa kuno gwate pio anytime sio kathi ya matuine chana na mimi chana maisha yagira oi Father Edward chana maisha yangu na riko no uithithio no koro no agatata wachana na maisha yangu aba kwa tukire no wali seminary Father nie ndagutuka sister onithia miago ĩrĩa ĩgũkũ thĩ gĩtagondera acia thĩ coka ngiona jana hau orire mwanake rugiri-inĩ ũkĩũra atigagia matweru burani ma nĩ niĩ mani sasa mimi ni tuthi na mbere ateke wenda gũtuĩka sister wathiĩ ũkĩona jana ndĩraiguire ũgĩciana ndio wakĩrĩ maitũ oya andũ arĩ ta semina nĩ ũrĩ coka cindũre mũthuri yara ndĩrarigwo nĩ kĩũrahanaga ndeto ciakwa kani kandĩ wanyu ũguo nĩguo ũnini-inĩ wakwa we ũguo nĩguo kũrĩ tũngĩigua ahĩngĩcirwo nĩ imande director wa Freemason ngai ũkarĩ thimbo ya mũndũ waigithia kanitha Aroni ndigĩtuĩka sister niĩ ndigĩtuĩka niĩ ndagũtuĩka father kĩama ciri ndikwĩraga ũguo kaingĩ ingĩ na nĩ ma yani ndaiguĩte mamu wanyu akĩara ici kĩama ni twarĩ na kĩmiti wa gĩtaũkũ gĩmiti yani akĩona ũrĩa twarĩ niĩ na kĩmiti na mũgĩkũnjũ ndagũtuĩka ruma father gĩtagwo Father Edward no ndona Penina ala peshi ingĩũra hanyira divai ngĩigua ĩna cukari mũingĩ hanyire gĩathĩ ngĩona kaba kĩrũrũ kwa na huko hadi jibiwe na ndio tuigire muno mtaka Jacinta na kuona sana mama yangu iko pigia mimi nakupigia Tremek Njokini aje kama ajavini wa dhayo ni dako na muno makiria Estadu alianza marashi yani ndio kuroreja wanyama tunatengeneza gitaa kidogo kidogo msishangae kwa nini tunatengeneza gitaa Gita waraisi kwa mwana wajida tosalimika sana mama yangu smart girl njana kuona sana mtaka wa Esther Jerry na kuona sana Jerry wa Karani director wake
Peter Karoko na kuona sana Tuna Mike Njoki na kuona sana Jacinta Mutua. Simon Mushai wa Morone gatha muno makiria no ageithio ni ikaria Nyahururu muno makiria bae. Nimezipokea. Ndio tukura tindire ira. Gode tindire ira. Ahurwo ni kaheoga kundu ku. Ngio hoi na kihoma. Na karango mnya thibitari reka ithano. We. Ayo. Ake nduragaga. Ukikoma uguo thibitari. Nĩ ndĩachajĩte. Enda gathie unyite sanitizer. Ngaya kuthijega. Yeah. Twende. Umeisikiza hiyo kama iko fiti tena sana? Athikire tugenda tugikana nĩ njega. Mũndũ wetagwo Jacinta ndirakona muno makiria na ririkana view travel ndirakona gereria maũndũ maingĩ muno makiria. Atiriri andũ aya maturugamia rĩngĩ nĩ kũmaingata tukũmaingata. Othe. Eni. Magoka rũciũ. Magoka Sunday maina kĩgoco hĩndĩ ya Nyoks. Matingĩtĩkĩrĩka matirĩ na maguta. Ndagĩka 15. Matirĩ na maguta mau ma kĩgoco. Nĩ ma. Edi ũyũ ũmũtadi. Anjitagwo Edi. Edi Jimmy. Ũngĩwa ndetwo Edi, ũcio nĩ mũndũ ũnjũĩ. Gĩtawe fiti? Haya basi. Seje no neno tukire ino. Ni tamakatoro tutikika tutare neno. Wacha ilie baba. Ona ngĩũkĩra tukũ niĩ ndigacererwo nĩ wĩra ndaririkana gĩthomo gĩakwa thomagĩra kũndũ ekago ciĩko njũru atwĩto ta ngombo ya mũciĩ ũcio ũine aheang'o mboco irĩ mbũca ĩrĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ aheang'o mboco irĩ mbũca iriria ciana ciao irarĩa matumbĩ. Wale wanashia tuangalie sahu. Okagira na kenda ngatwire ng'ombe mabebe na mbere ongero ndugio curu anga kamangara ninya cia iria icitwarĩ o mũciĩ ngĩthiĩ gĩthomo naheang'o mboco irĩ mbũca ĩrĩrĩa njoĩ witũ ararĩa matumbĩ arĩaga mboco irĩ mbũca rĩrĩa njomo witũ ararĩa matumbĩ. Elija Joki, asante kwa kushare. Lilian Bacha, thank you sana for sharing. Uririkana mũirĩtu wetagwo Lucia wandeithagia ngarani ĩmwe ya iria. Iria tu. O mũthenya Lucia tũgĩthiĩ cukuru anjetagĩrĩra kĩhingo-inĩ aheagwo mboco irĩ mbũca ĩrĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ aheagwo mboco irĩ mbũca ĩrĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ ĩna kĩbaũ yake. No akiganda na kuona tena sana. Mũndũ wetagwo Jacinta Mutua na kuona sana. Shwa shwa shwa. irengeraga nĩ mũrata waku karinga thenge ũkaiga ndũmũĩ kanjĩra atĩ nĩ itherũ mũrĩ wakĩrĩ itherũ na mbĩa yakua ĩũiĩ ndũgĩũke ndũgĩũke one marũa mbica iria mwana ũro cia wendo ndũkĩonete no mũrĩ nyũmba kĩmwĩkĩra mbete atuĩke waku nĩ Jomo na pesa wake na mbete. Simati Karanjani aje nĩamathiĩte nake Naikuru wĩra watĩ no mũikanie gĩthiĩ nake Gĩthumo na ngĩmenya oko kĩnjĩra tũire rũmande ĩũiĩ ndũgĩũke
Yukendo yukeone marua Yatago edu Jimmy Isaidia mwana urosia wendo Twende sana Yukeone teno muri nyumba Imwikira mbete atuike waku Dakika 6 bado saa 9 masaa inaenda wapi? Inasonga twende nyumbani. Kusema ni yoga dharura. Yamwambie nake Mombasa Deriro ni joya tini ya muona Mangai Wakanyere kainagio ni mwene Kigutiri chamba ya mwero mwe Itugiuke Yukendo yukeone marua Shwa Bisaidia mwana urosia wendo Yukeone teno muri nyumba Imwikira mbete atuike waku Twende dakika kama 5 hivi Tudhie Aika idhano Awe fiti Yatago adijina mwena kona sana mdo wetago Peter Karoko na kuona sana Vanessa Julia Wada yande woka Share kushare mama Aika na idhano Aithira muthaka gatagati-inĩ kandu Ogera tũmĩtugo twaku ti twega Aithira muthaka gatagati-inĩ kandu Ogera tũmĩtugo twaku ti twega Nĩũndũ wa wendo Mwendo wa mũrata Nĩũndũ wa wendo Mwendo wa mũrata Gũkĩra Mũndũ wa piano tũthihenya nini rekewe Ũkĩndua gato Wendo wa nĩ kũrĩa ngĩkũna na metago tũhukia Arĩa moragia tũngĩtigana atĩa Ako Wendo wa nĩ kũrĩa ngĩkũna na metago tũhukia Arĩa moragia tũngĩtigana Nĩũndũ wa ũiru wa mũrata Nĩũndũ wa ũiru wa mũrata Gũkĩra Tũtingĩtigana na kũngĩthia atĩa Ngai baba Gũthiga no rĩnja kũna eriro ndamwagaga Ahea goro ambaga gũtuĩria Sweetie Gũthiga no rĩnja kũna eriro ndamwagaga Ahea goro ambaga gũtuĩria Nĩũndũ wa ũiru wa mũrata Nĩũndũ wa ũiru wa mũrata Shwa kana Shamara Tadie Muthoni nikikulime mbake na tokwa jasho Muthoni nikikulime mbana tiriri kwa na machozi Nikikumbuka vile nilikuwa nimekukipu kwangu Nairobi kwa nyumba yangu na ukuwa we unatosheka Wewe ni useless Wewe ni baseless Kalisi mwana muembu sitafongeti you and behavior Kalisi athiaga ihenya Ngai Kalisi athiaga ihenya Tudhie Muthoni nikikulime mbake na tokwa jasho Muthoni nikikulime mbana tiriri kwa na machozi Nikikumbuka vile nilikuwa nimekukipu kwangu Nairobi kwa nyumba yangu na ukuwa we unatosheka Wewe ni useless Wewe ni baseless Kalisi mwana muembu sitafongeti you and behavior Takana Takwa DGB Shamara Jasita Mutu na kuona tena sana Esther Dadu na kuona sana
Simon Muchai wa Mwana. Tuthie. Maisha ukiwa kwangu ni kama ya paka wa dukani, kila siku nyama choma na kadhalika na etc. Mwishowe nikagundua mimi endi nikienda kazi, unaingia mta na rudi baya kama matatu. Wewe ni dangerous, mimi na ligireti. Wewe ni koro box ya kuingia. Hata we. Ukora mazio mayo. Heria. Kwani una catch? Catch. Ado unaigua. Na maikorwa. Oh. Ira ni wagea nanda niekimenya ndire kiondo yanyoka kwi mami witu kimwira ajiarire ni twendie ng'ombe itondu yukurehero irigithathi uagatia wa mbui iguagatia wa mbui ugitwarana nake Namenya ati ni mwandu nyirekana, namenya ati ni mwandu nyiretacia. Oiguaga atia Magai? Uno ito ngimiendia choma agacaũ ngagĩthiĩ cali ũndũ ndakũrora ndonaga Wambui matigĩtie ta thikũ cibiri, Wambui atigĩtie ta thikũ cibiri. Uaga atĩa Wambui? Iguaga atĩa Wambui? Mũgĩtwarana nake namenya atĩ nĩ mwandu nyirekana, namenya atĩ nĩ mwandu nyirekana. Woiguaga atĩa Wambui? Woiguaga atĩa Njoki? Woiguaga atĩa Njeri? Shiro woiguaga atĩa Mũkora? Gemwe igũrane tina tauro ona gaboti na mũnyonyi angĩonda maĩndĩ haitũ Uceri ithe nĩ ũkanyonia Kisanga, Wambui ithe nĩ ũkanyonia Kisanga. Iguaga atĩa Wambui? Iguaga atĩa Wambui? Mũgĩtwarana nake namenya atĩ nĩ mwandu nyirekana, namenya atĩ nĩ mwandu nyirekana. Na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio tũkwamba tũrũgame o hanini nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte na mũndũ ũgwĩtwo Eddie Jimmy 1 2 3 kamata twakana ĩni iguaga atĩa? Ngĩka atĩa? Iguaga atĩa mũtũranĩte etagwo atĩa? Iguaga atĩa mũgĩtũrana na current waku? Pesh. Ndio niĩ itakiũka nĩguo. Current akiri we, you are the current one. Oh. You joy. Tiganani nĩ harĩ ũngĩ. Ndĩroria atĩ ũiguaga atĩa mũgĩtwarana? Maũndũ makwa personal na show. Waririkana ũrĩa twĩranaga? Mũthikĩria thaa ici nĩ thaa. Cokia kĩũria. Tigana ndeto cia gwakwa. Kĩendereka atĩa na nĩ hĩndĩ mũndũ abatiĩ gũkorwo akĩhoya kĩng'ang'ana ndau. Katugende matigũthomwo. Kana nĩ ithaa itheru. Utibatiĩ gũkorwo tũkĩheo makũnjo gũkũ. Ithaa rĩa gwĩtana na igũrũ. Mũturia abatiĩ gũikaraga harĩa thaa kenda rĩ. Akorwo nĩwe ũraho. Agatũrora Kĩrĩnyaga. Tareke tũtue atĩ nĩ introduce mũturi nĩ thaa kenda ithaa itheru. 1 2 go. Bas nĩ thaa kenda ithaa itheru tũthiĩ he mũturi nĩgetha tũtware na igũrũ. Tũrorete Kĩrĩnyaga. Kaĩ tũgĩtwarwo. Ĩno gũcoka. Miaraho. Etha kenda cia miaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo.
Maobitha a borithi mwena wa Kamukonji gũkũ Nairobi nĩ maikĩtie ngono atumia erĩ na mũndũrũme ũmwe marĩ na bangi ya mũigana wa ciringi mirioni 4.23 acio maobanĩirio nyũmba-inĩ ĩmwe mwena wa Ziwani Kamukonji kũrĩa marabokerete bangi ĩyo makũnia-inĩ. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde, komanda wa borithi gĩcigo-inĩ kĩa Nairobi Central Stephen Okal nĩ arutĩte mũkana arĩa makoretwo magĩtwarithia na mbere thũgũrĩ ya bangi hamwe na ndawa ingĩ cia kũrebia, akiuga nĩ megũng'ethanĩrwo nao kũringana na watho. Our officers who are acting on a tip of information managed to raid a house in Ziwani where they managed to recover about 10 sacks of a substance believed to be bang and also arrested 4 suspects. The substance that was arrested is estimated to be of a street value of 4,341,000. The suspects will be arraigned before court, and we want to send a very strong warning to those perpetrators or those still dealing in this illicit drug that we are after them, and stern action will be taken against them. We have widened our net of operation, which is intelligence led, and all of them will be netted and brought to book because the damage they are doing to the society is big and we cannot allow this under our watch. Thank you. Yes, there is a network and we are working to break the network. Na tũrĩ oro gũkũ Nairobi nĩ atĩ thirikari ya bũrũri yugĩte nĩ kũrũgamĩrĩra ngarama ya ũrigiti wa thibitarĩ kũrĩ andũ arĩa marahutirio nĩ mũtino wa mwaki mwena wa Mathare B gũkũ Nairobi mũthenya wa Jumatatũ ya kiumia gĩkĩ. Minista wa ũtungata wa mũingĩ Joyfrey Ruku no aheanirie ũhoro ũcio thutha wa gũcerera bamĩrĩ iria ciahutirio nĩ mũtino ũcio, akĩĩranĩra ũteithio wa thirikari, na oho ningĩ akiuga atĩ thirikari nĩ kũnyitanĩra na thirikari ya gũkũ Nairobi nĩguo kũng'ethanĩra na mogwati rĩrĩa mahanĩka. Mũtino ũcio wacũngĩrĩirie ikuũ cia andũ 5, borithi magĩthiĩ na mbere gũtabania ũthuthuria wa kĩhumo kĩaguo. Rais wa Jamhuri ya Kenya amesema na amenituma kwenu ni kwamba all the bills hospital bills za wale ambao wako hospitali, yeye na serikali yake ya Kenya atashughulikia hizo bills zote. Ile ingine ambayo pia rais wa jamhuri ameniambia nifike niwaelezee ni kwamba ako na usuni na atahakikisha the national government and the county government of Nairobi are working together so that we can reduce the number of disasters as the one which occurred the previous day. Tũthiĩ kũrĩa Kiambu kũrĩa thirikari ya kaunti ĩyo nĩ ĩigĩte keheri-inĩ kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 28 cia kwambatĩria ikĩro thibitarĩ wa Juja Farm kuma dispensary nginya gĩkĩro kĩa level 3. Gavana Kimani Wamatangi no aheanĩte ũhoro ũcio, akiuga thibitarĩ ũcio nĩ ũtungatagĩra namba nene ya mũingĩ. Mwandĩki witũ kũrĩa Juja Moses Ngige aratumenyithia ũhoro ũyũ makĩria. Akĩaria hĩndĩ ya mũbango wa kũheana indo cia mĩgũnda ta mbegũ, bataraitha na njui mwena wa Juja Farm, gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi augĩte kwĩna mũbango wa gwaka thibitarĩ wa Juja Farm, thibitarĩ wa gĩkĩro kĩa level 3 na ũrĩa ũgũkorwo na marĩrĩ 36 ma gũkomwo nĩ arwaru. Mũndũ wa Juja Farm ndarĩthiaga gacororo tũhamwe andũ aitũ. Haha thibitarĩ witũ ũrĩa wĩ haha ndĩraũheire mbeca 1 mirioni 60 thibitarĩ wa Juja Farm. Ona twathondeka thibitarĩ ona nĩ tũrambĩrĩria kandarathi nĩ heane, ona tuoka twambĩrĩria hau twena itanda 26 cia atumia cia maternity, twena itanda 16 cia arũme, twena itanda 10 cia ciana, twena laboratory na theater haha Juja Farm. Nĩ ũndũ mwega andũ aitũ. Nĩ mũbango ũrĩa aikari mwena ũyũ magathĩrĩirie, makiuga ona tabarĩra ya gwaka kĩwanja kĩa mbathi hamwe na thoko mwena ũyũ nĩ tabarĩra cikũgarũra itũra rĩrĩ na njĩra nene. Na nĩ atwĩrĩra thibitarĩ ya Juja Farm nĩ kwa upgrade ĩtuĩke level 3, na tũgũcokia ngatho mũno nĩ tondũ teithio andũ a Juja Farm tũthiaga thĩka Kiambu Gatũndũ, no rĩu tũrĩ thondekagĩrwo gũkũ cukuru
matibitari mabarabara na maundu maendeleo maingi muno atwirira agitwirira horo wa guthondeka mabarabara na thibitari kuhingura kiria polytechnic. Atongoria aria maumagaritie gavana makiuria atongoria angi kugia na meciria ma uthii wa na mbere handu ha kwambika uteti utari na kiguni gukiire gutukire na nigetha machini ya twera ni iria kamburo tondu rareketie ha kuiga tondu wa mbeu njithi nigetha machini itwegie na security ni turairiga na machini yo twamirehe ku tondu tukumirehe by next month jamba njithi iria ciothe ikoragwo haria bara tondu haria machini itu ya kamburo turiandakaga anake o igana rimwe oro muthenya ino ni ceceni ya Inoro FM Juja Farm na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Tũtirĩre Nyandarua kũrĩa atongoria a kĩndini gĩcigo-inĩ kĩa Ndaragwa nĩ morotete atongoria a kĩũteti arĩa maramenithia thirikari kũrĩ mũingĩ moigĩte mwerekero ũcio nĩ ũratũma icigo nyingĩ cia bũrũri gũtigwo na thutha harĩ tabarĩra cia ũkũria. Oho ningĩ nĩ morĩtie atongoria amwe a kĩũteti metheme gũtũka mĩario ya ũcogeri ĩrĩa ĩngĩcũngĩrĩria kana ĩngĩcũngĩrĩria wagagu gũkũ bũrũri-inĩ. Riboti ĩno ya mwandĩki witũ Patrice Mbili hamwe na ingĩ nyingĩ ũciamũkĩre mohoro-inĩ maitũ marĩa mararũmĩrĩra maitha-inĩ rĩa thaa 10 thaa 9 rĩu irahĩtũkia ndagĩka 7. nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. He gĩko gĩa kũhĩtũka ngari ĩyo ĩrĩ mbere yaku na gĩthũngũ tũgĩtaga overtaking. Nĩ wĩ atĩ gĩkĩ nĩ gĩko kĩmwe kĩrĩa gĩtũmĩte andũ aingĩ mũno mate mĩoyo yao barabara-inĩ. Kũhĩtũka ngari ĩyo ĩrĩ mbere yaku harĩa hatagĩrĩire nĩ ũgwati mũnene mũno. Mwaki wa barabara nĩ akoragwo agũcoreire mĩhari wega mũno kũrĩa ũngĩhĩtũkĩra ngari ĩyo ĩrĩ mbere yaku na kũrĩa ũtagĩrĩirwo nĩ kũmĩhĩtũkĩra, na koguo nĩ wega mbere ya wĩcirĩtie kũhĩtũka ngari ĩyo ĩrĩ mbere yaku wambe ũmenye kana wĩ mwĩtĩkĩrie gwĩkĩra ũguo hau. Oho nĩ ũgwati kũhĩtũkĩra ngari ĩyo ĩrĩ mbere yaku ndaraca igũrũ gĩthioro-inĩ handũ ũtarona mbere yaku ũrĩa gũtariĩ ona kana kĩrĩma-inĩ. We ndereba, ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inoro FM. Nĩ kũihũria tũgĩterefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira. Citizen Duka, the home of discount. Mwezi iko kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings. 3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings. 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings. And 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial star 487 star 5 hash. Choose what you want, pay and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Nĩ kũihũria tũgĩterefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira. Nyĩmbo nĩ mwaki tũkĩihũria. Haya, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Tutigike inoguo niguo tukiuma sawa hindi wengi. Acha tusikie kama mambo itakuwa fiti saa hii. Rarigwo niki giatuma kane Jomo taguthakare yu kane tusiku kwiriria hau. Eni. Agisiga hau gugithuka.
haya umuta nkore mwato di gorono tuthie metha-inĩ ya mohoro afande teithia na thimũ ũrĩre kanigakwa tondũ ndiũĩ kana no kamũici ĩkana ĩkang'arũrĩire ĩkana ĩkang'arũrĩire ĩmere mere tu mere matige ĩmere mere tu mere matige Tagwo endu Jimmy thĩinĩ wa Inoro FM thaa kenda na ndagĩka 11 gũkũ nĩ kwa Inoro ũkĩra ndakena ĩkwaria nawe ĩyo njera kĩrĩo nĩ thuya ĩgũkũ ĩna nĩ mũingĩ wa mũingĩ ĩbi na kwĩrira wa mũingĩ ĩbi na kwĩrira ĩmere mere tu mere matige ĩmere mere tu mere matige dakika mbili kwanza tu change lens kidogo kidogo nĩnjũĩ maica ma geto makoragwo njoĩ me maritũ ĩkaba yonyo njoi yaku ũkĩra njoĩ wonjera ĩgũkĩra njoĩ wonjera handũ hathika hanjera handũ hangeto gathika road gathika road thika road gathika road nĩnjũĩ maica makoragwo njoĩ me maritũ ugathika road maica ma Thika Road nĩ maritũ no woho anytime nĩnjũĩ maica Thika Road makoragwo njoĩ me maritũ ĩkaba ũnyue njohi yaku ũkĩra njoĩ wonjera ĩgũkĩra njoĩ wonjera ĩmere mere tu mere matige ĩmere mere tu mere matige maica ma Thika Road nĩ mehoro amaũru mũno makĩria no woherwo Gĩthũrai wakwoherwo Gĩthũrai woherwo Thika mahiũ coba tuthikĩrĩrie ngorono wĩ sawa rĩu gita nĩ sawa sawa tuanze tusikize ngorono kidogo na turudi gita pio pio njega pio gita nĩ njega ĩni ndamuthondekera haha nja he handũ ĩkũregete kĩrĩa lead guitar ĩkarehe kĩmbo ĩkarega kũingĩrana na G clef ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Citizen Digital App. Ũkĩrĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Kambuni ya motungata ma ũkinyanĩria wa thimũ ya Safaricom nĩrugũrĩtie mũbango mwerũ wa kũhe ngombo cia naihenya na cia raithi kũrĩ ahũri a biacara nini. Kũhĩtũkĩra mũtaratara wao wa gũtũmana kwamũkĩra mbeca wa M-Pesa, biacara nini rĩu no ciamũkĩre ũtungata wa Taasi Till oro hamwe na ũtungata wa Fuliza Biashara kũrĩa mariamũkagĩra ngombo cia ihinda inini rĩa gũcirĩha oro hamwe na gwĩtĩkĩrio kũhũthĩra kĩgĩna makĩria gĩa kĩrĩa kĩrĩ akaunti-inĩ ya mũndũ kana nĩkĩo kĩũĩkaine ta overdraft, na ngombo ĩno ĩgũkorwo ĩrĩ ya gatagatĩ-inĩ ka 1,000 nginyagia ciringi 400. Safaricom ĩgĩtarĩria ngombo ici irĩ na mũtaratara mũhũthũ wa gũciamũkĩra na gũcirĩha, na mũndũ arĩciamũkagĩra kũhĩtũkĩra mũtambo wa M-Pesa Business App kana kũhihinya kodi nguhĩ ya kwamũkĩra motungata ma M-Pesa. Hamwe na motungata mangĩ merũ marugũrĩtio nĩ Taasi Pochi, ũtungata ũrĩa ũrongoreirie ahũthĩri a Pochi la Biashara ũrĩa onao marĩ na ũhoti wa kwamũkĩra ngombo ici. Abithaa mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Safaricom Peter Ndegwa akiuga muoroto wao nĩ kũhũra njeki biacara nini cia gatagatĩ-inĩ oro hamwe na biacara ingĩ itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra nĩ ciatherema. Today we unveil our revamped M-Pesa business credit propositions, as Esther has said, that seeks to empower micro, small and medium-sized enterprises by giving them access to credit.
And I know that we generally have spoken about small, medium, and large enterprises, but actually micro are starting to overtake those enterprises. Pochi this year grew 80%. Gorono ya wonjoria. Kũngĩ kuo ati bũrũri wa Kenya nĩ gatagati-inĩ ka mabũrũri 10 marĩa marĩ rungu rwa ngwatanĩro ya kĩwonjoria ya COMESA na marĩa marakinyanĩria mũbango wa gwetha kĩhonia kĩgiĩ ũnyihu wa irio na njĩra ya gũthundũra mbegũ cia kũhanda cia gĩkĩro kĩa igũrũ. Abithaa mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa gũthĩngĩcĩra megiĩ thũgũrĩ na thiritũ cia kĩwonjoria thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩno ya COMESA Ndagĩtarĩ John Mukuka atarĩirie mbegũ itakinyanĩirie ikĩro nĩkĩo gĩtũmi kĩnene kĩa ũnyihu wa magetha ũrĩa ũracũngĩrĩria ũnyihu wa irio ũrĩa gĩtarũ gĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩciarithia o gĩkĩro kĩnini kĩa mbegũ ikinyanĩirie ikĩro. The status of the COMESA Seed Trade Harmonization Regulations and the study that we did in 2015 shows that out of the 610 million people in COMESA member states, about 130 million of them, they are food insecure. They are struggling, and one of the biggest problems is lack of quality and improved seed for the farmers to use to increase their productivity. Rũhonge rwa kĩgĩna rwa European Development Fund kana nĩruo EDF kũhĩtũkĩra mũrũgamĩrĩri waruo nĩwe Mshuka Kamwela agĩtarĩria rũhonge rũrũ rwa kĩgĩna nĩ rũrahũra njeki mũbango ũcio na njĩra ya kĩgĩna oro hamwe na kũigithia mĩtaratara ya kũramata. We mainly focus on raising awareness. We also focus on capacity building and also supporting member states to align their regulations and policies to the COMESA regional, for example, like the COMESA regional seed harmonization regulation. Gorono ya wonjoria. Na ũcio nĩguo mũthia wa marĩa tũgũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya Gorono ya wonjoria. Thiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Gorono ya wonjoria uharehero ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa ĩgũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Netuva wa mathako. Yes, bamba mwana michezo tuigire iharo-inĩ na ni the Super Lady Mugure wa Karuiru. Mũrũgamĩrĩri wa maũndũ megiĩ ũkũria wa iheo cio teng'eri kĩama-inĩ kĩa Athletics Kenya Barnabas Korir rũrũga thutha wa gũkorwo mathaganĩtie mahenya ma Kipkeino Classic makereka maiganona makagacĩra wega marĩ na mweke wa gũikia ihoya rĩa gũtabania na kũharĩrĩria mũthingũko ũmwe wa mahenya ma Diamond League thĩinĩ wa thĩ. Korir akĩaria redio-inĩ ya Hot Night 6 ũmũthĩ rũcinĩ oigĩte kũrĩkĩrĩra kwa waki na ũthondeki wa kĩharo gĩa Kasarani Kenya ya gũtuĩka ya kerĩ thutha wa Morocco gũthagania mahenya maya gĩtarũ-inĩ kĩa Africa. We are about 80% getting there. As soon as this stadium Kasarani is ready, then the World Athletics team will come to verify, to check the stadium. The moment they confirm and say this is fine, then the president already appointed, children already appointed a team that will now bid for 2029 World Championship. Then now we are canning for the for the Diamond League. Oho Athletics Kenya thutha wa kũharĩrĩria mahenya ma thĩ ma gũtua ng'ongo ma mbeũ njĩthĩ nĩmo Under 20 World Championships na marĩa ma Under 18 bũrũri ũrĩ na ũhoti wa kũharĩrĩria mahenya mangĩ maingĩ arĩa namo nĩ ma mwaka wa 2029. We have done one Under 18 2017. Excellent. We did Under 20 in 2020. What happened? The stadium was full for 5 days. The world was shocked that Kenyans could allocate the stadium completely full. And if the stadium is between 60,000 and 50,000, 60,000. Correct. So can you imagine? And then Under 18, the number of people who are outside were equivalent to those who are inside. Because they could not go in because it was completely full. So you can imagine this country with athletics is something else. Ihenya rĩa Kipchoge Classic rĩa mwaka ũyũ rĩgakorwo kĩharo-inĩ kĩa jeshi kĩa Ulinzi Complex gũkũ Nairobi Jumamothi ĩno tarĩki 31. Na arũgamĩrĩri makĩria ma 30 kuma ciama-inĩ itiganĩte cia mathako bũrũri-inĩ mararĩkĩrĩria ũmũthĩ mathomo kuma kũrĩ rũhonge rwa kũhũrana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrirũkia icoka nĩyo doping gũkũ bũrũri-inĩ ADAK marĩ na itanya rĩa kũhukia mĩtugo ũcio gatagatĩ ka athaki mathako-inĩ mothe. Ũyũ nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa ihinda rũhonge-inĩ rũrũ Penina Wahome.
It is very important that we have the federation signing up to the rules. It is important that the federations work with the agency in terms of implementing the requirements of the code, and it is therefore important that we get serious engagements with them just to check as to their compliance levels, to also bring them to speed as to what is required. Riu gibarua gigitigirwo ciama ici gutigirira athaki ao ni mathaka mari atheru. We calling upon the athletes to continue staying clean and winning light, because it is very important that we defend the integrity of sports in this country. We make sure that every one of us is doing what is required of us. Muthia wa bururi rigukorwa rita ria mbere gikombe kia ligi ya Europa kuhotwo ni kirafu kiri na muimirira matari mega thini wa ligi cia kwao mucii. Irafu cia Manchester United na Tottenham Hotspur iratugana final-ini oro riri thini wa ligi ya EPL. United marugamire namba 13 na Hotspur mari namba 17. Hau gabere athurimi a ligi na akinyi makiuga irafu ici point iria iri nacio thini wa ligi ya EPL hau gabere no kuharurukio igira kurirwo ikiharurukio ngathi no indi woni uyu nduragiriria mashabiki a irafu ici guthie na mbere gutonya mucini wa Bilbao mbere ya final ino ira ni athainya utuku wa umuthi bururi-ini wa Spain. Bamba mwana michezo ugo ni guiharo-ini gutari jeta the Super League mugure wa Karuiru. Netuva wa mathako na Noro FM. Yete wakua maisha ngoro yakwa kunengera yothe miaka 10 ura angwetereire ndio wathie Nairobi ndio wacenjia ndio wathie Nairobi ndio wacenjia njokeria mbere tondu biza ewangikirie kioro arikia kuo na muthuri Nairobi okimenya agwitaga tuirio twega na ngakena akijita tuirio twega Dankera na gikumi na 25 ukune kwa Inoro mushi want to get on time to there aendirie yukajarira twana tutwe mami au kagidwe baba na riuwe na nda mwana kionge utiri undu wathukiirie maisha gutiri undu ni wathukiirie maisha njokeria mbere ndeona kuthire tondu bica ni wagikirie kioro arikia kuo na muthuri Nairobi okimenya agwitaga tuirio twega na ngakena kenjeta tuirio twega. Kore bari wa Facebook live ni muthenya wa more than Noro FM. Smart girl jana kuona sana za Alitasipata na kuona sana sehemu ni Mushai wa Moronya Darwa True San twende sasa. Watu wanauliza kwani ni mashata moto ukajirite jo ere na mundu gitingiatinde ndige gukwata ikiaikitie amaitho ne muhiju imuture ane tuirio twega ndimuture ane tuirio twega njokeria mbere eonda kuhire tondu bica ewagikirie kioro arikia kuo na muthuri Nairobi agwitaga tuirio twega ogakena kenjeta tuirio twega shata twende hata kwenye mwa Facebook live Vanessa Katweri Troma Kinjoki Simon Mushai wa Moro Rose Moiga inakuona sana yukajarira twana tutwe mami au kagidwe baba nari uwe na ndaya mwana kionge gutiri undu
wathũkĩirie maica gũtirĩ ũndũ wathũkĩirie maica aendirie njoĩ ũkanjiarĩra kana tũtwe mami kau kangĩndue baba na rĩu dada ya mwana kĩongĩ gũtirĩ ũndũ wathũkĩirie maica gũtirĩ ũndũ wathũkĩirie maica njokeria mbere ĩyo ndakũhĩire tondũ mbica wagĩkirie kĩoro arĩkia kuo na mũthuri Nairobi okĩmenya agwĩtaga tũirio twega na ngakena akĩnjĩta tũirio twega wakana Tania shwa shamara Mwendwa nindo akwĩra nĩ sori nĩnjũĩ uma nĩndakũhĩtĩirie nĩnjũĩ wega ndiaraire mũciĩ na thimũ ciaku switi ndioyaga na thimũ ciaku switi ndioyaga mami wathũkirie kamarĩ tondũ okire Nairobi na ndatwĩre ĩna mwĩro ũĩndĩ gĩcagi na ndarĩka kuona saidi chiki na ndarĩka kuona saidi chiki na ndũngĩigua kuona wawaya yuma mũciĩ nĩndakũhenirie ndathiĩ gĩcagi ndetwo nĩ mami reke ngwĩre macio marĩo maheni ndathiĩte Thĩka kuona mũhiki ũngĩ ndathiĩte Thĩka kuona mũhiki ũngĩ mami nĩwe wathũkirie kamarĩ tondũ okire Nairobi na ndatwĩre ĩna mwĩro ũĩndĩ gĩcagi na ndarĩka kuona saidi chiki na ndarĩka kuona saidi chiki Angalia magethie Yeta kwa NDGB wale wanauliza kama ni Jose, huyu sio Jose bwana. Surely. Tuonana nake ũthiũ kwa ũthiũ ngĩmuoya tũgĩthiĩ liquidation gĩũĩ kũu gũtiendagio cũrũ Saturday ngwĩre nĩtwahĩtirie Saturday ngwĩre nĩtwathũkirie mami nĩwe wathũkirie kamarĩ tondũ okire Nairobi na ndatwĩre ĩna mwĩro ũĩndĩ gĩcagi na ndarĩka kuona saidi chiki na ndarĩka kuona saidi chiki Yetagwa Jimmy, tuende sana na kuona sana Esther Du, thank you so much for sharing, asante sana. Sai moni moshai wa morana ndirako na mwana makire mwadha wa bobo wa makoba kichugana wanu dhuri na kuona tena sana Sitirakia banga tũgateme Mitabaka switi nĩyĩtia Irarega ene watũkora Wĩmbanĩirie na itherero Mahĩtia nĩ maku ĩtĩkĩra Ĩndĩ ũyũ nĩwe wakwandĩkire Mahĩtia nĩ maku ĩtĩkĩra Ĩndĩ ũyũ nĩwe wakwandĩkire Ũngĩandĩka mĩindi toyũ nĩkĩ Mũirĩtu mũthaka Cithiona twekĩte mathabu Ũnyandĩkĩra irio ta ici hĩu Cithiona twekĩte mathabu Ũnyandĩkĩra irio ta ici hĩu Mũndũrũme ana ta kĩgunyũ kĩrĩa gĩtagwo kĩgunyambara amũhutia no kwambũrũrũka iaya ribathi ndakoragwo
hutia gia Modoro meana takehunyu iria gitago kibunyambara pamutia noko ambururuka iya ya libathi takorago ategia amutia noko ambururuka iya ya libathi takorago ugiandika meidi toyo niki uyetu muthaka tasidika Sitiona ndwekite mathabu unyandikira irio kaici eu Sitiona ndwekite mathabu unyandikira irio kaici eu Etagwo Eddie Jimmy Modoro ahutio no kwambururuka I'm telling you Sokera wa Modoro Sokera Modoro meana takehunyu iria gitago kibunyambara pamutia noko ambururuka iya ya libathi takorago maithero niwe uhutirie atikeinamanio ungiandika meidi toyo niki uiritu muthaka tasidika Sitiona ndakite mathabu unyandikira irio kaici eu Sitiona ndakite mathabu unyandikira irio kaici eu Ate Modoro no kwambururuka Sure Erikaire tu akokuona takarore na ngo ciothe oraone ni kairutanie uye itware akokananie windi aiai utia we tautia uiguo ni gutuma atikuara mwendo wa wini maedia iguthuka thuko ni wendo Walkera Oria maendi ni kwendete Uri matikweyugithia Ananie Wenda icamata uke Ikiongo igua ngoro igituma Aiai utia wega Tautia uiguo ni egutuma Atikuara mwendo wa wini maedia iguthuka thuko ni wendo Thakira mundu ndenda kuinira thakira mundu ndenda kuinira urakindora asa tuwe ngoine ni ndute bara asa tuwe ndainira muturi wa mwiro ekere kwaria muturi wa mwiro ni kwendete Okiao matikweyugithia ndoyo we muri otauke uka gwakwa tuhoyage nawe muturi hutia wega muturi hutia waigo ria gutuma ndondaithia Jimmy atikuara mwendo muturi uye iguthuka thuko ni wendo umenye na oka na comeback njuru Joy ni ndikwendete akaruga muturi akaina atiriri murage tikini wa ko monyi nagira muturi na content ndio murarenia kaine oe agamu okera igene atunyaga mundu ucio ni muturi awe nduka ndunyega ni uguo ari twari itena ria mwana oja riu ni ndakuinira ndeta muturi ri nayo cokio guo we ni wogo wi muturi ni sawa okay na wina ta muturi aragia bea oina atiriri ni ngatho asa kuina riu ndukiaria na wine karia mani ene ngwendete uguo sawa okay sawa karia muturi wa mwiro ni ngwendete okiao matikweyugithia muturi wa mwiro endo uria wicamata uki ukagwakwa tuhoyage nawe hutia wega muturi ta hutia weigua uria gutuma na tikora mwendori wa
moiro nego duka duko newe sokia muturi wa mwisokia sokia Maria manjo ende ngwende Ruine Maria manjo ende ngwende Anani nejoe Ni muturiti kwehugithia Ewe noe samata oke Oye Towe gituma Ai Utia joe Tautia uigore gutuma Atiko ara mwendwa muturi Oye Duka duko newe Asoka kuinira ha Kariko Kaine oe aga mundu Igene atunyaga mundu Awa doka tunye joe Ni muturi Ige nare ya mwana Eto ime Utia wega Utia uigore gutuma Atiko ara mwendwa joe Oye Ego duka duko ni wega Ona nie mamo turi ni ngwendete Okiaoma na tikwĩugithia roraire macio ire mwĩrĩ na gũtangĩria ũguo ingĩkwĩra tũinũke gwakwa mũturi utia wega wa mũirũ utia ũigore gũtuma hutia atikũhara mwendwa njoĩ ũiĩ ĩgũthuka thuko nĩ wega niĩ ndĩroheo mũturi ndagĩgathate ũngĩka atĩa tuge rĩu nĩ mwatũngana na mũturi hĩ handũ nĩ werwo oya ndungata ũngĩka atĩa nayo mũturi ingĩhiũria a backslide ngĩthiĩ akuga atĩ na gũtangĩrĩ ũguo akauga kũngĩrĩ ũguo ndĩrakwĩra kũngĩrĩ ũguo ndĩraigua endinĩ ndoka itarĩ mũkenu icindetwo nĩ ndegu mĩtheko iciting'ano iria mathekaga tũĩ twitũ twaya kũhuka ĩroria tũĩ twitũ twĩkũ maitũ ngĩreraga ũmenyage twĩna Benjamin arera gũthu na makungu tokarera baba wa twana tũĩ twĩna Benjamin na makungu athuri arĩa marĩ kuma tene akũnyita icinga ngwatĩro inĩ tũgacokoro hau kana nĩ ng'ano iria cia marimũ ĩroria tũĩ twitũ twĩkũ maitũ ngĩreraga ũmenyage tũrarera mũthuri wa mũndũ ũkarera baba wa twana shwa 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 ona niĩ tondũ ndarĩo kaĩ kaganu mũno ĩkagibara niĩ njĩto endi ĩndĩ njũĩ kũrĩa ngĩgereire emiria ithano nĩ imenyerero ĩroria tũĩ twitũ twĩkũ maitũ ngĩreraga ũmenyage tũrarera mũthuri wa mũndũ tokarera baba wa twana DJ Covenant ona wari okahĩkoru mũno kĩhĩkĩoru mũno kaba niĩ ndarĩ mũhoreri arĩ mũhoreri biũ kĩongo gĩa kũherithirio na kĩara tumiaga nĩ akau na mekora twikire atĩa ũhoro ihara we chunga sana I can sue you athiĩ nĩguo ũnicunĩke watho ndĩrahĩtũkirio ndũhetũkio kana wera mũndũ na kĩhara ta kũmũhahama ingĩkũhama ngai kamĩtĩ direct andigire na matharau ũgĩkombora gĩthũra ikotebo ũkiuga kũrenda tũmaica twĩcama ũnini tũhega ta thimũ ya caina ũnini tũhega ta thimũ ya caina
Aigire kwenda to maica twicama unini twega ta thimo ya caina ndi uroro rio kurite kwi maitu tungitwarana na mami ni kairitu tungitwarana na mami ni kairitu. Watu wa Facebook mmesema leo hamtashare, nitafuga hii kitu, tafuga hii kamera na tuwa block wote. Aigire acia mucitire esama kirabu-ini ni kwatire mucii waajoi wa mitwire nyondo o muthenya no nginya onge cieri o muthenya no nginya onge igiri. Aigire kwenda to maica twicama udidi twega ta thimo ya caina ti uroro rio kurite kwi maitu ungitwarana na mami ni kairitu ungitwarana na mami ni kairitu. Philip Wanjogo mwenda wa Mausami tunakuona tena sana, Kamukabi nakuona tena sana, Negatho Fudi wa Maera nakuona tena sana, Negatho mudu joina Jomo tu Thuita Mathioya nikuhoreru muno makire Sun City wa Matara kuri muno 12999 ndako na Facebook moga goshare gaigira kwa SMS 2299. John Mudhoga nakuona sana, mko top Kangare Mairi tunde sana, MC Kabaro Senior Negatho muno makire mudu wetako Philip Wanjogo Zimamano one country stage ya nduthi ya muno makire Philip kama John Mudhoga nakuona tena sana, asante sana, God bless you tena sana. Todie Jimmy akuire gutukani anjira watigire kairanda kuigirio gokwendari amakiremire etene ukiuga ndukwenda maica maku acu ukiuga ndukwenda maica maku acu waigire kwenda to maica twicama unini twega ta thimo ya caina ti uroro rio kurite kwi maitu ungitwarana na mami ni kairitu ungitwarana na mami ni kairitu. Joroge wa Trocadero nakuona tena sana, Steve all the way kumwona wa Israel salimika sana tu. Simon Mushaimu wa Facebook nakuona tena sana, Rija Fandeka Ken wa Muranga asante sana. Tramaiki njoo kitu share kushare. Samaiti njoo nakuona tena sana kwa wa Facebook Inoro FM 1 2 3 gamata inda agoro adwa Facebook matigo share inoka ibaitha tutiko ina mugithiro ke adwa amara tebana go share neke Facebook tutiko ina ona twakira mitambo ni yahora mohora maciara mathomo tha ici baithe kugithiete magithomo tha ici inde tukinoga na turamera macia makara go wa thondekire tinogia magathoma go top of the hour eni mathomo tha ici menyamo Bethi mundu acia akandika ni acia tuona acia ndi komito thina mbere na mugithi Miriam mwanya makimene kugeithia muno kana adaracia ikwenda turera maracia mundu acia ne dacia haya tu ikire ino kuihure ne ginya ivoko ginya bara koti gutira Jeff igira live acia maita ikuru Jeff Guria gutira ona kenda guciora ketuburoke Rose Moigaini acia Esther du ni acia ada mundu tawa ribe mwa ucia ne guinuka tutiraida ringi so waswe kwambiria tha ici o hama cini icio muthuri muti o heke ni amuranga ehe na kuona Miriam no mwaki urakania ku tutireda mwaki ucio ya kushare ati ruci mugera tira tuinuke mucie tiendeni ho atuendi tigothia uko ni kwa Jeff gai atika idero mani ai ne hego ugo ni haya apita bue bas tuthire share twende kazi sasa kule mawalo kule mureru magio nyama miara nyadekera share madari online awalimu inyo ethoma adi Jimmy waenere irio ni gathiaka wanda yake agicetia raini githama koha githirundwa tomoni atuonaga twinawe tuiria njuragia twitainwo atia wiraga niwe mwendwa wakwa tangiriro rikie guthoma gituthie tuake mucii witu cio makwirire ndi muhinju
menya niwe ndarathimĩirwo ona nĩ mambia ndio kwa ya boko kama broka mwa na mitaratara umemeri onia umani aro jomo cio akugĩirie wara sikiza umemeri onia rumani aro umemeri onia rumani aro umemeri onia rumani shavio jomo cio akugĩirie wara ndamũririe rĩtwa rĩaku kanire nangĩona ti kawaida kanire nangĩona no nĩ hiti mĩri yakwa nĩ anjonirie Jomo nĩ arĩ na njenengi kagwete namba yaku ngĩtuĩka nda amũheire ndĩcigo upande ĩtũthiĩ tũgake mũciĩ witũ Joma kwĩrire ndĩ mũhĩnju menya nĩwe ndarathimĩirwo tũthiĩ tũgake mũciĩ witũ karangu cio makwĩrire baba mũraya amenye niĩ nĩo na ngũcoka baba mũraya ũkire gwitũ njoroko kendie mwena angĩcoka mande coka ndoririe magua witũ na mũthenya ũcio nĩ akuonete andĩ hinya kũigua ndiagũire no mwatindĩte na kangu ũndũ waikaraga uma kendie yo mwaraire rĩ muru tũthiĩ tũgake mũciĩ witũ cio makwĩrire ndĩ mũhĩnju menya nĩwe ndarathimĩirwo kora cio ũgatigia hau cio makwĩrire ũgatigia hau wakĩigirwo igũrũ na mbeco tumbo maitho na mĩago mĩingĩ ũkĩriganĩrwo kathiaka ngari ĩrĩa ĩgũthaga nekora yũkei na twana twaku gĩkũmena ndĩkũgĩa twana ũmenye harĩa ndakũigĩte ũmenye mũndũ eriraga gĩcoka gĩtũthiĩ tũgake mũciĩ witũ cio makwĩrire ndĩ mũhĩnju au ndĩ mũhĩnju ndũrauga unakeri akĩmũkũme saa mwĩra kahora tũgake mũciĩ witũ tũthiĩ tũgake mũciĩ witũ cio makwĩrire menya nĩwe ndarathimĩirwo tũmarũthũke nĩ tũthiĩ tũgake mũciĩ witũ cio makwĩrire menya nĩwe ndarathimĩirwo yani no nginya gwete hau ndĩ mũhĩnju ndũngĩeheria acio makwĩrire tũthiĩ tũgake mũciĩ witũ cio makwĩrire menya nĩwe ndarathimĩirwo twakana gũtirendi yũkei na twana twaku ũkũmena nĩkũgĩa twana ũmenye harĩa ndakũigĩte ũmenye mũndũ eriraga gĩcoka gĩtũthiĩ tũgake mũciĩ witũ cio makwĩrire menye nĩwe ndarathimĩirwo ndagĩka ithano endi
enda kuongerera onge ati ungikura enda kuongerera onge itaya baba ndikuguma waya itaya maina ndikuguma waya watwaiguithaniirie tairasi wirango mukuru eyango ni amuruna wirango mukuru eyango ni amuruna abane tuonetie kumipunya matule wanini shomora yatwaleanga na noe tulianga yatwaleanga na noe tulianga ona kajoi ni twaiguithaniirie ona joi we ni twaiguithaniirie kimaithona kabere Miriam Wanyama Kimana kuona sana smart ngalo njenje nianje shwa Ebosia kwa oi kai morigane iro ebosia kwa oi kai morigane iro orere bota saunda lembia orere bota saunda lembia moririkani Hello Susanna Hello Susanna Hello Hello Susanna Hello Hello Susanna Hello Hello Susanna Hello Susanna Hello Jimmy Hello Jimmy Niki itiyo wapia Hello Susanna Hello Hello Susanna Hello Hello Susanna Hello Hello Susanna Hello Jimmy Hello Susanna What is funny? Hello Susanna Hello Hello Susanna Hello Hello Susanna Hello Jimmy Ejendera ora thimo thiko nyinge ndo atutiaranirie turianga ona toro ndikomaga imesiria kenyingira mutwe ndaririkana mwendo arithi cia kuraya ikionire atie saunda rimbia imeri tatu mwendo atutiaranirie kuma wandiga yani ndo ndathomire ayo naendo itingigurwo na mbeca ndugumicaga niĩ ngaremwo nĩ gweterera yawathiaga ĩtarĩ na karĩko endo waku ndũkae mũndũ ũngĩ gwĩkĩra mbete nawe mwendo kĩnjĩkĩra kĩrĩkĩonereria gĩa gũtũria endo witũ ngĩimagini ũkĩhika bũrũri ũcio ĩkĩwonire matie saũndarĩ mbia ĩmĩeri ĩtatũ mũndũ atũtiaranĩirie gĩkuma waniga ĩyarĩ ũndũ ndathomire ayũ naendo itingĩgũrwo na mbeca mũndũ kũmicaga niĩ ngaremwo nĩ gwĩterera ĩwĩte mũnyaka kana mũtino arĩho nĩawamũkĩire marũa magũthiĩ wĩra wĩkena mũno tondũ twarĩ na thĩna ũngĩgĩa kĩha wathiĩ na ndege ũndige itangĩkinya na ngari no thire na ndege ĩkĩonire athiĩ saũndarĩ mbia nĩ mĩeri ĩtatũ mũndũ atũtiaranĩirie kuma wandiga yarĩ ndĩ ndathomire ayũ naendo itingĩgũrwo na mbeca tondũ kũmicaga niĩ ngaremwo nĩ gweterera ĩtoirĩ magigi iria citũkinyagĩra saũndarĩ mbia no irĩtu matecagwo kĩrũnge mĩtugo endo gakĩgĩa mũtino nĩtũgakena acoka na mũciĩ mwendwa yoyaga Ngai mwendwa agacoka na thayũ ĩkĩonire athiĩ saũndarĩ mbia nĩ mĩeri ĩtatũ mwendwa tũtiaranĩirie kuma wandiga nĩyarĩ ũndũ ndathomire ayũ naendo itingĩgũrwo na mbeca tondũ kũmicaga niĩ ngaremwo nĩ gweterera 1 2 3 kama 5
telefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira mohoro-inĩ maitũ ithaa kĩhanda. Maabitha makiria 500 thirikari nĩ matirĩ na maratathi makinyanĩire ikiro. Borithi mwena wa Kamukunji gũikia ngono bangi ya mũigana wa ciringi milioni 3 milioni 4.3 na Kenya kũria ateti matige gũtuhũka mĩario ya ũcogeri. Na gĩkorwo na igwa rĩu rĩa mbere rauga maabitha makiria 500 thirikari-inĩ matirĩ maratathi makinyanĩirie ikiro. Kututhia gwetha ũtungata twathira ndagĩtarĩ kai macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtugo gũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. ate tucoka rĩngĩ. Maabitha makiria 500 thirikari-inĩ matirĩ na maratathi makinyanĩirie ikiro. Nginya marĩgĩtarĩ nginya maborithi nĩ kututhia gwetha protection nginya majaji nĩkuo maisa mawakiri mamwe twathira. Jimmy Eddie Jimmy. Yes. Twagere mũrũri gũtũcerera na ndake na mũno nĩ gũka gũkũ. Yes. Na nga appreciate mũno. Yes. Yeni. Ndũbũrũ wa Saudi wainire nĩkĩ? Ndũbũrũ is a true story by the way. Oh, yeah. Hey. Yeni. Why na girlfriend? Yathire Saudi. Ketugeti girlfriend. Nĩ mũtumia? Mũtumia kũringana rwĩmbo. Wakiuga it's a true story. Yeah, it's a true story. Kũringana na reality. Reality. Uo nĩguo kũrĩ. Agĩkũrĩrĩra. Akiona maisha ma Kenya nĩ ma tamaritwa hanini. Rĩu nĩ mwanagĩria. Tutiaranagĩria ũguo na part 2 ya rwĩmbo rũu by the way nĩ iroka very soon. Twĩ rwĩmbo-inĩ twĩ hau tutigathiĩ part 2. Nĩ mwanagĩria rĩu. Nyagwĩkagĩria kĩndũ. Wa kĩndũ nĩ haritũ. Na gatonge muohera. Tarĩria andũ tarĩria mũirĩtu ũcio wĩ Saudi. Mũirĩtu ũcio ũgwĩtwo Suzana arĩa kũrĩa guo Saudi Arabia by the way. Ekire ũru mũno nĩ gũtiga Eddie Jimmy gũkũ ũguo. Na agĩthiĩ agĩkira. Rĩu ndingĩmenya akirire nĩkĩ. No amenye angĩthiĩ ũguo mĩaka ĩngĩ 5. Akora ndĩguka. Akora ngĩtoguka. Ya. Ateneke onire tamoria. Akapera. Kionire athie Saudi Arabia. Mĩeri 3 andũ atũtiaranĩirie. Yukuma wandiga. Nĩ ũndũ ndathomire. Ayo na endo itingĩgũrwo na mbeca. Ndũngũmicaga kĩngaremwo nĩ gweterera. Taina tũrarĩra rĩu taina tũrarĩra. Tuka emotional. Duke emotional. Tone true story. Hello Susanna. Hello. Hello Susanna. Hello. Ndiye ndĩra ũrathimo. Thikũ nyingĩ ndũ atũtiaranĩirie. Ndirĩaga. Na toro ndikũrĩra. Twacokio na gũkoma. Thiĩ na wega na nĩ tũkwendete mũno na tũgagũtia. Na wakwathire athire Tanzania ndidamuona nginya ũmwe. We akuni athire haraihu. Nĩ ũkũgeithia andũ erĩ mathani mathira. Ngeithie mafans akwa mũno. Ngeithie mũndũ gwĩtwo Mwangi wa Ebenezer harĩ ũguo Junction. Ngeithie Denwa harĩ ũguo Isiri. Na Jesse yothe supportaga Eddie Jimmy. Kũrĩa guothe marĩ. Thengiũ mũno. Eni. Basi tũtangaja cemania mũthenya wa rũciũ njĩtagwo Jomo wa Nyathira Joy. Twendeka ku treat. Twende. Njĩtagwo Joy wa Macharia rũciũ nĩ mũthenya wa Thursday na ndĩrona Simon Kibe. Simon Kibe wĩ mwega? Wathire kũ?
Udhireria tiga tuge mathaa. Gizaniete kweli ndathomire matangatho. Ndathomire matangatho. Microphone si off. Kibacokera. Tucokere riu tondu wa tutiuma live. Bado na serious note. Ngĩoka ngĩthoma matangatho. Matangatho 60. Cogagĩrwo ti ĩyo. Mike Steve Mahoni. Kibacokera. Ndo ndaũrĩra mũnene ndĩmwĩra atĩrĩrĩ rĩu ndeciria matangatho maya no mathomo rũciũ. Ngĩrwo no wambĩrĩrie na hienya na hienya. Amakuithirie rĩngĩ. Amakuithirie rĩngĩ. Imagine. Wathire ku. Kĩha maita merĩ ndĩkundi na ũru. Karibu sana. Motorithia wega mũno ndakena mũno. Thank you. Nyĩmbo icio. Na mũini ũcio aina wega Asante sana. Na mũgambo ũcio mwega biũ. Thank you. All the best. Thank you so much. Nĩ thaa 10 karibu sana ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mogene mutare. Inoro hwaine. Maabitha makiria 500 arĩa maratungata thirikari-inĩ matirĩ na maratathi makinyanĩirie ikĩro. Borithi mwena wa Kamũkũnji gũkũ Nairobi gũikia ngono bangi ya mũigana wa ciringi mirioni 4.3 na Kenya kũria ateti matige gũtuhoka mĩario ya ũcogeri. Let me tell you, there is a threat to life. Ingie nimesema mambo ya wakubwa yako siongei na wao. Unasikia? We have a threat to life. This is our forest. I know, and they are coming. Twende. Ndina mahoya maingĩ mũno kũrĩ arutani na aciari. Rita rĩrĩ tũrore ciana, tatongoria ithuĩ tũrute wĩra witũ. Arutani nao marute wĩra wao. Nao aciari marĩrie ciana. Mũndũ wa Juja Farm ndarĩthiaga gacororo. Tũhamwe andũ aitũ. Ako na usuni na atahakikisha the national government and the county government of Nairobi are working together. Wai wage vakiona atinde kukuria wothe atindikagwo augaga kiugo kimwe mavia kuku na tugathi na mbere koguo ithuĩ ta tungatĩri tũroiga twambe tuige siasa kando twambe turuterwo wĩra ũrĩa tũbataire. Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Kamĩtĩ ya kũhũrana na ndamathia ya ungumania bũrũri-inĩ EACC yugĩte kũrĩ na maobitha 549 arĩa mandĩkĩtwo wĩra thirikari-inĩ kũhĩtũkĩra maratathi ma ngungo ma gĩthomo. Kamĩtĩ ĩyo kũhĩtũkĩra mũrũgamĩrĩri mũnene wayo Abdi Mohamud yugĩte maabitha acio nĩ megũthitangwo na thirikari ĩyũkie mĩcara ya makĩria ma ciringi mirioni 460 ĩrĩa maabitha acio makoretwo makĩamũkĩra. Nake mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mũtungatĩri David Oginde oigĩte no megũthiĩ na mbere gũthũrima maratathi ma aruti wĩra wa mũingĩ nĩguo gũthengia arĩa othe matarĩ na maratathi makinyanĩirie ikĩro. Kamĩtĩ ĩyo ĩheanirie ũhoro ũcio ĩkĩrekereria riboti ĩgiĩ ũthuthuria wayo kũrĩ andĩki a mohoro gũkũ Nairobi. We were speaking to the media when we were just embarking on this whole thing about identifying those people who may have used wrong documents to gain employment in government. And when I mentioned at that time that we are going to go for these people, and if they are found culpable, they will not only be punished according to the law, but we will also seek to recover all the salary that they have earned in the period that they have served under those fake certificates. My phone was inundated by so many people who maobitha a borithi mwena wa Kamũkũnji gũkũ Nairobi nĩ maikĩtie ngono atumia erĩ na mũndũrũme ũmwe marĩ na bangi ya mũigana wa ciringi mirioni 4.2. Atatũ acio maobanĩirio nyũmba-inĩ ĩmwe mwena wa Ziwani Kamũkũnji kũrĩa marabokerete bangi ĩyo makũnia-inĩ na gĩkĩra ndeto ĩno mũkonde. Komanda wa borithi gĩcigo-inĩ kĩa Nairobi Central Stephen Okal nĩ arutĩte mũkana mũrũrũ kũrĩ andũ arĩa maratheremia thũgũrĩ ya bangi na ndawa cia kũrebia.
officers who are acting on a tip of information managed to raid a house in Ziwani, where they managed to recover about 10 sacks of a substance believed to be bang, and also arrested 4 suspects. The substance that was arrested is estimated to be of a street value of 4,341,000. The suspects will be arraigned before court, and we want to send a very strong warning to those perpetrators or those still dealing in this illicit drug that we na tũrĩoro gũkũ Nairobi nĩ atĩ thirikari ya bũrũri yugĩte nĩ kũrũgamĩrĩra ngarama yothe ya ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ andũ arĩa marahutirio nĩ mũtino wa mwaki mwena wa Mathare B gũkũ Nairobi. Minista wa ũtungata wa mũingĩ Joyfrey Ruku no aheanirie ũhoro ũcio thutha wa gũcerera bamĩrĩ iria ciahutirio nĩ mũtino ũcio ũrĩa wacũngĩrĩirie ikuũ cia andũ 5. Oho igĩte nĩ marĩnyitanagĩra na thirikari ya gũkũ Nairobi rĩrĩa mogwati mahanĩka. Rais wa Jamhuri ya Kenya amesema na amenituma kwenu ni kwamba all the bills hospital bills sawale ambao wako hospitali, yeye na serikali yake ya Kenya atashughulikia hizo bills zote. Ile ingine ambayo pia rais wa jamhuri ameniambia nifike niwaelezee ni kwamba ako na usuni na atahakikisha the national government and the county government of Nairobi are working together so that we can reduce the number of disasters as the one which occurred the previous day. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũingĩ matũũra-inĩ no ũrotete nditimũrano ya gĩũteti ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ makiuga gũthararia thayũ na ũrũmwe wa mũingĩ kũrĩa taũni-inĩ ya Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia. Aikari nĩ morĩtie thirikari na mũng'ethanĩro kũnyihia ũrugarĩ wa kĩũteti na kũhĩmbĩria ũkiranĩrĩria. Morĩtie ateti kũndũra tũnua twa ithĩgĩ na kũhunjia ndũmĩrĩri ya thayũ na ũrũmwe kuona ithurano cirĩ oro kũraihu. Nĩ wega tũmenyerere ibũrũri ũyũ. Gachagua arĩ kuo Ruto atarĩ kuo na Gachagua atarĩ kuo mũthenya ũmwe. Kenya ĩno ĩgakorwo ĩrĩ o Kenya. Andũ aya me Kenya ĩno mena bata gũkĩra andũ acio erĩ. Ũrĩa kũrathiĩ gũtirathiĩ wega. Thirikari mũno ĩthikĩrĩria andũ arĩa mathĩna marĩa andũ marauga menamo magereko matatua. Ũteti wa bũrũri ũyũ witũ ndũrathiĩ wega mũno, na ndũrathiĩ wega nĩ ũndũ twĩna mũndũ ũtarĩ na kĩndũ kĩretwo political tolerance. Mwai wa Kibaki ona atindĩkwo kũrĩa wothe atindĩkagwo augaga kiugo kĩmwe mavia kuku na tũgathi na mbere. Gũtirĩ mũndũ watindĩkirwo Kenya ĩno na gũtirĩ mũndũ wekire mahĩtia manene mũno ta mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga hĩndĩ ĩrĩa athire kuoya picha na gũtirĩ kĩndũ Uhuru ekire. Ũngĩkona president atĩ ũraikara nginya social media-inĩ ũũ atĩ thimũ-inĩ akĩrora andũ arĩa maramwĩta one time, andũ arĩa maramwĩta Kasongo arĩa maramũhũra, nĩ kuuga president ũcio ti mũndũ wĩna focus. President ũyũ witũ akwecondwo nĩ wa Kenya handũ akorwo na kĩndũ kĩretwo political tolerance arokĩra kĩroko akamatwara EACC. Rĩu ta juzi nĩtũronire governor wa Trans Nzoia ũgwĩtwo Natembeya arokĩria aramũtwara kwa DCI kĩrĩrwo macira thaa ici mena macira igoti-inĩ. Nĩ tũkuga bũrũri ũyũ witũ ndũrathiĩ wega. Tũthiĩ kabi-inĩ kũrĩa nĩ gũtumũkĩte ndũgamano gatagatĩ-inĩ ka mũmbunge wa Kajiado ya rũgongo Onesmus Ngogoyo na maabitha a mũtitũ KFS mwena wa Ololua. Nĩ thutha wa maabitha acio kũgiria mũbango wa kwenja mũtaro wa kunithia maĩ daraca-inĩ ya SGR, na nĩ maĩ marĩa makoretwo marĩ gĩtango kũrĩ mũingĩ wa mwena ũcio. Let me tell you, there is a threat to life. Ingie nimesema mambo ya wakubwa yako siongei na wao. Unasikia? We have a threat to life. This is our forest. I know, and they are coming. Twende. Peleka, chukua mashini yote. Beba mashini yako tuingie ndani. Nimesema beba mashini tuingie. Tumeshaongea na security committee. Nimeshaeleza mkubwa wenyu hapa anaitwa Kosigei na anajua kazi inaendelea. Formally, managing director wa Kenya Railways ameandikia Kenya Forest. It has nothing to do. Wameshapima miti wakiwa pamoja. Anajua ni miti 32 inakatwa na imehesabiwa. Gharama yake italipiwa na Kenya Railways. Hakuna mtu atazuia kazi kwa sababu we are saving life. Na sasa uhai ya watu ndio number 1. Na kama ni hivyo Ngogoyo, kwa nini usinini muongee na sisi? Wameshapima, wachana na ile Barkuko, kazi yake anafikiwa na ripoti ile imetoka chini. Sawa sawa? Na mimi nimekuja hapa kama mwakilishi ya watu. Miti itakatwa. Na haijalishi mko wangapi. Miti itaendelea. Hatutumii kifua Ngogoyo. Kama kwa sababu na hiyo lugha huyu anatumia, wacha nikueleze. Hivyo unawaambia ati watashikwa. Watashikwa kwani hawa ni wizi wanakuja kufanya? Hapa si makaa inachomwa. Kazi ya Kenya Forest, lindeni msitu na muangalie wale wanaharibu msitu. Hapa hakuna mtu anaharibu msitu. Tunatengeneza mahali ya maji kutoka. Shesheni hakuwe nawe.
Toigire Kiambu kuria thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ igĩte keheri-inĩ kĩmanja kĩa ciringi mirioni 48 cia kwambatĩria ikĩro thibitarĩ wa Juja Farm kuma dispensary nginya level 3. Gavana Kimani Wamatangi no aheanĩte ũhoro ũcio akiuga thibitarĩ ũcio nĩ ũtungatagĩra namba nene ya mũingĩ. Moses Ngige nĩ aratarĩria. Akĩaria hĩndĩ ya mũbango wa kũheana indo cia mĩgũnda ta mbegũ, bataraitha na njui mwena wa Juja Farm, Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi augĩte kwĩna mũbango wa gwaka thibitarĩ wa Juja Farm, thibitarĩ wa gĩkĩro kĩa level 3 na ũrĩa ũgũkorwo na marĩrĩ 36 ma gũkomwo nĩ arwaru. Mũndũ wa Juja Farm ndarĩthiaga gacororo tu hamwe andũ aitũ. Haha thibitarĩ witũ ũrĩa wĩ haha ndĩraũheire mbeca ĩmwe mirioni 60 thibitarĩ wa Juja Farm. Ona twathondeka thibitarĩ ona nĩ tũrambĩrĩria kandarathi nĩ heane. Ona tuoka twambĩrĩria hau twĩna itanda 26 cia atumia cia maternity, twĩna itanda 16 cia arũme, twĩna itanda 10 cia ciana, twĩna laboratory na theater haha Juja Farm. Nĩ ũndũ mwega andũ aitũ. Nĩ mũbango ũrĩa aikari mwena ũyũ magathĩrĩirie makiuga ona tabarĩra ya gwaka kĩwanja kĩa mbathi hamwe na thoko mwena ũyũ nĩ tabarĩra cikũgarũra itũra rĩrĩ na njĩra nene. Na nĩ atwĩrĩra thibitarĩ ya Juja Farm nĩ kwa upgrade ĩtuĩke level 3 na tũgũcokia ngatho mũno nĩ tondũ teithio andũ a Juja Farm tũthiaga Thĩka, Kiambu, Gatũndũ no rĩu tũrĩthondekagĩrwo gũkũ. Cukuru, mathibitarĩ, mabarabara na maũndũ maendeleo maingĩ mũno atwĩrĩra. Agĩtwĩrĩra ũhoro wa gũthondeka mabarabara na thibitarĩ, kũhingũra kĩrĩa polytechnic. Atongoria arĩa maumagarĩtie gavana makĩũria atongoria angĩ kũgĩa na meciria ma ũthii wa na mbere handũ ha kwambĩka ũteti ũtarĩ na kĩguni gũkĩire gũtukire. Na nĩgetha macini ya tweranĩire ya Kamburo tondũ tũrarĩkĩtie ha kũiga tondũ wa mbeũ njĩthĩ, nĩgetha macini itwĩgie na security nĩ tũrairiga na macini ĩyo twamĩrehe kũu tondũ nĩ tũkũmĩrehe by next month. Njamba njĩthĩ iria ciothe ikoragwo harĩa bara tondũ harĩa macini itũ ya Kamburo tũrĩandĩkaga anake o 100 oro mũthenya. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Juja Farm na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Tuthie kuria mwena wa Ndaragwa Nyandarua kuria mũmbunge wa gĩcigo kĩu kĩa Ndaragwa George Gachagua nĩ ahinyĩrĩirie bata wa ũnyitanĩri wa anyiti itemi a gĩthomo nĩguo kwambatĩria ikĩro cia mathomo mwena ũcio. Ahinyĩrĩirie bata wa kũgacĩrithia rĩera rĩega rĩa gĩthomo nĩguo kũhotithia arutwo kwandĩkithia moimĩrĩra mega ta ũrĩa mwandĩki witũ Peter Mwangi aratarĩria. Mũmbunge wa Ndaragwa George Gachagua augĩte ũnyitanĩri wa anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo no gũteithie arutwo gwĩka wega mathomo-inĩ. Ndĩna mahoya maingĩ mũno kũrĩ arutani na aciari. Rita rĩrĩ tũrore ciana ta atongoria ithuĩ tũrute wĩra witũ, arutani nao marute wĩra wao, nao aciari marĩrie ciana. Gachagua arathingata aciari kũnyitanĩra na arũgamĩrĩri a mathukuru nĩguo kwambatĩria gĩkĩro kĩa mathomo mwena ũyũ na njĩra ya gũthondeka irathi njega cia gũteithia kũiga rĩera rĩega rĩa mathomo. Ũngĩrora infrastructure ya mathukuru gũkũ Ndaragwa ĩrarĩ thĩ mũno, no nĩ ngũgeria nyone atĩ irathi ciana citũ itigũtũraciragwo ithiĩ na kũu ikone tairo, ikone lami, no nginyagia ciana citũ ikũre ihana ta cia matũra marĩa mangĩ tondũ nĩ tũratigĩtwo thutha mũno. Aciari nĩ ngũmoria ona inyuĩ twĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na principal witũ na nĩgetha ciana citũ ituĩke cia gũthiĩ na mbere. Otherwise twĩna ngatho nyingĩ mũno na nĩ tũkenete mũno. Ũcio wa gũkorwo kĩrathi na ga concentrate nĩguo tũroiga finally no ũrĩcũngĩrĩria harĩa kũrehe maumĩrĩro mega maigeranio citũ na mathomo ũrĩa tũngĩkorwo tũkĩenda mathi. Mũmbunge ũyũ arĩtie arĩ thukuru-inĩ wa secondary wa Pondo thĩinĩ wa wadi ya Rĩcaũ Pondo mwena wa Ndaragwa hĩndĩ igongona rĩa kũneana mbathi ya cukuru ũcio ĩrĩa ĩgũrĩtwo kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa NGCDF gĩa gĩcigo kĩu na muoroto wa gũteithia kũgacĩrithia mathomo. Nĩ tabarĩra ĩgathĩrĩirio nĩ aciari na ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ. Ciana citũ cingĩgu nĩgetha ithome no nginya tũrore infrastructure na akonta mbathi ici twethe arĩa Ngai agũtũteithia ciana ciumagare cione na kũu nja ũrĩa kũhana na mone ona nĩ ogi mũno kĩrĩa matarĩ nĩ influence matahetwo njega. Ũguo reke maumagare, reke mone wakonta mbathi ĩno ciana ikagayanio cigana ona igathiĩ tua igĩcoka gũkũ nĩ mũkuona ũrĩa ona Pondo Secondary School ndĩna results cia mwaka ũyũ nĩ ikagegia ciari. Nĩ tuonete ũgarũrũku mũnene mũno thĩinĩ wa cukuru ĩno itũ AD School. Ona okorwo rĩu nĩ ĩkoretwo
hamwe na boda nĩ tũracokia ngatho tũrona improvement nene mũno kũrĩ ciana citũ nĩ tondũ wa gũcibuatĩrĩra na gũtigĩrĩra ona rĩrĩa ciainũka nĩ aracihe homework na ithuĩ nĩ tũracokia ngatho. Wathiĩ no njuge tũkũmĩkenerera tu nĩgetha tũthiage gũcera no nĩ tũrenda macera marĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ makorwo nĩ makwararamia meciria ma ciana iria twĩ nacio gũkũ maũndũ marĩa mathoma kĩrathi makoima na kuja makamona practically na ũgĩ ũcio makacoka kwa apply mũtũrĩre-inĩ. Ngiriboti Inooro FM kuma itũra rĩa Bondo Ndaragwa gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Inooro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Ng'ang'a wa Njoroge Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tũtirihĩre kũrĩa Nyandarua kũrĩa atongoria a kĩndini gĩcigo-inĩ kĩa Ndaragwa nĩ morotete atongoria a kĩũteti arĩa maramenithia thirikari kũrĩ mũingĩ moigĩte mwerekero ũcio nĩ ũraima icigo imwe gũtigwo na thutha harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere. O nĩ morĩtie atongoria amwe a kĩũteti metheme gũtũũka mĩario ya ũcogeri ĩrĩa ĩngĩcũngĩrĩria wagagu bũrũri-inĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ Patrice Simbili aratarĩria. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya tungatĩri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kia Ndaragwa kaunti ya Nyandarua Reverend Paul Mwangi wa Shira. Atungatĩri aya nĩ macakaĩte nĩ atongoria amwe athure kuoneka makĩregana na mũingĩ gũkorwo kĩamũkĩra ũtungata kuma kũrĩ thirikari makĩmoria kũnyitana kwa hamwe na thirikari na atongoria arĩa maramenyita mbaru nĩgetha mũingĩ ũrĩa wamathurire ũkorwo ũkĩgunĩka na gũkenerera na kwamũkĩra ũtungata na njĩra kinyi. Na chairman wa tungatĩri ithuĩ ta tungatĩri ithuĩ tũrĩ andũ arĩa matĩĩte mbere thirikari na gũtĩĩa mawĩra marĩa marutagwo nĩ thirikari. Rĩu tũroiga ithuĩ ta tungatĩri kĩrĩa tũrabatara ihinda rĩrĩ tũtirenda siasa tondũ nĩ ũru mũno o twauma gĩthurano-inĩ ona tũtathiĩte na mbere na wĩra ũrĩa tũrarutĩrwo ũgakora ningĩ nĩ twatonya mũkondo-inĩ wa siasa. Kwoguo ithuĩ ta tungatĩri tũroiga twambe tũige siasa kando twambe tũrutĩrwo wĩra ũrĩa tupataire wa bũrũri witũ na matũra. Wakati huu hatutaki siasa, tunataka maendeleo. Wakati wa siasa ukifika tutajua mwelekeo ambao tutafuata. Ihinda-inĩ rĩu nake mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa George Gachagua Alliance GG nĩ akũmithĩtie na njĩra nene atongoria na mũno ambunge amwe kuma thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua na arĩa nĩ athure arĩa rĩu augĩte mambĩkĩte mbara na thirikari akĩmoria gũtĩa thirikari na gwĩthema kũrutaga mĩario ngĩcũngĩrĩra na kwagagia thayũ wa mũingĩ bũrũri-inĩ. Ndauta wĩra akirĩte no kũrĩ mũndũ warutĩire mũrĩma wĩra kũrĩ mũndũ ũcio ona gĩtagwo General Kĩgu rekei tũhĩge na tũrũmĩre mũthuri ũcio tũtige irumi Ngai ũrĩa augĩte nĩ twatuĩka wakorwo augĩte ngatuĩka president nĩ ngatuĩka ĩtiguo akorwo augĩte nĩ watuĩka MP nĩ ũgatuĩka akorwo augĩte nĩ watuĩka MCA nĩ ũgatuĩka no tũhe Ngai gĩtĩo na tũtige irumi. Mararia ihinda-inĩ rĩrĩ ũrugarĩ wa ũteti ũthiĩte na mbere kwambatĩra na ica ikuhĩ ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria Rigathĩ Gachagua hamwe na thigiti yake hakuhĩ makoretwo magĩkũmithio na njĩra nene nĩ mĩario merega kwaria ya gũgatumbũka bara thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 mũtongoria wa bũrũri William Samoei Arap Ruto agĩkahotana. Ngĩribota Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua njĩtagwo Patrice Simbili. Riboti ya mwandĩki witũ Patrice Simbili nĩ yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inooro hwainĩ thaa 10 na njĩra ithiranĩte nĩ ũkwamũkĩra matemo wona ciahanda thaa 11 ũkĩnyitanĩra na Fidelis wa Ng'ang'a gĩa na hwainĩ mwega njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Rĩu ngwambĩrĩria kũ? Ũcio nĩ mwone thibitarĩ, mwene nyũmba nĩ aretie rent, mweri wĩkona na mũcara ndũrĩ hakuhĩ kuma. We niĩ ndĩ thirikari-inĩ no maũndũ manditũhĩire mũno, ona ndiĩ ngwambĩrĩria kũ?
haya kuguo kwina MyMobi ino ni app ya aruti wira thirikari tani na wahoya ngombo uratumirwo thutha wa mathaa 24 mbeca ikingira M-Pesa-ini yaku hau na ndurabatara garanta. MyMobi niyo maundu mothe ukeheranirio na stress. Turakurehera MyMobi, njira njeru na ya mwanya ya kwigwatira ngombo ya hi na hi kuri aruti wira a thirikari. Uraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 irio racoka ukariha kuma payslip-ini yaku ya mweri uria urumireire. Hura *531# o riu wiyandikithie niguo umenye ungiheo ngombo ya mbeca cigana. Ndurabatara guarantors kana kuihuria maratathi. Urabatara o kuhura *531# utangikirwo. MyMobi, chapa bila drama, uko sorted. Citizen Duka, the home of discount. This week, amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skuma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Inoro shesheni hakuhe nawe. Batawa kwa munene nigakinyeria rume mebange mathikane kwatoria niendakirwo ni Mama Sululu. Mutumia uyu mwaigua agita Mama Sululu ari muthaka muno ndungiamwĩtigithirie no ningĩ ona thakara mĩtugo yake nayo nĩ opposition ya ũthaka ũcio wake Mama Sululu. Tukuare watwere na kamofuto kamwe katune kanaga gasuka kama thai Mama Sululu. Warikia kugĩa ndogo wewe kĩmuma mwĩrĩ akinyoroka toyo ikĩtio maguta-inĩ gĩkĩmũhumba wega na baconi cia China akĩhana marirũ andũ makĩnyinamĩria Mama Sululu. Mama Sululu angalia siugo mirongo ire siugo
Mama Sururu etagwo Jimmy wa Yune rwimbo rwega muno makiria kuringana na muini rwimbo rwa mbere rwa kwambĩrĩria tabarĩra ya shoa muthenya wa umuthi kwerwo atia muthikĩrĩria wa Inoro FM na andũ maroria hĩke kwathi atia ningĩ Shesheni hakuhĩ nawe aiya tabarĩra ya shoa nĩ yambĩrĩria official nginya rĩrĩa cikwĩhanda wega thaa 1 cia hwaĩ-inĩ Njũgũna wa Wairimu haya Aguthiete monaka maneo totoraga na tokiuma totaga mwathani na mieo indo citũ hau nĩo cianyuire kagera tũkĩinũka twaũraga nũgũ na maiga mwanake ũyũ we rora gĩkabũ-inĩ gĩaku wega ndũkenio thire rũĩ wagwatia thamaki twarĩre nyũkwa unona kore kĩũra kĩnene kĩa mũriũ mũrarĩre mũtarĩte nyama na wethera mso ũmũrie nĩ gũkwĩra yeya rũu rwendi nĩ rwenjaga mũndũ nginya mbutu rũrĩaga nyamere athirie rĩkĩnandũ na maheni mwana ciarĩ-inĩ marĩa mesama no akwĩre ndegwace kwikũgaithia no kame mwanake ũyũ we rora gĩkabũ-inĩ gĩaku wega ndũkenio thire rũĩ wagwatia thamaki twarĩre nyũkwa kunũra kore kĩũra kĩnene kĩa mũriũ mũrarĩre mũtarĩte nyama tukeria magũrũ aitũke nĩ kũiywo tũgatigwo ta mbũa cia kĩgwa no ngĩmwona gwĩkithia ta thingi maria no gakora mami wanyu arĩ mũagũranie mwanake ũyũ we rora gĩkabũ-inĩ gĩaku wega ndũkenio thire rũĩ wagwatia thamaki twarĩre nyũkwa kunũra kore kĩũra kĩnene kĩa mũriũ mũrarĩre mũtarĩte nyama wanyawera seya mami wao nake nĩ mwendavia mĩci ikũmi anake othe matũnganage magĩtio iki Toni wao wĩrago ndũgakuo na mũira marĩkania nĩgetha ndeto icio ciĩrwo kimi mwanake ũyũ we rora gĩkabũ-inĩ gĩaku wega ndũkenio thire rũĩ wagwatia thamaki twarĩre nyũkwa kunũra kore kĩũra kĩnene kĩa mũriũ mũrarĩre mũtarĩte nyama na twiga konywa gĩtũrumaga na wao no muoe mũinũke ndũgatwĩgwatie kũrĩ hĩndĩ ũkaguta kwarĩmaga kware-inĩ ũke gwitũ tũgakũhe mũgũnda wa iganjo mwanake ũyũ we rora gĩkabũ-inĩ gĩaku wega ndũkenio thire rũĩ wagwatia thamaki twarĩre nyũkwa kunũra kore kĩũra kĩnene kĩa mũriũ mũrarĩre mũtarĩte nyama
Shamata Mararengu Ithina yutothago mundu muthenya wakio na twetagwo muremo itutekumenya nokio kuona tukimurira ta werukoya wanarumwo ni nyoka wonaga mupokora mwanake oyuwe agikabo-ini giaku wega ndukenio thire rũĩ wagwatia thamakio twarĩre nyũkwa nũrakore kĩũra kĩnene kĩa mũriũ mũrarĩre mũtarĩte nyama na ndũngĩconoka ũkĩamba inũka rũrenji nĩ rwenjaga mũndũ nginya mbutu rũrĩaga nyamere ya thiri ya kĩnandũ na maheni mũno cĩrĩ-inĩ marĩa mecama no akwĩre ndegwa ciaku ikũgeithia no kame mwanake ũyũ we rora gĩkabũ-inĩ gĩaku wega ndũkenio thire rũĩ wagwatia thamakio twarĩre nyũkwa kunũrakore kĩũra kĩnene kĩa mũriũ mũrarĩre mũtarĩte nyama Kome fio ugatuika disappointed rwimbo rwega muno makiria ruinitwo ni John D. Matthew kiura kinene rwimbo ruratukinyeria 10 cia hwaini ikaetukia ndagika 33 gwatuka mukurino gwatuka na itherũ gwatuka yes bwana kithe gutukaga uguo mwena njuguna niguo gutukaga na riu umenye ndumera ingira turi handu hariku haha nigetha muthikiriria akambe gucanganyikirwo ndwe kuri muthikiririo na kugura igwa ta turi njera-ini citu ona ukago paota gwi mundu ota gwiciria ati oka kunjuria ndathire ku ela ndurigi macoka ni go maigatiriri he mundu oneka ati hari mundu umwe woneka nocio ena munyakato ro studio direct kaena uria worite miaka 20 tabarira ni aguchua shua ana icukana atia ni ndemwega tire na uru riu mathaa maya mataturi tukwa tu hamwe nawe handu-ini ha mundu gwitwo Njuguna wa Wairimu thiini wa session ino ya Inooro FM. In fact ni njagiri gukwira wambirie kwenda sura ino tondu ri nayo kumagia riu nginya hindi ria Njuguna aricokwo ni mwiri mwega kamundu kau gatire na mwiri mwega na no gwitukania ekago maundu maria ndiramukania ngamwira ikira kabura na muriu ni ukurire akarega angĩigua thamare muru akarega indo heru ndangĩigua ngamwira muriu ri muru kuraga kuri kariwa ndangĩigua riu maumirira ri mwanake ucio na kihuti arakorora enyitirĩire gikingi ucio ni ngai ni witu na ngai Neure nake tone kihuragia ri uguo no gweko ihuria atorie homa aiguire atuetwo mathuri ati riu ni uria ihuritie wega nake netago mathuri anyona hangi ukanginya na murengetie ndamenya niki gitumaga riu reke akiambe akihone kihuti akireguo na ona muno rutina mwira ati aikare muci ati nigetha ati ahone acha turamuire ikare ku ndaga tugwatie ota uturera kinguki guku ithuothe tuwekore social media ireke bethondeke aikare ku toni njwe ndathie thibitari akwirigitira ku muci erigite na ndaga post by the way erigite na ndaga post tukwera ndoreri mundu arahoma ri aga post ati tukamuone ati ni murwaru uti mundu roka na rugongo ru Njuguna ni homa no kuhona ta ciana iria ingi one karibu sana asanti thirikari roigire atiriri
andå arä a mamenya maå ndå ma economy atä gå post muno rä u nä ya Kenya marerwo atä gå post muno na gå korwo na views nyingä online gå tirateithia economy ya bå rå ri. Ona wewe mwene ri views ni na likes ri itie kindu iramba kurehera mundu okay ni igacoka iconvert thutha no ti kwa ihinda riri kwa ihinda riri kiria ireka ri no ku attract ya hiki kana mundu ucio ni ku discourage ya Kenya by the way. Arumi aria mena kiria ri arumi aria kaigi mena likes nyingi na views ri ni mara attract mirembo ndwe na wahiki ni mabehavior ta unaona ahiki aria ingi like 99% of them age between 17 na 35 ri no nginya walking style yao icenjagia kuringana na haria mari na kiria kiri hau na kiria mehumbite tarundo ruona muiretu murungaro kamuona muruni arari murungaro muthenya wa Thursday Friday ukona ni mugonyoku kaundu araikaro ena turatu twamikanye na guku thutha ni kumire thuri giathie mbere uguo na cenjia walking style o muiretu o uyu ri muthenya wa Sunday ri akanyiha kona ningi ni anyiha na araiha na acekeha ni kuringana kiria kiriho na hana uhoreri tariu probox ikihituka haha ri uria muhiki athia atakirigwa athia hakihituka Mercedes asa ambiriria na nduthi nduthi ona gathi kwihura hura uguo gathi kwihura uthio probox yoko kone hugura ajo akalora na guku no ndana cenjia muno no riu ona hoka kinari Giro Fark na Mercedes arore ona iona ina mundu uri less than 40 ukona riu nake ni acenjia riu muthiere mundu by the way mundu wa miaka minini ri 40 gucoka na thi ri kana 50 wikite makeup ri ne athiko ici ne mareka makeup na gari gym ona mundu murume orokona ni mukuru no akuri atherete ka utheru kangi tondu hari kanda twathoma nayo na wa mirora ri no kwirwo de form 4 yari wanu ni uria kihana na ndari karuteru handu kijana barobaro na njuire ni njiruchi gashuire kairite ci na ndari na kiria na ndari no thiu mutuku uthio wake ni mukenguega uguo na ni mundurume ukona ni arakenga kaundu no he mundu ranjirira atiriri mundu wa matuku maya ni acenjetie muno na mundu tuge mundu wa miaka 50 wa muthi ri na mundu wa miaka 50 wa 1970 ri matihana ine ona hanini acha ona mundu wa miaka 50 urari ku 1980s ri matake hana ine na aria mari ku riu ona kirora ona taste na preference maundu maria mundu arenda taro iritu a matuku maya indo iria mendaga kuma he mundurume ni tofauti na iria muiritu wa matuku macio endaga aria arume niguo tariu ngirora tariu hindi ya miaka yo ya 80s ri muiretu wa mugurira ko akoragwo ari sawa one na matianyuaga ginya events ini airetu mani maheagwo mundu thonda ukona maiganira itene thonda ciari cia ahiki na matiendaga ginya guthi mwena ucio murati no umuthi umuthiururukeirie handu kamwaki-ini mukinywa murati na igongona iniri ona mutimia wa umwe wanyu okaguria kahama kamunengeria kajagi atina kirora atini arika kona kunengereria kajagi na ni akugira utujagi twiri kana tutatu ugacoka ugathi hau ga makora ri mahana atia ugakora murati no rahuthika ta chisa murati no kihuthika ta chisa no matuku maya no riu hende ni matuku maya tene ri tene tiguo kwari acha ona nginya mwihumbire iruga-ini ni wona makioha macuka no umuthi uyu ri airetu aria ingi maroka ri ni urona mena kamugathi haha one na ni marareka koneke one tene ni gakoragwo hono gatingio na kamugathi kau gakoge gake eka ndaimite na gukuthubukia kiona na kamundu na kamugathi kau akiuga ni wa ngoma ate na Illuminati ni githitu ni kega muno okay mena guku Nairobi ri ni kega
na makiina tugikona twina uku Nairobi ni kega no na gakinya keno coka na ku na mwena uyu gakinye kwambira coka na ku riu kahithe na mwena uyu ungi naguo gakinya murorongo guikuruka mwena uyu ungi ri ucoke naguo mwena uyu ungi wa Garissa Road gakinya Ngorifa ri riu kugu kahithe kugu kwenda kamucibi riu ku ni wihotore kamucibi no na woka na guku ithu tutikona problem reke tukore na tukendete ithu tukendete kwanza riria karonekana ithu tukenaga na muiritu wa matuko maya ri ungimwariria ona ukorwo wina indo biu na ukorwo wi sawa piu na wage kumuhenia ndegugwitikira ndangitikira no nginya apply to maheni na to mahenio high class na tuorimu na tuorimu oguo anyway ni tugucokereria thaa 10 kahitukia ndagika 41 na ni gucoa turacua njitagwo Simon Kibe ani njitagwo Karwimbo Mukurino ndo wa mutimi omwe wa kuroterwo ciana ni kuihangira aya kirewega oguo na maundu makome sawa ithetiguo hau ni chonjo kabisa riu no ri tuguthi uguo twikire rwimbo ruru ni rwitetio muno Maikirwa rwimbo rwetagwo mucene wa Maikirwa Maikirwa rwimbo rwake ri ni wambite ukaruthikiriria mbere ya urwikirite ukaboga thikiriria ruothe rwimbo kwamba guthikiririo tondu ni ndagika o yothe oigwe aina rwimbo rwo tukutari tamari na njoyo wa macaria nyimbo cia Maikirwa rwimbo rwa ruru ri no he kamwe rwari rwake ona ruo ruo na ndakigeretie andu aria memuae mekanyama tondu na mangesikasikuo mekanyama mundu ateaga gwake na mucene agathie gute kwene na mucene mundu angethukia gwaku na mucene mwena pepambagio muikie kioro kana muikie siwejini utigie kanua mamutomora mwire kanua kimi na tondo ni machuruchuru ndukake machuruchuru ucene ni machuruchuru mundu angekuhe stresi ya mucene morute nguo ciothe o muikie biriji memore ya muhae etharuke mamugeithiaga gwita yes my lord urukarwa muhae rwekasoro nyaundianaga iria mwene mucene cembacemaga ng'ombe gatheca mukamo igaikia stro nyondo-ini igucirie na tondo ni machuruchuru ndukake machuruchuru mucene ni machuruchuru mundu akorera mucene mucie kwambia mwetie kivande na tovica acokereio vieti ya mucene o mucene ciugo inya ngiri 10 nayo katiba njeru igithondekwo yambirerio katiba ya mucene mundu anyitwa kiana ndeto ciene akowo maica na iboko inyerui na tondo ni machuruchuru ndukake machuruchuru mucene ni machuruchuru
mwetia kemande na tobicha achokere yo vieti ya mochene omutene chugo inyangiri kumi nayo katiba jero donde ko ya mbere yo katiba ya mochene ondo jitoke ana dato siene akwa maichana ivo oyenui na tondo de machuruchu tokake machuruchu machuruchu mochene ne machuruchu machuruchu Machuruchuru katari machuruchuru. Wewe urari agega saka. Hage ulo kwali okejere match. Mageli ya match. Machuruchuru. Geli ya match. Oh, machuruchuru. Uga machuruchuru. Ne machuruchuru. Ne machuru. Nago maikiroa ono igwa ru nero make sense iru nero make sense maikiroa in person yakoragwo ari mundu mwega ona mukiaria nake muthenya akoragwo ari mundu mwega neguo reke nduma ingire no neta muratukanirwo hanini ni ndiwe muhutagia ku mutumia wange merigite maimite ruracio handu magithire nona riu uri andu mathia mukawa-ini uguo mugagikaraga kona kanyu tondu mukiuma event matigagithiete ku maigua rwani kwa raina boro gicika kiambia muti uyu mukuona riu kaigua gakita kaure gekega mutumia agambia gukira orire kinya haria stage ri kiugo pa keke na mutumia cocoka enyitete mutogo muthenya ro wari igua akiariria kanda icio cia gita atiriri ndenda uhurire solo uhurire G wena bere tuguthia ga speed ya benga gatuguthie ki kaigua mambiriria rwimbo utuko igua gatiriri urahura gita ati ukaigua kiugo tua kamenya mundu ucio ndakona uru muthenya ni ndimenya nikimekanaga na nduma Roa, you are a good man neguo Pastor Roa na very talented man na evergreen all the time ona kaundu kau agweta ka mucene ri andu a mucene suggestion icio aroiga ri akirio njega atiriri ona mucene na muhahi na njuku yes niguo cietagwo tene thaa ici nocio irakonivatirwo iretwo cai it is exactly the same thing
no by the way Karoi boy mundu ramufati ukorwo ukihana mucene wake ri no kiaria ndeto ciake ri ni mundu uria we mwene ungigucokeria at the same level nona kwanza rua andora mama taruta atumia aria marumanaga na ku icagi-ini ku buroti-ini ukoraga atumia acio ni very professional by the way ni mucene professional mucene uraruma mundu ungianirira o uranirira no ndubatiĩ gwĩka atĩrĩ ndubatiĩ kũruma rĩrĩ kana gũconora rĩrĩ mũndũ wĩkirĩire nĩ nginya Ngai agadake na rĩmwe ona irumi cia buroti rĩ tũrumi twa buroti tũkorwo twĩ tũthaka mũno tondu number 1 makao makirumanira tundu tufani aiguaga onawe ndigithia alafu ni mekaga atiri kaingi atimia ri makiruma na uburoti-ini ri ni mathia okaigua makururia athuri ene ewe aratinda kiuga ati na muthuri guo guko no njohi ukarigwo ngwire undu ungi utoi wewe oyo ati wecia kwa oyo cia njohi akundira kwira haria tukoragwo nake yani ndimuonaga no ngiona mundu aha riu bare yambagiriria ari riri riu mundurume na mutimia makirumanira the same thing brought ri mundurume kaingi ni atendaga ku withdraw agakorwo ndararumana riu hari mutumia ungi no ngoro-ini akwa akiuga atiriri oi Ngai riu ri ari na ni mwekanu gitio no ni murumani riu ri kadeno ikiingira ri itawo Mwangi akiingira ri magicemania na randiriri ena silipa no Mwangi ni acomorete roko Mwangi ni acomorete roko iwe gicemania na randiriri nake akiuma ena tusilipa riu Mwangi agituguga ri akimukinyira akimukinyira tari Slipe gicomoka haria mbere kanyamu karaka ko kahana piston gicomoka riu radi ndi akiambia kunegena ugituma imagoro uguo kandi kumenyera hau kenda muigua ungiona gicomoka nona karia karacomoka nathi kenda guthecwo kaiafa igati hano na silipa riu ni we no kenda guthecerwo kaiafa ha na nitatwiranaga wa theca kau kana ugatumeri gaka ga thutha na riu kaba yume ona kambere kangicomoka silipa yo ni yatuika useless kaba thutha riu kaba ni akururagia kambere kari kuma ni horo muthiru riu yakinya gacomoka ri mutimia uyu riu akiambia kumiruma riu aramwira atiri haha ndoni urokeire njohi ukeire njohi ha riu ndungiaririo nduri itio nake Mwangi akamwira atiri oi aca nyina agitonga ona dina gukinyira tondu muriu no haria twahingicana kamwatiga niguo mwituaga guku riu akiambia kwambatia tone niguo mwituaga guku tondu munyuire mwiciragia no inyue muri mbeca cia kunyua nake riu Mwangi ni aramwira ati nyina agitonga oi pole sana ndingigukinya ngikuonaga ndi muthuru wa gitio pole sana na niwe niguhete gitio na ni tutitwahitani tiga ni gitio kiriku no kanginyira tari haha na nduri thoni urogerio muthuru wake amma wewe mwana munini muno ugiuka ha gutinda ukihingicana atimia oi nyina gitonga reke tunine maundu macio akonda kuhitiria ri reke ngikugurire silipa ingi tiga we ongorere ndu we na thurari igirika riu Mwangi ri agikinya kurangara akimwira atiriri nyina gitonga na ndukanume kinugu na gitonga akiuga he Ngai urenda kuhura ri agicoka na nyumba Mwangi ndaririe kiugo wakaiga yo ng'ombe ici ciaku kae citakenia muno na cianyoroka ngothi kunyoroka kare maguta urambiriria guciaka ai ciume igire thiru ng'ombe ici ciaku ciragithararite gutharara kai tarakimenyire thiri ni force 1 ati force 1 ni Force 1 ni dawa ina hinya na yuragaga minyoo ya mithemba yothe uringithanitie na dawa iria ingi cia minyoo ri Force 1 ikoragwo na cobalt na selenium iria itumaga mahiu magie na appetite na oho igateithia kugacirithia ugima wa mwiri wa mahiu na gutuma mahone na ihenya Force 1 no iheo mahiu maria mahinyiriirio ni mwiri o ndumwe na tucau na turi nawe minyoo mothe ni kunyina miria ndathie kugura Force 1
Force 1 nä ironekana na ithimi itiganite cia Force 1 Super na Force 1 Plus nduka-inĩ ciothe cia ũrĩmi guothe bũrũri-inĩ. Force 1 kuma Highchem Essentials. Citizen Duka, the home of discount. Mwezi iko kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings. 3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings. 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings. And 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial star 487 star 5 hash. Choose what you want, pay and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Avocado Society of Kenya ni maretira arimi monanio magatano ma urimi mugaciru wa makorofia na indo ingi cia migunda-ini ma mwaka uyu wa 2025. Monanio maya magatabanio kuma tariki 27 nginya tariki 29 mweri uyu nyumba-ini ya uhuri wa biashara ya Sarit Center Nairobi. Arimi ni magakorwo na mweke wa mwanya wa gucemania na aguri a makorofia a guku bururi-ini na anja wa bururi. Monanio maya makarikiriria na mweke wa mwanya kuri arimi amu ni magacera mugunda-ini tariki 30 mweri wa 5. Muremi, riri ni ihinda riaku, ndugetikire kuhetukwo ni kanya gaka. Cera website ya wiyandikithie, ukorwo uri umwe wa aria mekwagirithia rucio rwa urimi wa makorofia na indo ingi cia kuma migunda-ini gicaro-ini kia Africa. Ni undu horo makiria hura 0722 406941 kana 0722457388 kana waranirie na kugerera email secretariat@avocadoafrica.com kana www.avocadoafrica.com. Thank you. Thai komine mwe cia hwaine itigaretie oro dagika ithatu na we muikari wa Kitengera. Muthenya wa Sunday na ni Sunday ino ono githoma thaburi 57 mweri 11 iroiga we Ngai tugira utugirio iguru ria iguru riri waku ni ugie iguru ria thi yothe. Mandiko macio no maiguite agithomo Biblia ri Biblia ni thomangaga riu ri mandiko macio maroiga atiriri ati we Ngai tugira utugirio iguru ria iguru riri waku ri ni ugie iguru ria thi yothe. Ndiguo mandiko macio mena hinya muno. Macio umuthi ona tuthoma mandiko ni guthomera mangi maingi. Na nikio Inoro FM turakunyita ugeni igongona-ini ria kugoca na gutogeria Ngai na ni Jumapili ino tariki 25 mweri uyu wa 5 mwaka uyu kanitha-ini wa PCEA Kitengera Township Church kuria tunyitetwo ugeni ni Reverend John Muhinya na igongona rikambiriria thaa 4:30 cia rucini. Ni ugoko cemanie na amemerekia wendete Inoro FM na oho canjamurwo na nyimbo cia kugoca Ngai ni aini a kigoco na oho uheo mutukanio wa nyimbo cia kigoco ni DJ Mark George. Muikari wa Kitengera na matora maria marigiceirie ni tucemanie PCEA Kitengera Township Church Jumapili ino thaa 4:30 cia rucini tugoce na tutogerie ritwa ria Ngai twi hamwe nigetha maundu makorwo me sawa sawa. Riu karwibori to thaa 11 ni ya kinyare ukenda tweke atia thaa 11 ri gukinya hati ndungi no nginya twabe tumenye ura bururi uikaire twabe tuthomerwo mohoro ni Fidelis Wang'ang'a niguo tukiriki uguo ri umuthi ni tukoragwo tukirika muno maandiko-ini na ti maandiko o magi Kristiano na ti maandiko ma kidini ni turoraga nginya maandiko history from history part of it tukarora the religion part of it ya Kristiano na cio religion ici cingiri tugacieta others tukarehe maundu macio mothe hamwe tukarora witikio ri waumire ku no urorete ku uhoro ucio tongoragio no ni karwimbo mukurino we mwene muthinjiri Ngai hindi iyo ukiamenyo kuma mahini maku kaimana ukihũthĩra dawa ya
Inoro hwaine. Amukira ngeithi ciakwa ni mathaa mega ma hwaini ndirakunyita ugeni metha-ini itu ya mohoro ni mohoro ma ithaa riri ria thaa 11. Muingi matura-ini ni worotete nditimurano ya giuteti ria irathie na mbere bururi-ini makiuga yaya guthararia thayo wa muingi tauni-ini ya Nanyuki kaunti-ini ya Laikipia. Aikari ni moretie thirikari na mung'ethaniro kunyihia urugari wa uteti na kuhimberia ukiraniriria. Moretie ateti kunira tunwa ithege na kujia ndumiriri cia thayo na urumwe kwa ithurano nene irio kuraihu. Ni wega tumenyerere ibũrũri uyu. Gachagua ari kuo Ruto atari kuo na Gachagua atari kuo muthenya umwe. Kenya no igakorwo ĩrĩ o Kenya. Andu aya me Kenya no mena bata ukira andu acio eri. Uria kwathi gutirathie wega. Thirikari muno ithikiriria andu mathina maria andu marauga menamo magiriko matatua. Uteti wa bũrũri uyu witu ndurathie wega muno na ndurathie wega ni undu twina mundu utari na kindu gireto political tolerance. Mwai wa Kibaki ona atindikwo kuria othe atindikagwo augaga kiugo kimwe mavia kuku na tugathi na mbere. Gutire mundu atindikirwo Kenya ino na gutire mundu wekire mahitia manene muno ta mundu gwitwo Raila Odinga hindi ria athire kuya picha na gutire kindu Uhuru ekire. Ungikona president ate uraikara nginya social media-ini ate thimu-ini akirora andu aria maramwita one time andu aria maramwita Kasongo aria maramuhura ni kuwa president ucio ti mundu wina focus. President uyu witu akwesha ndu wa Kenya handu akorwo na kindu kireto political tolerance arokira kiroko akamatwara EACC ndo ndajuzi turonire governor wa Trans Nzoia ugwitwo na Tembea arokiria aramutwara kwa DCI kirero macira thaici mena macira igoti-ini. Nitukuga bũrũri uyu witu ndurathi wega. Mũmbunge wa Thika Taũni Alice Ng'ang'a ni atateire mubango wa thirikari nene wa kuhura njeki kundi cia muingi matura-ini akiuga itanyite gukiriria mukenya wa gikiro gia thĩ ugite mbeca iria heano kuri kundi ici irakorwo icangitwo ni atongoria indi tikigina gia thirikari kirahuthika heanite uhoro thutha wa gutongoria thutha wa atongoria a mwahu wa mung'ethaniro kuruta mahitia mubango ucio makiuga ni witangi wa mbeca cia muingi. Na tunajua hata zamani tulikuwa tunasema harambee, kila mtu anakuja na chochote yako nacho tunaweka pamoja. By the time tutakuwa tunatoka hapa Katundu South, utakuwa pesa itakuwa imeingia mifukoni mwa chama, kwa bodaboda, kwa mama mboga, kwa wale wote wako na groups ndogo ndogo. Nini mbaya? Saa zingine hata mtu akifanya vizuri mnamwambia amefanya vizuri, sio kumcriticize. Na saa hiyo tumetoka hapa tumejenga jamii. Itura ria Kajuiri riria riri gicigo-ini kia mbunge kia Ol Kalou kaunti-ini ya Nyandarua riri ngumo nene kumana na bothi wa irio riera riega na gukorwo riri kihumo gia ithima ona njui nyingi iri ikoragwo na uguni munene kuri aikari. Ona kuhana uguo ti andu aingi mo ikiria giatumire itura riu ritwo Kajuiri. Mwandiki witu Simon Igure ni acerete mwena ucio na agatuhariria riboti ya mwanya igie itura ria Kajuiri. Nyarire-ini cia tauni ya Ngũri ka Nyandarua mwena wa rugongo irima ithatu iria cikuhaniriirie na iria cioikaine ta Kajuiri Ridge cigucagiriria mundu kuma kuraya kuona cikoragwo cihana njuiri ya mundu. Aikari a guku magitariria giki gukorwo arikio kihumo kia ritwa ria itura riu. Rimwe kana makabatara kwa irima o icio iguru makairorera kuria uguo imatura uria kurathie, yani ni kuri njega na iroreria irima icio niguo kundu kwina kariera kega kundu guthaka wikora amababa magito Kajuiri. Guku gwetirwo Kajuiri ni karima karia ke haria tondu kambatite uguo ta mutwe gagacoka karengerera haria iguru. Uthaka wa guku ni kirima giki gigwitwo gia Kajuiri tondu uthio wakio na uria kironeka ni ta mutwe wa mundu na nikio gietirwo Kajuiri. Ni itura rirathimitwo na migunda minoru, mite ya kinduire na hururuka iria cihotithagia mundu kwionera uthaka wa iria ria Elementaita na Ikuru hamwe na Naivasha na gutua itura riu kiguciririo kinene kia agendi. Thiini wa itura riri turona kwina ukuria ukite wa urakuria matura maitu ta irima ici cia gwitu ni iguritwo ni andu maumite kuraya na kuraya. Na Ikuru ni ukuona karima ga Kajuiri, Naivasha ni ukuona karima ga Kajuiri. Koguo erwo kuria ni Kajuiri, onayo ni uraigua atiriri ndina wendi wa guthi kuona kundu kuu gwitagwo Kajuiri. Demu ya Mukunda iria iri hakuhi na irima cia Kajuiri onayo ni yongagirira uthaka wa itura riu na igakorwo iri na uteithio munene hari mahiu ona gukuria irio ona gutuika muingi ni wendekithitie ihuthike hari urimi wa thamaki. Tungeraramĩrio demu ino itu tondu ni ritonyere marigicĩirie itura riri muno korwo ikirutirwo mugunda wayo na icoke tuhandirwo miti turutirwo demu ino itu ndoro ni nene no ni athukirie mai
kuma Januari nginya Januari tumia itu matura masraga ni mai ongo ni mai ni tuthondekerwo handu andu maritahaga mai na miberethi gukira tukorwo twina demu no turauma haha tugathika gitare koma haha tugathi ngorika ate twathi gwetha mai no twende tuthondekerwo demu ino nigetha tuone uteithio ongo ni thamaki ciana citu nacio tugokaga tugacirehe haha tugitega thamaki ni onacio ni irakena mwihoko wa muingi ni ati mitaratara igwete ni kwarirwo niguo kuhotithia gicigo kiu kugia na miaramano kumana na ngumo nene na uhoti wa kuguciriria agendi njegona iroreire irima icio niguo kundu kwina kariera kega kundu guthaka ugurwo tubica kuguo kuri ka urimi ukega na kuo yani tuge to kundu kuru to ni kumaga irio no Nyandarua ngo ni tourist ni meguka merorere mathakire mai-ini maya na macoke mathie mambate karima-ini ka Njwiri mahote kuona Lake Elementaita, Lake Naivasha, Lake Naikuru gutire handu utekuona na ni ukuhota still kuona Aberdare tondu mukuona kwina uthaka uyu muthaka uyu wa guku gwitu gutire na thitima mwena umwe no moreire mwena umwe mwena uria wina taoni na ni murakiona uthaka uria wothe wi guku Ribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua ritwa riakwa ni Simon Gure amukira mohoro mangi kihanda thinashara hwaini njitagwo Fidelis Wang'ang'a Inoro hwaini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika tuma SMS kiugo news kuri namba 22200 wakaiga yo ng'ombe ici ciaku kae citakenia muno na cianyoroka ngothi kunyoroka kare magutorambiriria guciaka ai ciume igire thiru ng'ombe ici ciaku ciragithararite gutharara kai tarakimenyire thiri ni Force 1 ate Force 1 eni Force 1 ni dawa ina hinya na yuragaga minyoo ya mithemba yothe uringithanitie na dawa iria ingi cia minyoo ri Force 1 ikoragwo na cobalt na selenium iria itumaga mahiu magie na appetite na oho igateithia kugacirithia ugima wa mwiri wa mahiu na gutuma mahone na ihenya Force 1 no iheo mahiu maria mahinyiriirio ni mwiri o ndumwe na tucau na turi nawe minyoo mothe ni kunyinamiria ndathie kugura Force 1 Force 1 ni ironekana na ithimi itiganite cia Force 1 Super na Force 1 Plus duka-ini ciothe cia urimi guothe bururi-ini Force 1 kuma Highchem Essentials Citizen Duka, the home of discount. Mwezi iko kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings. 3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings. 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings. And 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial star 487 star 5 hash. Choose what you want, pay and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Aikaria kirima uhoro wanyu mwihaririei amuhena kindu kiega kina mucamo mwega na riu kiri njira-ini giukite eni uyu ni mugithi wa Blue Band Choco uria urakugenera nginya o hau hakuja Blue Band Choco no umihuthire kwaka mugate kuruga ucuru na ina vitamin A, B6, B12, D na E ni njega hari ciana ciaku amu niramahe hinya wa guthoma na guthaka tariki 20 mweri wa 5 mugithi wa Blue Band Choco ugatuikania matura ma Embu tauni Mutondori na Gikuri tariki 21 mugithi utuikanie matura ma Runyenjes Gitare na Kigumo tariki 22 utuikanie matura ma Chuka Chogoria na Igoji tariki 23 utuikanie Mitungu Nkubu na Meru tariki 24 utuikanie Isiolo na Timau ni ukeyumiria ucame mwago wa Blue Band Choco na oho utugwo na iheo mwaki Blue Band Choco, a good start for super kids. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wadaro, oi, aterere. Yes. Niende mu makune mutugo uria wina andu bururi-ini witu. Uriko in particular mena mitugo mingi muno. Na tondu andu aingi me njera ri. Matire njera ni kwenda kwao. Oh.
no ikirori giakua mutu kana gikue thimiti. Yes. Dereva ni wocainaga kiria gikuitwo gikoragwo moko-ini make. Niguo. Uri kunyita? Niguo. Yes. Kiretwika kia mwene akinyita asaine invoice iria auge ni amukira. Aiga received. Niguo arihaga kambuni. Koguo dereva uyu wina turera ri wakua muturi mutu uyu wothe wi moko-ini mao make. Ngari iyo ecoke igie na kamutino kanini egwe raia yuge atiriri uyu ngai niguo maraia indo cia dereva uyu dereva uyu ni wokarihio na ni akerwo wakonaivire na aici ukiendia mutu ugicoka ukiguithia ngari haguhire ye muti tondu riu nie uria warehagira ndiamukirire na nie ndakuneire ni woire na jaji maya maratathi maria sainire ni oire mutu wi moko-ini mao madereva andu aitu barabara mutitige guthinia arume aria maratwarithia ngari ici nene no ona hau muno Paulo ri tondu nawe wanakora ngari igwite ri no nduri weririria kwenda kumenya igukuite kiwigune nakio never uria kuri ni atiriri andu ingi ni aici potential ni kindu kiega gia kuiya magaga jokerera andu ingi wonaga magithie na njira ri ni aici potential no ndari ona kindu kiega angiya potential ni no ihakagwo ni atumia iroma aca ni kuga atiriri ni muici wetereire kuona kindu kiega angiya kioneka no ekuiya nikio mundu uyu uramuona ira arari kanitha akiruta uira umuthi akuite barathira ya mutu aroretie gwake aiyete agithondeka gatikoia ya toni rori yagwa ucio atorete moici ni gia kuia akoretwo agite ni gwora guthaitha andu aitu ngari ingigwa ri teithia andu acio me thiini niguo tiga gucaria kirio ngeia kuma hario tuika mundu tondu kabego karia gothe mundu ahandaga ri ni gakuraga na agetha tumatunda akaria ika wakiuga guo Paulo na kundu kungi ni kuikaine ngari cigagirwo mahiga nenya na ke deliberate ri nigetha egwe ni nigetha yuke guthe kihiga kiu igaragare mabore ndingithie ku ona ni ndigathie ku ndigũthie kuri kundu njuga ndigũthie ona ngejeta gakura ni thengio ni kunjeta no ku ndigũka no menya atiriri hindi mwe arutwo magomete ithe matigithiaga makiboraga ngari iria ciarugama haria maraborera mwanake akigutha gicicio kia Nissan no anga makino wi thiini agithie kuguta kibeti kia mutumia ri anyitire kia nyina oi mwana agwetire kuria ugethie nake mwanake akiona ni nyina aringikire o hau ni ukurigika ni ugwitwo ni ukurigika ni ukugwa riu andu aingi makiria ici ni gia kuiya magaga thengio wa ndaro ke na ndukoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakari wa Ndaro. Medudha daravera mwako imwero dauga mokoyo ne wako weka maraita deka bini wagai mohehinya mwaka mokoyo ne wako wakiradhimo na wira mwero wira mwero tena nabia sinyu medudha ne mwaka wako tuwa bondo ne mwaka wako gidio maidori ne mwaka wako heo kea totale totwa wole voe kende nkai mwaka oyo ne wako getha kolea hadete wagocokerio kiria kiritwo nĩ tono ndĩra mwaka ũyũ nĩ wakwa
nyume thutha mwaka wa gũtuo mũndũ mwaka wa gũthambio wega nĩ Ngai nĩ mwaka wa gũteithio na kũnengerwo kĩrĩa ndanahoya ngũre Ngai ĩrĩa nene njake nyũmba gaka na njige kĩwĩra ndahoya mwaka ũyũ nĩ wakwa ndahoya mwaka wa kĩrathimo mwaka wa wĩra mwerũ mwaka wa riboti njega na mbeca na mbia cinyume thutha tũratwarwo revo ĩngĩ nĩ Ngai nĩegũtũheri ta rĩngĩ rĩa mũtũrĩre ndũgakue ngoro ndũgakue ngoro ndũgakue ngoro 2021 mwaka wa kĩgeranio 2022 kĩhingũka maitho 2023 mwaka wa kũnyunanga 2024 kũgetha na gũcokanĩrĩria mwaka ũyũ nĩ wakwa mwaka wa kĩrathimo mwaka ũyũ mwaka wa wĩra mwerũ mwaka wa riboti njega na mbia cinyume thutha mwaka ũyũ nĩ wakwa mwaka wa kĩrathimo mwaka wa wĩra mwerũ mwaka wa riboti njega cinyume thutha mwaka ũyũ nĩ wakwa kĩrathimo mwaka wa kĩrathimo na wĩra mwerũ mwaka wa wĩra mwerũ na riboti njega mwaka wa riboti njega na mbia nyingĩ na mbia cinyume thutha ndĩrathĩra mwaka ũyũ nĩ wakwa mwaka wa kĩrathimo mwaka wa maũndũ mega mwaka wa kĩrathimo mwaka ũyũ nĩ wakwa mwaka wa kĩrathimo mwaka wa wĩra mwerũ mwaka wa riboti njega na mbia cinyume thutha na rĩu nĩ rwĩmbo rwega mũno makĩria rũinĩtwo nĩ Royce Kim rwĩmbo rũretwo mwaka wakwa na nĩ mũno aciria atĩrĩrĩ atĩ rwĩmbo rũu rũtibatiĩ gũthakwo itharĩ kana mweri ũyũ nĩ rwĩmbo rwa mweri wa Januari nĩ rũbatiĩ gũthakwo tondũ nĩ wega tũkaheaga andũ mwĩhoko hĩndĩ ciothe tondũ ta rĩu tũrorete mweri wa ĩtandatũ mĩeri ũguo nĩ ta kuga mwaka ũyũ nuthu already nĩ ũrĩkĩtie gũthiĩ maũndũ marĩa mothe wandĩkire Januari wagĩrĩire gũkorwo ũachivĩte nuthu akorwo no ugĩte nĩ ũrahikania mwaka ũyũ nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũingĩtie mũirĩtu box nĩguo thaa ici no nĩgetha rĩu mũtigĩtie gũthiĩ rũracio angĩkorwo ndũnahota rĩ ambĩrĩria ambĩrĩria thaa ici akorwo no ugĩte nĩ ũkũgũra ngari ũcio ngari mũrĩgiana agĩkorwo rĩu mĩeri ĩtandatũ nĩguo ĩni mĩeri ĩtandatũ ũngĩmegaya wega rĩ nake mũtumia agũ-support atĩrĩrĩ airĩtu mũtakĩagĩire gũkorwo mũkĩndĩti ihinda iraihu mũbatiĩ ihinda rĩigana atĩa by December akĩagĩire gũkũhe mũritũ nĩkĩ gĩkĩ karĩ project irĩ kwĩno mũrathondeka atĩ nĩgetha mwambĩrĩrie atĩ angakũra ihu no no airĩtu aingĩ nĩ mendaga rĩrĩ take time nao ithe ndũrarĩ na mbeca ona ndarakwenda airĩtu aingĩ ona maigua makĩkwĩra atĩrĩrĩ we twambe tũ take time ti atĩ ndarakwenda no kaũndũ kau kahinda kau ũguo ga gũ take time rĩ nĩ gakenagia airĩtu mũno rĩu rĩ nĩ kwagĩrĩire no mũirĩtu wothe rĩ no ũmũgarũre no mũthondeke ũrĩa ũngĩenda nake mũirĩtu wothe rĩ no agarũre mũndũrũme na mũige o ũrĩa angĩenda kĩrĩa kĩrĩ bata nĩ understanding ona ndũrabatara gũtinda ũkĩrora quality ingĩ cia mũirĩtu kana kwamba kũmenya past yake nĩ understanding nĩ ũguo mĩeri haha nĩ ĩtandatũ ĩtigarĩte twĩke atĩa
mweri wenana wambe weherie uhiki wa kanitha uciga kando iwe kando oya muiritu thi umenye kwao na waciari aku mamenye kwao na wake mamenye kwanyu namba 2 etha mwate na harika na njohi ya njurio thi uhande ithigi ni uguo na athuri aria me available aria meraga mundu heu turario wa mweri wetandatu nginya mweri wenana mweri Dithemba ri muiritu ni muritu na ngoja nini niwe kiria rumemekaga ri ati ni ku date ihinda iraihu ri nigetha uko wa date tuiritu tuingaingi ati uthuthurie gaka muremanwo uthuthurie gaka nigetha ugie na ihinda iraihu ria kwagana no airitu no airitu ingi ni mekagira riri kada nyingi guaya kada kona kada by the airitu ingi ni mekagira kada guaya ukoneka to ngitengera ri tekura riu ukona atiriri uria kwira niguo andu aria ingi ri mucemanio ucio ngi ndwakimenya ni wenana andu aria ingi mendaga gukorwo nigetha makoma mwaka ugathira ungi ugathira mundu serious ri ku identify aga wife material o tene ukamenya no uyu muiritu guthia ati akaguthia ati uyu ni nguinukia ona gutuika in 80% situation ri kana ona 99% ri ti mundu rume udecidaga akuhikia muiritu uriku ni muiritu udecidaga akuhikio ni mundu rume uriku do you know that naguo kana uhikire uhiki wa kinduire kaingi usuggestagwo ni mwanake wa kanitha ni muiritu usuggestagwo ni muhiki mbere ya mugakinya uhiki wa kanitha ri uhiki wa kanitha ukwenda na kuumba ndae undu twana twanyu ri nigetha mutigakigie itura ri ni tu flower girls tigakeo indo ciothe nginya tu flower girls na tu page boys mwageire mukona kindu twana twiri tutatu kwa kumutongoria tu no twanyu o undu umwe kadenge iture ko hikiriri Saturday no etagwo ngugi wa mukanga ngugi akinyitie ha riu ngugi riu ni ya matari mahikania na matari na makoro na ndu rigana uria njui ngugi ni muheo hiki ni ayetu hiki na ciari utigelu kekenagia ta mundu tanie uguo undi na twana tutandatu ngithi kuhoya hiki uheagwo no tahoete niguo ukoragwo na niguthethurwo ndiramenya murenda muoka kuhoya hiki ndu uyo na akoragwo eritwo tene ni twana twanyu riu we mwanake ri mwanake ni guthigithwo riu ndakoragwo akimenyeka uria arenda muthia racio gwa thongomana no in the real sense ri kaigwa kinya he muthuri eno thoni ungirigita guthio na guku Murang'a kadegitindikwo ri muthuri umwe akiuma nja uria riu hari arume athuri aria maingirite kuria nyumba akiuma nja riu ikora kadeno ha manga yukire na rata marigirwo ni nako ucio kumura akiambi kumuhe idea tiga no cio mukugiana oya Jerry wakwe na mwana omwe tu ona ari guku ndureke ndimwitithio mwene Jerry na araruga guku awaga thimu ni gwiku tokana haha mathutha nona thuri maranuya no maratina ndikambe oya nduthi uke mekurihwo na ito ni waratarwo kuriha Jerry akoka racio ni rwambiriirie o muona ri oiguage muthuri ucio aikuria atiriri ona no ugicompare Jerry wakwa no cio ragirwo uyo na ndurakiona riu moimirira make urakiona ona kihike imira hau muda mukuru menyagwo no matho ati tondu recia kiki uge guthinja kuu ni kiau ugecia ni mbura thonge ni kia Jerry uyu no ugicompare riu ni ndirakwira ume nyumba na thingira mwega umenyagwo no matho umenyagwo no matho oyo uyu ngwehereirie nginya nabi
nduracokia na vimucurio-ini ngabwita mwaka ukite na niĩ ndũgatinde ũkĩndengeria bata twacemania kambi ũkandora nĩguo ũkandora wega maũndũ maku na niĩ ngũrorere mwena ũyũ magũtanga rĩ kenjoke kũrĩa ngwĩre ũrĩa gwathiĩ anyway maũndũ makorwo me mega so mũndũ ndakamake onokorwo ndũhotete gũkinyanĩria maũndũ marĩa ũrabangĩte ma mũtũrĩre you can always start. Oh yes. Na ũnjũragie tu maũndũ ma njera karwĩmbo ona nĩguo ngwendaga gũkũria atĩrĩrĩ andũ arĩa mohetwo mĩaka mĩingĩ ũkanjũragia atĩrĩrĩ makuaga ũndũ ũcio atĩa mundu wothe wohetwo njera uthie njera ĩrĩkũ kana ĩrĩkũ arĩa mohetwo mĩaka mĩingĩ mĩaka 20 mĩaka 30 mundu wothe ũrasavu kĩoho njera maisha condemn kĩoho kĩnene o muthenya ũngĩthi ũmũrie ũkoima rĩ njera akwĩraga rũciũ gwakĩa ũkamũria ũkoima rĩ ngoima rũciũ ũcio nĩguo mwĩhoko ũrĩa andũ makoragwo naguo so korwo wĩ positive atĩ rũciũ nĩgũkagĩrĩra handũ ho mũthĩ complain wone mwaka nĩgũthira ũrathira wandĩkire karatathi-inĩ maũndũ marĩa ũrenda kũhingia waririkana nginya waraire kesha na hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ andũ thiaga kanitha ũkamenya ũrĩa wahoeirwo maũndũ matimahinga maũndũ macio nĩmekũhinga mũndũ akagĩa na mwĩhoko wa mũtũrĩre na ithuĩ rĩ ona tũrĩ o hau na tũgĩkĩoya maũndũ marĩa tũrenda kũhingia mwaka rĩ reke tuoge maũndũ realistic mani nĩmuona reke tuwe maũndũ realistic ona mũhunjia nake agĩtũrathĩra nĩ atũrathĩre maũndũ realistic tondũ rĩrĩ ndũngĩnjĩra atĩ gũkiuga gũkinye December atĩ nĩtũgũkorwo na ngari na nginya wĩra ndirĩ ndĩrona nĩguo ati December mũthĩ ũrĩ kanitha ũyũ agakorwo agĩtwarithia ngari na ndũrĩ ũrahoera nginya kawĩra mũtungatĩri witũ na niĩ ngĩoya maũndũ marĩa ndĩrenda kũhingia rĩ reke ndiĩ kuga atĩ nĩngakorwo na kana December na nginya kairĩtu ndirĩ ndĩrauhaga kaingĩra box nĩwanyita nĩgetha mũndũ atige kuoya maũndũ manene marĩcoka mamũgũithie baadaye na ũmenye kwanza rĩu hau hakana rĩ ũmenye kũgĩa na mũtumia rĩ tikuga atĩ rĩu hau nĩ mwana nĩ gũkĩrĩa athuri marĩ mũnyaka kwĩ mũthuri ũkaga kũhĩtũkĩte cuu pĩorĩ na karũkenge mani ũkona cari nini gũgũkĩra yoka neretwo nĩ baba nĩ kairĩtu ga 6 haya 11 kahĩtũkia ndagĩka 27 gũkũ nĩ kwa Inoro FM na nĩ gũcũacũa tũracũacũa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM njĩtagwo Simon Kibe njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ nĩ ndenda kũmwĩra ũhoro wĩgiĩ My Mobi na rĩu rĩmwe maũndũ ma hinahi nĩ magomagĩra mũndũ mwana akarwara ihinda rĩa kũrĩha nyũmba rĩgakinya kana ũkanyitwo nĩ thabarĩ ya naihenya maũndũ macio nĩ mahanĩkaga mũno angĩkorwo wandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari rĩu tega gũtũ gwaku wega mũtũrenda gũgũbanga ũrĩa ũngĩona mbeca cia gũtangĩkĩra ibataro rĩaku rĩa hinahi kũgerera My Mobi. My Mobi nĩ ndũ My Mobi nĩ ũtungata mwerũ wa aruti a wĩra thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo ya hinahi thimũ-inĩ yaku ya guoko narua na mĩtũkĩ gũtirĩ maratathi referrals payslips ũrabatara nĩguo ũheo ngombo kĩrĩa ũrabatara nĩ thimũ yaku tu peke yake nĩ ũraheo ngombo ya hinahi ya nginyagia ciringi 20,000 angĩkorwo wĩ rũhonge-inĩ o ruothe rwa thirikari kwa mũhiano rũhonge rwa borithi a kawaida AP DCI My Mobi nĩ gũgũtangĩkĩra na ihenya kwĩyandĩkithia nĩguo ũheo ngombo ya hinahi ya My Mobi civil servant emergency loan ũrabatara o kũhũra namba ĩno *531# koguo angĩkorwo wĩ wandĩkĩtwo nĩ thirikari *531# ũgwĩtio rĩtwa rĩaku payroll number kana namba yaku ya wĩra-inĩ kana ya gĩbandĩ gĩaku gĩa bũrũri no wĩyandĩkithie ihinda o rĩothe ũtukũ weekend mĩthenya public holidays na thutha wa mathaa 24 bia shigire thimũ-inĩ yaku pap marĩhi ma ngombo yaku nĩ mahũthie irarengwo kuma mũcara-inĩ waku wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire My Mobi nĩ njĩra hũthũ ya kwamũkĩra ngombo na nĩ ĩraingĩra thiri-inĩ ciaku My Mobi quick cash bila drama uko sorted hũra *531# maũndũ makorwo me sawa sawa tũgĩthiĩ na mbere na gũcũacũa. Inoro
ceceni hakuhĩ nawe. Bas nä maå ndå makorwo me maga rä u rä umuthi rä umuthi tå roraga kä rä kanä na tå roraga kä rä kanä in very many dimensions harä å ndå å mwe ngwamba gå kwä ra mandä ko marä a ndärenda gå thomera rä matirä bibilia-inä å ngä mona no mamwe marä bibilia-inä no å rä scholar wa mandä ko rä tå kageria kå makinyakinyä ra na hau atä rä rä må ndå å yå nake rä aumä te ku wanyita nä kå rä må ndå å koragwo bibilia-inä wĩtagwo Melkizedek nä å rwaigua Melkizedek ndä må iguä Melkizedek rä å ngä rora mawä ko make existaga hä ndä ya Ibrahimu å ngä thoma kä ambä rä ria 14 mũhari wa 18 rä tatå he mandä ko hau å thome mandä ko marä thä inä wa kä ambä rä ria wanja må ndå å cietagwo Melkizedek rä å ngä thoma ibuku rä a kä ambä rä ria 14 mũhari wa 18 rä nä å kå igua å horo wa Melkizedek nä we ndä renda twenjere aumä te kå tondå gå tuä kaga atä rä rä tå tiå kå rä a Melkizedek aumire na tå tiå acokire gå thiä kå wanyita agwetetwo o hau na nä må ndå warä wa bata må no tondå rä rä å ngä thoma mũhari wa 18 rä thĩinĩ wa kĩambĩrĩria nĩ ũkũigua atĩrĩrĩ nĩ ho ndĩrenda gũgũtwara reke ngũrutĩria hau rũgongo hanini ũigue ũrĩa gwathiĩte kana nyambe ngũhe context Melkizedek araingĩrĩra rĩrĩ hĩndĩ ĩmwe Iburahĩmu rĩ gũgĩũka mbara kwao mũthamaki wa kũndũ gũgwĩtwo Gomora na Sodomu makinyitana na athamaki angĩ atatũ magĩthiĩ kũhũra a Iburahĩmu magĩthiĩ na magĩcapture andũ a Iburahĩmu kana makĩmanyita mĩgwate na magĩthiĩ nao Loti rĩ arĩ mũihwa wa Iburahĩmu rĩ arĩ ũmwe wa arĩa mathirwo nao magĩthiĩ na makĩnyitwo na makĩhingĩrwo nake Iburahĩmu rĩ agĩthiĩ agetha andũ marĩ hinya a nyũmba yake a thiritũ yake andå 318 akimoya agĩthiĩ nao akĩhũra thamaki ya marĩ atano na akĩhota kũnyita andũ arĩa ake manyitĩtwo mĩgwate rĩ akĩhota kũmaruta kũu magĩũka nao Loti arĩ ũrĩa watũmire Iburahĩmu akorwo akĩreact ũguo koguo horo wa mĩgwate ndũnambia abduction Subaru ciarĩ ngamĩra no wani na mĩgwate na mbarathi haya tathikĩrĩria mũhari wa 18 rĩu ga story kahanaga ũguo mũhari wa 18 no reke nyambĩrĩrie 16 Iburahĩmu agĩgĩcokia indo ciothe na mũndũ ũcio wao wetagwo Loti na indo ciake na andũ anja rĩu arĩa manyitĩtwo mĩgwate magĩcokio kwa Iburahĩmu nake mũhari wa 18 nake Melkizedeki mũthamaki wa Salemu hĩndĩ no raigua Salemu rĩ nĩ Jerusalem no yetagwo Salemu hĩndĩ ĩyo it was Salem at that time ũngĩthoma history wega rĩ nĩ ũkũigua Salemu ĩno nĩ yacokire gũtuĩka Jerusalem Jeru nĩ rĩo rĩu rĩacokire rĩkĩongererwo during now akina times of Saul David Solomon hĩndĩ ĩyo nĩrĩo rĩu tũka kũmĩta Jerusalem nĩguo haya rĩu gĩthikĩrĩrie haha mũhari wa 18 nake Melkizedeki mũthamaki wa Salemu akĩruta mũgate na ndibei owe mũthĩnjĩri Ngai Mũrungu ũrĩa wĩ igũrũ mũno Melkizedek was one king of Jerusalem number 2 mũthĩnjĩri Ngai ũguo arĩ priest he was a priest ũkũmenya nĩkĩ arĩ priest na nĩ arĩ mũndũ warĩ mũgathe mũno nĩ ũndũ wa rĩrĩ aretwo atĩrĩrĩ nake Melkizedeki mũthamaki wa Salemu akĩruta mũgate na ndibei owe mũthĩnjĩri Ngai Mũrungu ũrĩa wĩ igũrũ mũno agĩkĩmũrathima akiuga atĩrĩ Aburamu hĩndĩ ĩyo ndetagwo Iburahĩmu etagwo Abraham Aburamu ũrorathimwo nĩ Mũrungu ũrĩa wĩ igũrũ mũno owe mwene igũrũ na thĩ ningĩ Mũrungu ũrĩa wĩ igũrũ mũno arogathwo owe ũrĩa ũrekereirie thũ ciaku agacineana moko-inĩ maku nake Aburamu akĩmũgaĩra gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo ciothe iria ciarĩ cia ndaho so
uyu ari mundu wari munene gukira Ibrahimu no haria tu Ibrahimu haya ari munene gukira Ibrahimu tondu niwe wari priest niwe wari muthinjiri ngai hindi ya Ibrahimu netagwo Melkizedeki ungithoma ni acokete agoka ningi agecokera in the New Testament aumite ku Melkizedeki tondu riu akineneha gukira Ibrahimu na hindi no ha mundu uria tuiri ni Ibrahimu na Ibrahimu ri ari na ithetagwo Tera na Tera ari na mwana umwe wetagwo Nahor ongi wetagwo Ibrahimu na uyu ungi wari ithe wa Loti wea wathii riu Melkizedeki riu reke ngikuhe uhoro nyina wa Melkizedeki ri etagwo Sothiamu no ndari mandiko-ini no ndari bibilia-ini ane kwenda karamu ni atugikarehero thina ni atungati tugikarehero thina turathoma ibuku rieheririo ibuku riri ni rieheririo bibilia-ini aria maikarire the magicira ri riu ndiraguthomera the hidden books or the lost books of the Bible cietagwo apocryph nyina wa Melkizedeki ri etagwo Sothiamu nake ithe ri etagwo Nir Nir ari muru wa nyina na Nuhu Nuhu ore omwe Sothiamu ri Niru ari muthinjiri ngai Nuhu erekereirie njaga nigetha ciana irumu atanoka kwirekereria njaga ri atanoka kwirekereria njaga ri mbere ori ni horo uyu urahanika na ibuku riri ndakwira riretwo ri au ibuku riri andikitwo ni Henoko riu ndiraguthomera ibuku ria Henoko 2 no wanyita no ndukari ona bibilia-ini abana Henoko 2 kauga atiriri nake Nir akiheo igongona akurutira ngai na rirutagira nyumba-ini ya ngai so ni haria hekiragwo gitama kia hekaru uguo Nir ari hekaru-ini Niru ri mutimia wake ndagiaga ciana uyu Sothiamu ndigwa ndariria nginya gathigini na Niru ndagiaga ki Niru mutimia wa Niru wetagwo Sothiamu ndagiaga twana nake muthuri we ari muthinjiri ngai hindi ya mundu ena igongona iritu mbere ya ngai ni eragwo ndakonane na mutimia wake na matigararanie na matigaikaranie aikare hekaru-ini tondu atimia matiaingiraga ku past gitama kia hekaru riu aikaraga na ku mutimia wake ri akiritwa akigianda ari mukuru muno ari mukuru pio nginya gukira Sara niguo akigianda agianda ri agikara nake muthuri wetu arakirutira ngai igongona kuria hekaru-ini igongona ndaya neneha muno ri mundu gwitwo Sothiamu ri agiuka agitwo ni muthuri we akimwira oka riu twarie Nir akira mutimia wake atiriri riu mari guku hekaru no riu ni mokite mwena uyu ungi Nir niwe wauma mwena uria agiuka mwena ungi wa gitama kia hekaru akimuria mutimia wakwa riu ri uri na nda na nini witu tiregaine ndeno naku mutimia akimwira ni undu uria njui ndani njui ndi nayo no nie ndi ndahutio ni mundurume ni aroho nginya nawe matuku macio roho no aceraga muno Niru ri akiaga gwitikia akimwani to ndikwenda tuhitanie ri we ni ukuma maitho-ini makwa no thie pi no thie pio no riu ri mutimia uyu ari mukuru ni akinyiriirwo ni kuhiukirwo agituria maru akiuria Niru riu ri ni ndirakwira uhoro wa ma kai ni utaranjitikia kana ukiri handu wiritwo ngionetwo na mundurume aca ona ni ri ndikiri ndakigia na mundurume ungi mutimia ucio thutha wa ndagika cigana ona ri akigwa na agikua Niru akiuma hau no akua ri atanauma hau ri nirio hokire muraika witagwo Archangel Gabriel eguaga Archangel Gabriel agiuka akimwira hihi mutimia uyu waku uguo arakwira ri ni uhoro wa ma no ru no igua ni akuire nake muraika ri agithie ucio Niru acomoka mara moja okwa Nuhu agithie akira Nuhu uria gwaika uria gwaikara
makiuga atire na nuhu nituthike mutimia uyu ui orojo na tunine no thire nuna mathi kwenja kaburi magicoka magikora kana karaka umanda ri kaumire gathieko niko gaka Kamerikisendeki riu gaka gakiuma ha matigite mutimia akomete ri riu gaikarite thi hau agakaharukia nguo cio ri cia muthinjiri Ngai haya riu gaikarite nacio hau riu kari kana kagima haya na kari na kara riria nuhu mokire tondu nuhu ari wa kiroho muno ri akira mundu ugwitwo Nil nona kana gaka ni kana ga kiroho acha ni hari muraika wokai na riu nona kana gaka gaikarite thi na kari na kora kekambe karie giathi gakiheo giathi kana gaciarwo muthenya ucio gekuheo no ne nuhu akaheire nuhu ari na ndeto no ibuku riri ni ria Enoch ririkane uguo it is a book, it is written and it is there in the scriptures no ritia managire kuingira mabuku-ini maria tuthomaga mabuku maria tuthomaga metagwo canonical books hari mangi metagwo deuterocanonical ni mabuku maria macirirwo ri matietikiranirio no ni moirwo ni kanitha imwe na imwe ikimate hari mangi maria mateirwo ni kanitha ciothe ri metagwo apocryph nimo mabuku ta maya riri ria Enoch ibuku ritagwo Judith ibuku ritagwo Maccabees ibuku ritagwo ibuku ritagwo Jubilee ibuku ritagwo Danieli wa mbere ibuku ritagwo nyimbo cia Jeremia ibuku ritagwo riri riu turathoma ria Enoko ni maingi maria mateirwo koguo na maundu maingi ona tutataukitwo nimo ni tariu ungiurio Melkisedeki umite ku uhoro ucio takiri Biblia-ini na no igwa ni mundu munene muno no riu atigire heo giathi no kana kio athuri ake moiga hena uhoro ungi mutoi kwena oro muingi muno no ungienda kuumenya ri uthome kuma ibuku-ini riao Enoko ibuku-ini ria Enoko wa keri Enoko wa mbere ina story ingi no riu ino ni story ya keri uguo kana gaka ri gutuikaga atiriri niko gacokire kanene hari ndu Adamu ndathikitwo Adamu ndari muthike ndakanekio maheririo to ni maracokia mundu kuraihu muno no uguruke kana Adamu athikirwo no by the way mathiko ma Adamu amaiguire ko gutire makiriho Biblia-ini no makeherio ni Adamu ri athikirwo Goligotha haria Jesu ambirwo hau niho Adamu athikirwo Jesu agikire thutha fiyo ni itura ria kirio rio athikirwo no okay however Christians don't agree Christians na scholars ri matire ma agree ungithoma uhoro wa Githiramu ri moi Nuhu ri niwe wathikire Adamu no ungithoma scholars other scholars books ri mundu gwitwo Melkisedeki niwe wathikire Adamu tondu anengerirwo skale yake agithia akimithika haria the wa kiria the wa Goligotha wa Goligotha itina-ini kia Goligotha na nikio rietagwo the hill of the skull ni kalima ka ihindi ria mutwe to niho skale ya Adamu yathikirwo niguo no riu hau tutiguanagira ta Kristiano ni hare ha kabara kidogo ndona twita anduri kuringana no guratariria ri maundu macio ni maraiguika me very interesting na ni mababatio na guthomithio mathukuru hada ha thorax okay these books are there they exist not mafuku mega muno tukimathoma kanitha-ini tondu meheririo niki meheririo ni undu wa riri number 1 too much fiction ibuku ria Enoko ni riri fiction tungitariria atia ni yundu iratuanda to tariu nona mutimio ni akuire uretwo Sodium na ni ateo ni muthuri wetagwo Nil no ni riu kana gaka ati gacoka mamu wao akuite ri akwira hau ri akirioka ukamaka mamu wao riu kwanja akuite gacoka yundu ire igwana guko gatundu mucoke riu mukore ati kana getao Melkisedeki gaikarite hau uguo ati na gaciarwo kena kora yo hunjia ati na handu hakuonga kaheo giathi kambire kuheo mugate wa kanitha story icio ri but it is a true story it is there in the archives ungithoma ibuku ria Enoko just go and look for the book kile utangika ri ibuku ria Enoko ndungiriona na Gikuyu tondu ritiataurirwo mabuku maria mataurirwo na Gikuyu ri ni maya mari canonical books na mendagio ku
mafuku macio no mone na ungithie ta archives no umone ta okwiro no leonekire ne ujera mathia Jerusalem kana wethe mundu uri Israel no agutumire scripture yo akuhurira agutumire scripture yo iri kuo nigetha ugathoma atu maundu tu tondu mundu uria wataurire Biblia ri ndageire na opportunity ya gutaura mafuku macio tondu already nona mari mate Biblia yataurirwo no dio kuma Biblia ya Kigiriki ri ne ngai aca gutaura twike Gikuyu ri kiroho ate giokire giki kwandika ati ibuku ria korirwo handu kwandika aca ibuku riria riakorirwo handu ri nirio ria ni Quran Quran niyo yokire na Muhammad no Bible ri ni andu different inspired by the same Holy Spirit wona mathie mandika ri andu akanitha ri tia kanitha aca thuria kiama hau na matiariho makiandikira mabuku na ku makiandika magĩuka makinyitithanio magiikarirwo thi magicirirwo makioneka maria magwikirwo na maria makweherio ria kinya Kenya ri riari na githungu na nitwendaga kugia na Biblia ya Gikuyu no ataurire niguo riu tia hudia ni Kenyatta niwe wataurire the Bible na panel yake he was in the panel magitaura no riu matingehotire gutaura mafuku ma Maccabees uguo ndungiriona na Gikuyu tondu matiareheirwo mafuku mariku no makirikuo ungithi Israel no makore macio ri ora mana riri story iria igua igitomwo ni riri ni Gardner Johnson muriithi akirenyaga mone atindiro karoi agikira no Michael Jogwa kiferegwe emitambo-ini mwatha Bob Kada Makoboki na nwageithio ni Bishop Mwandime Bishop Mwandime ri hare handu hetagwo Jim Taylors Nyahururu the diocesan secretary of Laikipia diocese etagwo Gari riu mari hamwe na Bishop Mwandime marajira me mitambo-ini nwageithio ni kada etagwo Kelvin Maina nimesalimika sana Kelvin Njogona Maina ino ni akuma kuria mwena wa Baruku arajira ndimugeithirie andu a Baruku andu a Eshareria andu a Kasambara na andu a Thogonoi na ni akena muno ni kuigua uhoro wigi mandiko na kuku hanate guku ni wageithio ni mundu witagwo riri MC Captain Njogona ni akugeithia muno Michael Njogu na muona sana naona Kariuki Mushufi wa Gathambi ndamuona muno naona nani mwingine Joroga wa Turokadero Esa wa Njogona wa Ruthuri asante sana Mujiristi original mwatha Bob wa Makoboki na mundu witagwo Robert wa Maina kuma kuria gugwitwo na Kuru County reporter witu wa Nakuru County asalimike sana na ugeithirie Anthony Wanyere wa Kahola my classmate and my seatmate deskmate twaikara nake tugithoma maundu gwitwo Kelvin ri Kelvin Njogona Maina ucio wa Baruku ri arajira ati ndere guceria itura ria Baruku na kundu gwitagwo wicaririe Baruku ni itura ngumenya wicaririe hitukagira wikiri ini ni ndagithomagira hau Ngorika ni riu wicariria kirikuo twathia kugura ngui cia kuhita ku kiria mukuru wa Gite kwa Gitere kwa Githere ni kwa Githere kuguo theka kirikuo twahitaga tukaigira hau hatena tukamba toguo tugathi kuria kirima-ini twaco tukaharuruka uguo gwa Gite tugokukwa kia Giramu koguo ni mwathia nginya Baruku gafua ni kuguo na kwa Daramea tugithi kuhita thungura ri hai twathiete kugura ngui twenda tugui twiri uguo tugithie wacira etagwo Kiũmbe wa hau Ngorika we agithia akiona ngui iriendaga akiona ngui iriendaga no riu ciarĩ na twana kugagũraga rĩ kĩro ndangĩgũra nyina atige twana nĩmwe yarĩ na twana tũnana iwe ngĩkenda na rĩu ici igĩrĩ rĩu ũngĩakĩonire tũkĩambata na ngui igĩrĩ nyina na twana gakũnia mwĩkĩrĩte tũmĩkebe mamokire gĩkora rũri rwa ngui 18 ngĩrigwo atĩ Ngai igũthiĩ kũ ithuĩ tũtiarĩ itherũ we haya na nwageithio nĩ mũndũ wĩtagwo rĩrĩ Isaac wa Finance Properties na mundu gwitwo Grace wa Finance Properties nimesalimika sana aya mekuria kundu gwitagwo Nagum Girgir
marajira me mitambo-ini riu no wega thi na mbere na kwira andu uhoro wigie My Mobi na nigwetire ndakwira ati ino ni njira njega muno ya andu aria mandikitwo ni thirikari makoro makiamukira mbeca ngombo thiini wa thimu ciao na rimwe maundu ni marathi uguo makagumira andu maundu makaritoha mwana karwara ihinda ria kuriha nyumba rigakinya kana ukanyitwo ni thabari ya naihenya angikorwo wandikitwo wira ni thirikari tega gutu gwaku wega muturenda gugubanga uria ungiona mbeca cia gutangikira ibataro riaku ria hinahi kugerera My Mobi. My Mobi ni utungata mweru wa aruti wira a thirikari wa kwigwatira ngombo ya hinahi thimu-ini yaku ya guoko narua orodoma na mitoke uraheo ngombo ya hinahi ya ginyagia shiringi 20,000 agikorwo ruhonge-ini oruothe rwa thirikari kwa muhiano borithi a kawaida APDCI My Mobi ni ragutungatira na njira njega muno ni undu muhuthu muno no kwiyandikithia ihinda oro riothe utuko weekend mithenya public holiday na thutha wa mathaa 24 unakuwa umepata pesa basi ureka atia urahihinya *531# na ugakorwo ukiamukira mbeca na mitaratara iria ifataranie. My Mobi, quick cash bila drama, uko sorted kabisa. Urenda tweke atia weekend ino? Weekend ino ri o to ria mandiko marauga thiini wa thaburi 57 muhari wa 11. Yes. We Ngai tura utugiritio iguru riri waku ni ugie iguru ria thi yothe na rio Inoro FM tukakunyita ugeni igongona-ini ria kugoca na gutugiria Ngai Jumapili ino ni mweri 25 mweri uyu turi 2025 ni Sunday no yukite kanitha-ini wa PCEA Kitengera Township Church kuria tunyititwo ugeni ni Reverend John Muhinya. Igongona likambiriria thaa 4:30 ni ugokocemania na memerekia a Inoro wendete Inoro FM amemerekia ni magakorwo kuona oho uchanjamurwo na nyimbo cia kugoca Ngai ni akigoco Helen Muthoni, Stella Wangeci na Jiani Ndungu na oho uheo mutukanio wa nyimbo cia kigoco ni DJ Mark George. We muikari wa Gitengera na matura maria marigiceirie ni tucemanie PCA Gitengera Township Jumapili ino thaa 4:30 tugoce na tugiririe ritwa ria Ngai twi hamwe na maundu macio ni mega muno makiria ni uhoro wigie My Mobi ndigutiga gukwira tondu ndiramenya ni urathi uguo ugakwama ukarigwo gwika atia mwana ni arwarire ni urabatara undu wa naihenya ngari ni thukire riu maundu megoikara atia nduri na mbeca na wandikitwo ni thirikari. Imagine wandikitwo ni thirikari ugacoka ukambia guthinika riu ndugathinike hindi ingi tondu My Mobi ni njira njega muno ya kwamukira ngombo na ihenya na mbeca iria kwamukira ngombo urirengagwo mweri uyu ungi ukite thiini wa mushara waku. Hihinya na beno *531# o riu nigetha ufuate mitaratara ya gukorwo ukiamukira mbeca thiini wa thimu yaku maundu makagira o kwagira. hari na riri bado naici thaka riri unduire witu Toragio ne Ngai ni thacike itotoragia igothinga muno Ngai wa Israeli rombo yagia toragio ne Ngai ni thacike itotoragia igothinga muno Ngai wa Israeli ucio niwe utorombo yagia ukwagiro kwagira ni undu wa thacia Jehova Ngai wa Israeli maundu matiethuka twehoka Ngai utari woiru ukwagiro kwagira ni undu wa thacia Jehova Ngai wa Israeli maundu matiethuka twehoka Ngai utari woiru maundu matiethuka gukwagira oro kwagira ciugo icio ni ngwitikania nacio kuma kwi mundu etagwo Dennis Mutararu boru no guguthakira wega wona twamba kumenya uhoro wigie riri unduire witu reke tucokie rwe mukaro
amukira ngeithi tabarira ne unduire witu njitagwo Benjamin Mumbui wa mbere yambu marika meri ma wathani ndi wa maina Gikoyo tonya nyumba ndikwaheire oka leure kwa wati akuria uma kuria nyumete gutiena mbara na ndikiro mwithaga mbari ya thu nyumba kiwike muihwa na ethaga mbari ya wari na ndikirira thayo niguo na ngai akire mwega toro kirira no kirathie na mbere na no tukirangirite mutugo na unduire witu ahari hando ndirendaga ukehende no twari oro wa gikuo twari oro wa gikuo na gutiga gikuo mundu we mutheremia kaundu na to jeritheremia eure oka ningwendaga uge hende no mbake ya kunyona gwa ciarithano ri hando haha ri niho hekuoneka uyu wetagwo wa kiero keke gegwitwa kiria gitune kiero gitune acha acha kira kio hende kuonekaga ri ni mwana ukunyitwo ni yundu itari njega matuhune agatura ona itaga thakame kana negakorwo ari mundu wa ngui tondu aciarwo hindi kwi ndiro cia gikuo nikio kaingi muno akana atumia kira maheagwo na nyakenywa ni gya kwimenyerera mahinda-ini mariku machio na tondu athuri makirithingira ti wo macokire nyumba ciao no ciari wao ri ndakwira kira kiu ni kiarugomanaga wega uhoro wa kiaro gitune na gutuka timbu wokiuma nayo ri akoragwo mwana uria waciarwo ndu wa andu arurira rumwe guciarithania kwambo handu ta gukone ta muthoni ri mwari wa muru wa mama we iti cousin kana muihwa we aya manyita no guo ri kira me guciara ni gya kiru ni kya ndiro kana kya ngukito ni thakame no kana mwari wa thoguo kana mundu wa nyumba ya nyugithaku no atimuhiriga andu acio mwanyitana thakame o kana mwana waku andu acio nio mwana ule waciaragwo nio wa kiero gitune maciara maria mwaciara tondu mwarakaria ngomi na ngai ni arahura ngomi imukirire ugaciarwo kiana gite gia kirathimo ugaciarwo gikoma ciana iria ciaciaragwo hindi o kaingĩ gĩoka gite kiana kia muthea getagwo gikoma riu kana mwana woneka ndena mundu wa kawaida no tondu ndoĩkaine nĩ roho wake to kiero gitune gitionekaga ni mwana akoragwo hana oguo aciarwo kuri kuthukanira thakame andu amwe indi ni gwakire nake mundu murume nake etagwo Wanguyu mundu rume Wanguyu nake angiaciarirwo o githembo kiu mundu uri runyaga runyaga rwaciaragwo ni mundu wa kiero gitune na mundu murume Wanguyu tondu mundu mutumia wa kiero gitune ni arume othera mundu wothe ukamuhira ihuri akaringathi niguo uguo angiciara ciana 10 ri arume acio gutiro imwe ni ngomi na kamundu murume ungihira muiretu ihuri na ni Wanguyu ri akacithira maticiaragwo na matiohagana no kwa makuaga acha riu kiundu giki kia mundu murume Wanguyu ri na wa kiero gitune ri nio maciaraga mundu uri runyaga niguo na waya na kio wi runyaga ri na kadaiganagia arume na ndaiganagia ka niguo ni wari ona mundu wathie na ng'ombe no wathie na mburi no wathie na nguku no wathie na mwana wa nyina na muka no wathie nginya na nyina ona no wathie nginya na mwana wake tondu ni mundu uri na kirumi kioru kare gitoi warehe gitoi aciaritwo ni mundu wa kiero gitune na ithe nake ima Wanguyu maciara mwana uri runyaga na kainde to yaringana na gitoi kihongo igua gigithomwo kirari na uko gitare nakio kiu kianyita cianai kirunyaga kianyita ciana githuri kiu ti kihongoyo kihongoyo kiu ni kihongoyo kino ngaigura tele muiretu angirwo ni mundu we runyaga ndukahika kana mundu rumerwo ni muiretu we runyaga ciari irumi njuru muno mundu ariraga na kamaka muno niguo tondu warongorio gutura wika kana ndukaigania aka ndukahika ndukahikania nduri na mbeu ngai ndangiarekire mbeu yaku iture na ethereme wahukaga urio tagataka gwatira kari kahorie oneho guku ni kwa Inoro FM tumana muthuri Tirongo Makungu wa Ngugi ni njitagwo Benjamin wa Ngari Mumbui wa mbare ya mbu na nende kamwicabuno kiroro banyambo kirotherema ucio niguo unduire witu haya niguo horo aronyaga nginya ndamaka
nginya ndamaka amenyera muno Roysambu titwerwo alitwerwo mundu uri nguyu na mundu wa kiro gituri niyo majiaga mundu uri runyaga amenyera Roysambu Nemutare Inoro FM Inoro hwaine. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro. Onjoria thoko-inĩ ya Kamwangi gĩcigo-inĩ gĩa Gatũndũ ya rũgongo rĩu marathingata ũthuthuria wa kũmenya arĩa marairema kĩmomora thoko ĩrĩa maraigĩte indo ciao nĩ thutha wa gũtigwo magĩtara hathara nene ma thutha wa kũroka gũkora thoko yao ĩmomoretwo na kũratuĩka nyanake iria irahobanirie thoko ĩyo tukũ wa gũkĩa ũmũthĩ oho nĩ cire indo ciao cia makiri ma mbeca. Onjoria aya nĩ marareganĩte na waki wa thoko ĩyo ĩrĩa ĩrakagwo nĩ thirikari nene makiuga waki wa thoko cia Gakoe na Gatũkũyũ wambe ũrĩke. Na onjoria macokire kumomora kĩrĩa gĩgũtigarĩte thoko-inĩ ĩyo na kũrĩa makorirwo magĩkua cuma na mabati mayo magĩcitwara gwa Thikirembo. Werũ wa Mwangi nĩwe watinda akĩrũmanĩrĩra na ndeto ĩyo. Atweka atia riu tika mangiareka agitũhe warning na agitwera turute indo nĩ ruo rũrĩa rũrĩ ngoro-inĩ cia onjoria thoko-inĩ ya Kamwangi Gatũndũ ya rũgongo thutha wa thoko ĩyo kũmomora ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ nĩ indo cia nyingĩ iria maratigĩte ona cio ciathũkangĩrio kuo. Twa warning aigire oro nĩ wathira na chaje ndagũtharia na acoke gũtharia ũtukũ rĩrĩa andũ metoro ona ndanacoka turute indo kwĩna ruo tondũ ti ũndũ wa mũndũ ũyũ ni wahonya moti modo karire muno kwa atumia nginya makorapsire makora indo ciao maroete ronira magaita stock no all of a sudden gutire kindu mangioya tukaigwa tumakite muno ne thirikari ino twathurire na tukerira muno rũmbo rũrĩa tũinĩte tugokĩra tene tukiugaga pesa mfukoni si pesa mfukoni hii hata ni kutoa chenye tulikuwa nacho kwa mfuko wanatupora wanatupa nje. Marakara ma onjoria magĩtũma matacukie makinya ma kũmomora mwako wa thoko ya nahau gatene. Agiwa indo iria tuona indo citũ ciothe nĩ nyanange na ithuĩ nĩ tũrarigwo thirikari ĩno kana no twathurire. Mũthenya wa ira mararũnganire nginyagia wabici-inĩ ya mũnini wa komishina mwena ũcio na kuuga atĩ marenda thoko cia Gakoe na Gatũkũyũ ciambe cirĩkio. Tukoria na rĩkora marĩkia Gatũkũyũ macoke marĩkia Gakoe then moerere Kamwangi tũtingĩre na pingamizi ona tũtingĩrahũra ũndũ ũcio. Gũkĩrĩ ũguo magwĩte karotho wa mbiri thoko ĩyo ndĩgwakwo. Akoro ciana nĩ ndiothe a thoko rĩ morio kĩna thoko ĩno ndĩratũiganĩte na kanjigana niĩ ndũgamagĩrĩra public toilet tiga gũthiĩ na mbere na kũrũrũngana tondũ ciĩranĩro iria tũrerirwo nĩ ciarĩera na andũ arĩa mahetwo mbia nĩgetha thoko ĩno yakwo nĩ tũmoĩ na rĩtwa koguo ithuĩ tũkuĩte nda andũ amwe. Komishina hamwe na mũmbunge wa Gatũndũ ya rũgongo makĩmerĩra atĩ mateta mao nĩ magũkorwo makĩiguo. Ta mũmbunge wa Gatũndũ no thaa 8 na 50 contract ũrĩa wĩ Kamwangi ũrĩa ũrakaba icio ciene na thoko yanyu ndamũrũgamia thaici. Ngiribotera ceceni hakuhĩ na Inoro FM kuma thoko-inĩ ya Kamwangi Gatũndũ ya rũgongo niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mũmbunge wa Mumias ya irathĩro Peter Salasia nĩ akũmithĩtie gĩko gĩa gũikio ngono gwake nĩ maobitha borithi kiumia kĩhĩtũku akiuga nĩ gĩko gĩatabanirio mũgarũ na watho. Na akĩaria arĩ taũni-inĩ ya Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia, Salasia orĩtie mbũtũ ya borithi kũrutaga motungata mao kũrĩ a Kenya na njĩra ya gĩtĩo ĩndĩ ti kũmagagia. Orĩtie mũtongoria wa ũthuthuria bũrũri-inĩ gũtabanagia ũtuĩria na njĩra nginyanĩru na etheme kũhũthĩra wobici yake kĩũteti. Oho nĩ akũmithĩtie mũtugo wa maobitha borithi gũikagia ngono a Kenya mehumbĩrĩte mothiũ akiuga ĩmwe nĩ njĩra ya kuonania ũhinga na ciĩko cia
cia maobitha acio. That office called the Inspector General is an office that is given by the Constitution of Kenya. Wasitumie hiyo kitengo kufrustrate and harass harmless people like Peter Selassie and others. Kwa sababu kama mnaona ya kwamba tumekosa mahali, andikeni kwa mtandao, chapisheni kwa mtandao ya kwamba Peter Selassie unahitajika pale katika makao mkuu ya Criminal Investigation tarehe fulani. Uria ari munene wa mbuto ya borithi gitaro-ini kia Nairobi Anthony Kifushi ni aririkanitwo ta mutongoria urekuranire utungata-ini wa muingi. Ni miario yaria megwikinyitie igongona-ini ria mathiko make mwena wa Kianugu wodi-ini ya Tebere gicigo-ini kia ubunge kia Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga. Na maobitha ahuruku wira mbuto-ini ya borithi ni amwe aria megwikinyitie igongona-ini riu magitongorio ni mwikiriri giti wa ngwataniro yao ya NAPOK Japheth Mwania. Kifushi arakuire ari na ukuru wa miaka 72 thutha wa gutorio ni murimu wa kansa. Sasa liga tunaambia kwamba wakati ule alikuwa anaenda kufariji watu. Hiyo ni social liga. Alikuwa anajulikana ni mtu wa kuenda kwa watu. Na hivyo ndivyo nimekuta mwana Biblia akifanya. Anaenda kwa watu. Akisikia kuna jambo mahali anaenda. Akisikia kuna mtu ambaye ako na insecurity anamsaidia kupata security. Ukiwa unashinda anakusaidia. Hiyo ni social legacy ya kwamba kuna watu wengi ambao wangeambiwa watoe ushuhuda hapa. Wanaweza toa ushuhuda bila walisaidiwa. Safeonia, member of NAPOK. This gentleman ambao amelala sio mtu wa kawaida. He was a servant. He practiced servant leadership. And even when he came home after retirement, he did not go to sleep. Alianza kufanya kazi na watu. Na aikari itura ria Kinamba gicigo-ini kia Laikipia ya ithwiro ni makaite ni wongerereku wa ciiko cia kwiruta muoyo. Giko gica ikuhi ni muthuri na mutumia aria marakorirwo meyuragite riu muingi ugithingatwo kwiyaragia riria watindikwo ni muturire. Patrice Mbili atutirihire na ici. Magitariria ceceni ino ya Inoro FM thutha wa ciiko ici igire gwikika gicigo-ini giki na ica ikuhi wiki ino na kuria mutumia na mundurume marakorirwo meitete thiini wa nyumba ciao. Aikari aya aitura riri ria Kinamba niguo maugite guko makionania thina uyu urehagwo ni ngucanio cia kimucii na ningi muno ihinda riri muturire uthiite abere kuhaba na kulitoha. Kwa majina yangu ni Harun Mwangi. Wengine tunasikia ni mapenzi, wengine ni stress, kwa sababu mtu kujinyonga, kujitoa uhai sio mambo ya kawaida. Kwa hivyo ningeomba serikali kama kuna msaada ama kuna watu ambao wanafanya kazi ya counseling waweze kusaidia hasa vijana. Mimi nadhani kuna shida nyingi sana, sababu sasa ni vijana wanajinyoka. Kana pengine mtu anajaribu maisha anaona kama ni ngumu, pengine anaangalia anaona kama amefika mwisho. Hakuna haja ya kujinyonga, afadhali mtu apambane na maisha. Watu wamepitia shida mingi na wamefaulu. Na leo thina uyu ungininwo na njira iriku? Uyu ni chifu wa gicigo giki kia Kinamba. Mimi naitwa Lea, chief wa Kinamba location. Wakati mwingine kusikiliza mtu kunaweza kuokoa maisha. Kwa hivyo tunapata wakati wa kusikiliza mtu na mwingine, na ikiwa unapitia wakati mgumu, tafadhali mtu asinyamaze. Ongea na saka hii jambo katika wanaume inakuanga ni shida sana. Tafadhali ukiwa na jambo ngumu ambalo unaona hauwezi kulitatua wewe mwenyewe, enda. Kuna chief, kuna viongozi, kuna mashirika ambayo pia yatakupea advice na yatakuribisha. Malaria ihinda ndere cieko ici cia kwiruta muoyo cikoretwo cikirite gwa kahinda, na riu ni ciambitie kwiyumiria weru o gwake ya kaunti neno ya Laikipia. Ngeripota Inoro FM kuma itura-ini ria Kinamba thiini wa gicigo kia Laikipia ya ithwiro. Njetago Patrice Simi. Inoro hwaine ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Gorono ya Wojoria ukireherwo ni Citizen Digital App.
Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na gitio kinene ngunyite ugeni metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Kambuni ya motungata ma ukinyaniria wa thimu ya Safaricom niruguritie mubango mweru wa kuhe ngombo cia naihenya na cia raithi kuri ahuri a biacara nini. Kuhitukira mutaratara wao wa gutumana kwamukira mbeca wa M-Pesa, biacara nini riu no ciamukire utungata wa Taasi Till oro hamwe na utungata wa Fuliza biashara kuria mariamukagira ngombo cia ihinda inini ria guciriha oro hamwe na gwitikirio kuhuthira kigina makiria gia kiria kiri akaunti-ini ya mundu kana nikio kioikaine ta overdraft, na ngombo eno igukorwo iri ya gatagati-ini ka 1,000 nginyagia ciringi 400. Safaricom igitariria ngombo ici iri na mutaratara muhuthu wa guciamukira na guciriha, na mundu ariciamukagira kuhitukira mutambo wa M-Pesa Business App kana kuhinya kodi nguhi ya kwamukira motungata ma M-Pesa. Hamwe na motungata mangi meru maruguritio ni Taasi Pochi, utungata uria urongoreirie ahuthiri a Pochi la biashara uria onao mari na uhoti wa kwamukira ngombo ici. Afitha murugamiriri wa kambuni ya Safaricom Peter Ndegwa akiuga muoroto wao ni kuhura njeki biacara nini cia gatagati-ini oro hamwe na biacara ingi itemi-ini ria gutigirira ni ciatherema. Today we unveil a revamped M-Pesa business credit propositions, as Esther has said, that seeks to empower micro, small and medium-sized enterprises by giving them access to credit. And I know that we generally have spoken about small, medium and large enterprises, but actually micro are starting to overtake those enterprises. Pochi this year grew 80%. Ngorono ya wonjoria. Kungena kuoni ati bururi wa Kenya ni gatagati-ini ka mabũrũri 10 maria mari rungu rwa ngwatanĩro ya kiwonjoria ya COMESA na maria marakinyaniria mubango wa gwetha kihonia kiegie unyihu wa irio na njira ya guthundura mbegu cia kuhanda cia gikiro kia iguru. Afitha murugamiriri wa ruhonge rwa guthingicira megie thuguri na thirito cia kiwonjoria thiini wa ngwatanĩro ino ya COMESA Ndagĩtarĩ John Mukuka ataririe mbegu itakinyanirie ikiro nikio gitumi kinene kia unyihu wa magetha uria uracungiriria unyihu wa irio uria gitaru giki gikoretwo gigiciarithia o gikiro kinini kia mbegu ikinyaniire ikiro. The status of the COMESA Seed Trade Harmonization Regulations and the study that we did in 2015 shows that out of the 610 million people in COMESA member states, about 130 million of them, they are food insecure. They are struggling, and one of the biggest problems is lack of quality and improved seed for the farmers to use to increase their productivity. Ruhonge rwa kigina rwa European Development Fund kana niruo EDF kuhitukira murugamiriri waruo niwe Mshuka Kamwela agitaririe ruhonge ruru rwa kigina ni rurahura njeki mubango ucio na njira ya kigina oro hamwe na kuigithia mitaratara ya kuramata. We mainly focus on raising awareness. We also focus on capacity building and also supporting member states to align their regulations and policies to the COMESA regional, for example, like the COMESA regional seed harmonization regulation. Ngorono ya wonjoria. Na ucio niguo muthia wa maria tugukuhaririirie metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Thie na mbere na gututhikiriria nie njitagwo Sam Njuguna. Ngorono ya wonjoria uharehero ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro riu kuma Play Store kana App Store niguo kinyira maundu maingi makiria megie muturire wa kiriu. Wina Citizen Digital App ni ukuhota kwirora na guthikiriria TV na ceceni ya radio ria gukenagia hindi oro yothe uri handu oro hothe. Ni ukumenya uria maundu marahanika guku Kenya na thi yothe, na oho maundu megie mathako kuma thi yothe. Igagia ciĩranĩro iria eranĩire ndonaga kĩrĩma kana nduma cia kũmũgiria agĩũka kũhingia ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime. Muno
nginyo gatuo maritwa na ndoitora ryanyu no kiria Ngai akuigeire andu ona makumena we no agakune ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime. Anageria maũndũ maingĩ na gũtirĩ ona ũmwe ũrĩ wagĩrĩra ũkanjia kwĩmena ningĩ ona kwĩagĩra bata no gate mwĩhoko ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime. Okire thĩna na mahĩtia nĩ thĩna kũigĩa tũtaririkana Ayubu ũrĩa athĩnĩkĩte na no arathimirwo ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime. Kwĩhoka Ngai ona kũmwetagĩrĩra ona thĩna waingĩha arĩa mamwĩhokaga na makamwetagĩrĩra na maconoraga ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime. Ngai witũ akũhete ona kwaritũha we nĩarathimaga andũ arĩa mekagĩra kĩo mawĩra-inĩ mao ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime. Na nĩahingagia ciĩranĩro iria eranĩire ndonaga kĩrĩma kana nduma cia kũmũgiria agĩũka kũhikia ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime. Nginyo gatuo marĩtwa na ndoitora ryanyu no kĩrĩa Ngai akũigeire andũ ona makũmena we no agakũne ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime. Etagwo Elijah Mira rwĩmbo rwega mũno makĩria na ũmwe wa aini ya gospel arĩa manaina nyĩmbo thaka njega kwanja kaurĩ kau nĩ gaka gandu mũno gako karĩ kega aiguaga rwĩmbo rũu mwaka ũrĩkũ? I think 2004 2005 kama sikosei ndiona tarĩ hĩndĩ ĩyo 20 hau ũguo 2016 hau ũguo Elijah Mira
turi mwetha ndio ka tuka mwetha rucio heka rwimbo na hero ngeini turitagwo Kimera Aleko etagwo Elijah Mira anio mainaga nyimbo tene cikainĩka ithe tiguo ona tũngĩkĩmwĩra ageithie mashabiki thaa ici marĩa marathikĩrĩria Inoro FM na mendete nyimbo ciake ithe tiguo akĩrĩ kuo ndũtige wĩigua twa connect Elijah Mira Hello Mr Simon Kibe kwerwo atia Otire na oru turiega athikĩrĩria Inoro nĩ mendete nyimbo ciaku mũno na ngacokia ngatho na Ngai aromarathima niguo ni tukoretwo muno na Inoro makakorwo makĩhũra nyĩmbo cia kwa andũ magakena na tugagicokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩtũ nĩ mĩaka mĩingĩ kuma rĩrĩa ndakĩambirie kũina rĩu ndĩ na 31 years mĩaka 31 ũini-inĩ nĩ ndana 31 years nĩkĩo mũthĩ tũiga atĩrĩrĩ tũcũacũe hamwe nawe na twĩna karwĩmbo mũkũrinwe haha nĩ ndĩmũĩ no wa kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ ũkĩhana atĩa mũthuri gũtirĩ na kaũru mũndũ arware ona niĩ ndĩ ũmwe wa macambĩki ithe ti Ngai mwathani ngagĩkena ngakiuga mũrathimo mũno ona nĩ gũkĩndirikana na no tũragĩthiĩ wega no cokerie Ngai ngatho nĩ mahinda mau atũhete ma gũtungata tareke tũgũthakĩre rwĩmwe rwa rwĩmbo rwaku wainĩte o gatene ĩtagwo Ngai angiuga acha ndĩrĩ ahinda yoaga ningĩ ndaceragĩrwo okaga ihinda rĩake rĩrĩa rĩagĩrĩire na gũtirĩ inyongĩ gũkũndĩ na igũrũ ũkĩmũingĩrĩria ndagagũkinyĩre Ngai angiuga nĩguo gũtirĩ ũngiuga tiguo Ngai angĩrathima gũtirĩ ũngĩruma akiuga ihinda nĩrĩkinywa kwambararie mũbango wake Ngai ndũngĩgirĩrĩka itua rĩrĩa rĩatuĩte rĩtingĩgarũrwo atambũrũkia guoko gũtingĩhũndũrwo uge wake nĩ wa ma ndũngĩgarũrĩka nĩ wa kwĩhokwo kũrĩ gũkĩa kwa rũcinĩ Ngai angiuga nĩguo gũtirĩ ũngiuga tiguo Ngai angĩrathima gũtirĩ ũngĩruma akiuga ihinda nĩrĩkinywa kwambararie mũbango wake Ngai ndũngĩgirĩrĩka nice one rũboto rũu nĩ rwa mwaka ũrĩkũ rũu ona ti rũkorwo rwĩna mĩaka ta ĩrĩ rũu na kĩndũ 2021 but mĩaka 31 ũini-inĩ ĩyo nĩ achievement nene mũno na keep on na ngacokia ngatho mũno nĩ ndambĩrĩrie tene mũno tondũ ona rwĩmbo rwakwa rwa mbere piũ rĩ andũ aingĩ nginya atangathi maugaga nĩ rwa ibuku rũrĩkũ rũu rwĩtagwo atĩrĩrĩ maũndũ mathĩna ndimegwatĩra gũkorwo mothe nĩ magũthira kwĩgwatĩra Mwathani mũtũra muoyo na mathĩ mathira ngatũra muoyo rĩu nĩ ruo ndainia 1994 rĩu matukũ ma ndũinaga itiguo
nä nyinaga tondå tåraigua tarä rå nä rwa mä aka ta ä rä mä thiru na no ndä rakä ina no na ndä na rwä mbo rå ngä rwerå må no rwa rastia rwä tagwo Ngai wa Isiraeli ndarutire hau må ico-inä wa mwaka no ngakorwo na ũtungata wa kũhunjia maũndũ macio magakĩnyita mũno nĩguo no ndĩrenda ndeto icio tondũ andũ nĩ marathimagwo nĩ wĩini wakwa mũno rĩ na no ũtungata tondũ andũ manakĩthumĩrĩrio ngoro makagĩa hinya rĩu nyĩmbo iria mekũigua nyĩmbo irũmanĩrĩire aya akĩrĩ wega ũguo hatarĩ kũrũgama na ithuĩ ũcirehe gũkũ kwa Inoro tũcithake nĩguo tondũ onawe nĩ ũgĩkenagia andũ aingĩ mũno athikĩrĩria Inoro nĩ njũĩ nĩ mendete nyĩmbo ciaku mũrathimwo mũno na athikĩrĩria othe marathimwo nĩ ndakena thank you nĩ ũndũ wa support ya mĩaka ĩyo yothe asante na tũthiĩ na mbere thank you very much aya akiwa mũndũ wa mĩaka 31 nĩ ndaigua mũndũ wa mĩaka 31 mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ ũini-inĩ na still you are relevant ũgacoka ũgakora mũndũ ũcio ũrĩa ahanaga hĩndĩ ĩyo akĩoya video hĩndĩ ĩyo noguo ahana mũgambo ũhana o ũguo amazing thank you so much Elijamira rĩu nĩ tũraririkania mũthikĩrĩria wa Inoro FM atĩ Sunday ĩno tũgakorwo kũrĩa Kitengera no na tũrambĩrĩria na ũkwĩra ũhoro wĩgiĩ Thaburi 57 mweri 11 we Ngai etũgĩra ũtũgĩrio igũrũ rĩa igũrũ riri waku nĩ ũgĩe igũrũ rĩa thĩ yothe na nĩkĩo Inoro FM tũrakũnyita ũgeni igongona-inĩ rĩa kũgoca na gũtũgĩria Ngai na nĩ Jumapili ĩno tarĩki 25 mweri ũyũ wa 5 mwaka ũyũ kanitha-inĩ wa PCEA Kitengera Township Church kũrĩa tũnyitetwo ũgeni nĩ Reverend John Muhinya igongona rĩkambĩrĩria thaa 4:30 cia rũcinĩ nĩ ũgoka ũcemanie na memerekia wendete a Inoro FM na oho ũcanjamũrwo na nyĩmbo cia kũgoca Ngai nĩ aini a kĩgoco Helen Muthoni, Stella Wangeci na Jian Ndung'u na oho ũheo mũtukanio wa nyĩmbo cia kĩgoco nĩ DJ Mark George mũikari wa Kitengera na matũra marĩa marigicĩirie nĩ tũcemanie PCA Kitengera Township Church Jumapili ĩno thaa 4:30 cia rũcinĩ ndũkanacererwo nĩgetha tũgoce na tũtũgĩrie rĩtwa rĩa Ngai witũ tũrĩ hamwe maũndũ macio makorwo me sawa kana tia mũndũ ĩtoka rwĩmbo mũkũrino au nĩ ũhoro wa ma na kĩrĩa rĩ beef witũ na Tanzania rĩ isirete maneno no ĩrathiĩ na mbere kwambatĩria kĩrĩa ũrugarĩ na kũrehe kĩenji mũtĩ na warĩ mwarĩ thutha wa Musalia Mudavadi gũkorwo akĩgwa mwena wa Samia Suluhu haya nĩ ũhoro wa onatio ngangambute kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ anake gero wewe tũtigithie you see maũndũ marĩa Tanzanians marona rĩ matirĩ mona nĩguo reach yao ya internet rĩ ndikinyĩte ta ya Kenya gatige kuna mtiririko wa ageni number 2 electricity connectivity yao rĩ ndikinyĩte ta ya Kenya uguo most of mahinda marĩa maingĩ rĩ matingĩona mũno ma internet-inĩ indo ta kũhack matiũĩ no ihanĩke ta kũhack mũtambo wao atĩ wa thigari cia kũu rĩ atĩ nĩ ũhakĩtwo matiũĩ Twitter rĩ no ĩbulokwo nĩ andũ mabuloka hau mambĩrĩrie gũkomenti o maũndũ negative nginya maũndũ manyu moru makorwo nĩmo maratrend na matiũĩ kwĩna andũ matarĩ a Tanzania meyandĩkaga nĩ a Tanzania mĩtandao-inĩ na mareko maũndũ ma gĩ-Tanzania na matiũĩ atĩrĩrĩ mũndũ arabatara gũthiĩ internet-inĩ arore mabu ya handũ ahamenye ambĩrĩrie gũkomenti we atĩ arĩ kũu no arĩ o gũkũ Kenya rĩu maũndũ ta macio Tanzania nĩ maramamakia mũno Samia na nĩ Joshua wa Kairũ mũndũ arauga atĩ mũndũ areĩta first born wa president wa kũu akandĩka ta rĩu rĩ rĩu nona niĩ twĩ nawe haha no hingũre mũndũ ũngĩ no ahingũre ka account nĩguo no kĩa comment haha Inoro tũrĩ live na comment tarĩ karwĩmbo waria na uge atĩrĩrĩ
huyu jamaa hata kama tunafanya show na yeye ni mjinga sana. Mundu toile akuisiria vio vio ni karubo waruma ni karubo waruma kife riu ri aria matiwi maundu ta macio riu mareciria vio vio andu aya mararia ri mari kundu kuu riu ni arakiugire ithuĩ tutikuruta kiherehere gitu guku Kenya tutware Tanzania. Mama Samia, hatuko huko sisi, tuko hapa bado Kenya. Kitu tunafanya ni kukomenti tu. Tunafanyia kazi hapa. Ule nake Mudavadi nionekire tarangwa mwena ucio akiuga uhoro ucio wa gutwara utovu wa nidhamu kwene ri nake ndoyo na ni maneiba make guku na aria mari guku no marakia mwaki kuria magacoka magakira. Riu watu ngera korirwo rumu tha kenda cio tuku mani na royo guthabio araiguire tong tong agwa room service agithii gucuthiriria royo aratuika nginya tha ici anga no muhingire anga ndari aracokana guku no ru Kenya ncio mothe ri ni magitinda magikiaria nenda-ini cio kinyaniria makimoria maundu maria kwao marikuo na magitomego na magikiuria president no na ningi tugakiuga atiriri ti uhoro ithui maundu macio twamamenyerire guku ithui tukona freedom of speech uguo ndaka makiona akirugirirwo ni ndiho cia freedom of speech ikinya Tanzania no umenye Kenya ri Kenya is a respected country muno nginya kuma na kuuja ndiwe kana ni mabũrũri mothe ma Africa Kenya nikuo bara yawe yathi yacacite piu in the whole of in the whole of Africa. Ona hena research ige by the way ikumete omothe Kenya ni mwabũrũri uria social media andu mahuthagira mathaa maingi muno thiini wa online man tucindite nginya America Japan tondu Japan na oneo marigetie mahuthagira ndeka 41 ithuĩ ni kuri mundu huthagira mathaa 12 social media na ndari arauma hau na ndari arathi kundu kungi just on social media na agakorwo ari hau throughout. Kenya ongirora nginya kuma hindi ya kuheo wiyathi ri ni tuko turi aruruka undu do you know gutire kundu kungi bururi ungi in Africa bara ya ruirwo muthungu akihotwo agitia backup ya mabũrũri mangi aya eni na ukorwo gutondore gutire Uganda ono na ta kwa ruirwo Uganda akiri guikara maikarire muthungu akiona matirenda wiyathi akimeta we gira ibe yathi ni ndathi agikura Tanzania the same Kenya ri ni bara kaiugaga Johnny ciaumire ko Johnny iria iguaga na nyuki where do you think they came from Johnny ri marehetwo mari special forces nireke ya mabũrũri maria mothe manyitanite mari makuhura mari makurwa second world war nona mabũrũri maria mothe mari mwena wa Britain nigetha marũe na mundu gwitwo Hitler hindi ya second world war iyo niyo yari reke acio iguaga Johnny maitirwo guku Kenya Johnny riu yari reke ya majuu iria yokite kurua na mumau gutire bururi ungi batwarirwo special unit no Kenya in Africa riu na matikorwo tu na nyuki ukora nginya mukiria Keno mani Johnny ciokire nginya Keno ni ucemanagia nao gukuthika rodi na gakari kao gaikarite o nginya tinganga kona Johnny ko ni ukoraga Johnny nikio mokite hindi ria uiguaga ati ni gwakorwo nduthuki ikoragwo ngana guku mwena wa North Eastern itari cia tuthuka ri ni Johnny ici ciathiaga training ni tondu you see second world war ri Kenya ndiari kuo what happened andu aya uigua athuri aya uiguaga akuru mathire Bama ri moetwo mari anake wanyita magithie Bama makirwa second world war na nirio mamenyire atiriri uguo na muthungu uri gwitu Kenya ri no tuhote kumuhura tondu ithui twathie second world war twarutwo guku twatwarwo Belgium twatwarwo Bama niki because we are tondu ithui turi hadi gukira muthungu so riu ona mathie second world war ri nirio mathire makimenya uhoro wa mishinga magistudy mushinga tondu no marutanagia mushinga na magacokania na niho iguaga ni mahotaga guthondeka mishinga yao guku ya mbao kiria mabatara no rithathi na mushinga wa mbao umenye wekiragwo rithathi igana ihiga ria toshi
rithathi ya mucinga wa bao wake miona gege nuona Kenya John icio riria ruaya mathire Second World War ri magithie kuria na makihotana na magicoka ri nio mokire na the art of war ya kurua na muthungu ria wa mahinyagiriria kundu kuriku gutire bururi ungi thiini wa Africa waikirio bomu ona emwe tiga Kenya. Kenya ti emwe. Kenya was carpet bombing ni ndege gutire bururi ungi by the way wahurirwo na ndege in Africa gutire bururi ungi waingirire ndege cia kurua ndege cia mbara ciena artillery yothe na arsenal yothe tiga Kenya. Gutire bururi ungi warehirwo in Africa gutire bururi ungi warehirwo special forces cia kuma Britain iyo niyo yari the best they had for Second World War yari army iyo yananyukie na niyo iguaga eri first battalion igacoke goka ikagia second battalion ikagia 7th battalion harangata ikagia battalion ingi riu Kenya ni makomari handika undu when it comes to defending themselves riu kiroho kiria kia umauri no kio gikiuro na gikitio social media ukona ate ni tuhotaga kuringana na Zimbabwe bara ya online Zimbabwe magakira na matire mari aringi tukiamba hari bururi ungi twaruire naguo social media ona Uganda twanarua nao muno social media na tukihota na bara iyo moigite ate Uganda ikinyite west ate riu tha ici aria turi nao ni Tanzania na turamahe thiku igiri moke magisarenda moe moko iguru tondu ni umagucio riu mari andu online kamera ongea Kiingereza mundu cia kahorera agethirira hinya ayaya thinashara ihatukitie ndagika 50 na 35 ngumithomete 53 na no ukohitithitie andu muno riu ri na ni gucua turacua maundu makoro me sawa. Njitagwo Simon Kibe njitagwo Karwimbo Mukurino. Horo wigie My Mobi no wegathi na mbere gukwira ati no ni njira njega muno makiria ya gukorwo kiamukira ngombo thiini wa thimu yaku we wandikitwo ni thirikari we uthiaga uguo maundu makarituha ukarigwo riu ni nako na manama mwana ni arwaririo tuko nyumba ihinda ria kuriha ni rikinyire nduri na besha kana ukanyitwo ni thabari ya na ihenya riu My Mobi ni njira njega muno makiria ya guteithiriria andu aria mandikitwo ni thirikari na njira kumahe ngombo mathaa o mothe kana ni utuku kana ni weekend mithenya public holidays koguothe ni gukorwo ukiamukira besha na ihenya very quickly na ni njira huthu muno makiria no guthie thimu-ini yaku ukahihinya star 531 hash star 531 hash ugakorwo ukiri na besha thiini wa thimu yaku na besha icio igaguteithia agwika maundu maria urafatara gwika na ihenya na uhoro ucio ni mwega muno makiria. Ucio ni mwone thibitari mwene nyumba ni aretie rent kweri wikona na mushara nduri hakwi kuma we ni ndi thirikari-ini no maundu mandituhire muno ona ndie ngombiriria ku haya kuguo kwina My Mobi ino ni app ya ruti wira thirikari tani na wahoya ngombo uratumirwo thutha wa mathaa 24 mbeca ikingira M-Pesa-ini yaku hau na ndurabatara garanta. My Mobi niyo maundu mothe ukeheranirio na stress. Turakurehera My Mobi njira njeru na ya mwanya ya kwigwatira ngombo ya hina hikuria aruti wira a thirikari. Uraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 irio racoka ukariha kuma payslip-ini yaku ya mweri uria urumireire. Hura star 531 hash o riu wiyandikithie niguo umenye ungiheo ngombo ya mbeca cigana. Ndurabatara guarantors kana kuihuria maratathi. Urabatara o kuhura star 531 hash utangikirwo. My Mobi chapa bila drama uko sorted. Gothe
thoko cia mugima rĩ nĩ ũkũhanaga mĩaka 10 ĩra kũrorothio ngari gwa gĩkeno kagĩathire na kũbebi kaĩ watire matua mangĩ makũniriboci ũrĩa haha ũnjũria ũkũnjoera maita maigana tũtirateithania bebi no ta gũtara maita marĩa ũtũire ũcenjagia mwana na bĩ tondũ mũtũrĩre wa wendo nĩ kwambata na gũikũrũka mami bebi mũtũrĩre wa wendo nĩ kũherwo na kũhanĩra rĩu nĩ njũmũthĩ ũrenda nyume ũrĩa ndĩroimĩte ira bebi gatinde ngĩtara hathara gatinde ngĩhĩtania na andũ era gĩthithima ĩndia ũthondekere mũthenya ũyũ bebi tondũ nawe rũciũ wahota gũgekora thĩna-inĩ ũtoyũ ũnjũria ũkũnjoera maita maigana tũtirateithania bebi no ta gũtara maita marĩa ũtũire ũcenjagia rwĩmbo rwega rũinĩtwo nĩ Mũigai wa Njoroge rwĩmbo rũu nĩ tũthakĩra ruothe wega twambe twanyũke iharo-inĩ tũmenye mambo ikwaje. Aya tũrathiĩ iharo-inĩ mũndũ wĩtoka rwĩmbo tumenye ciana cia atumia rĩ ũrĩa iregariũra na maũndũ macio makwa me sawa ithe tiguo kabisa. Thaburi 57 kamuhari ga 11 we wĩ Ngai tũgĩra ũtũgĩre igũrũ rĩa igũrũ riri waku nĩ ũgĩ igũrũ rĩa thĩ yothe nĩkĩo Inoro FM tũrakũnyita ũgeni igongona-inĩ rĩa kũgoca na gũtũgĩria Ngai tarĩki 25 mweri wa 5 kanitha-inĩ wa PCEA Kitengela Township Church kũrĩa tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Reverend John Mũhinyia. Igongona rĩrĩ rĩkambĩrĩria thaa 4:30 cia rũcinĩ. Nĩ ũgũkocemania na memerekia a Inoro FM na oho cenjamũrwo na nyĩmbo cia kũgoca Ngai nĩ aini a kĩgoco Hereni Mũthoni, Stella Wangeci na Gianni Ndung'u na ũheo mũtukanio wa nyĩmbo cia kĩgoco nĩ DJ Mark George. Mũikari wa Kitengela na matũra marĩa marigicĩirie nĩ tũcemanie PCEA Kitengela Township Church kiumia tarĩki 25 mweri wa 5 kwambĩrĩria thaa 4:30 cia rũcinĩ. Tũgoce na tũtũgĩrie rĩtwa rĩa Ngai twĩ hamwe. Wakirĩte ũnyonie wetereri nĩ Juva wa mathako. Bamba mwana michezo tuigire iharo-inĩ na ni the Super Lady Mugure wa Karuiru. Arugamiriri makiria ma 30 kuma ciama-inĩ itiganĩte cia mathako gũkũ bũrũri-inĩ mararikĩrĩria ũmũthĩ mathomo kuma kũrĩ rũhonge rwa kũhũrana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrirũkia icoka nĩyo doping gũkũ bũrũri-inĩ ADAK marĩ na itanya rĩa kũhukia mũtugo ũcio gatagatĩ ka athaki mathako-inĩ mothe. Ũyũ nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa ihinda rũhonge-inĩ rũrũ Penina Wahome. It is very important that we have the federation signing up to the rules. It is important that the federations work with the agency in terms of implementing the requirements of the code, and it is therefore important that we get serious engagements with them just to check as to their compliance levels, to also bring them to speed as to what is required. Ariu gĩbarũa gĩtigĩrwo ciama ici gũtigĩrĩra athaki ao nĩ mathaka marĩ atheru. We calling upon the athletes to continue staying clean and winning light, because it is very important that we defend the integrity of sports in this country. We make sure that every one of us is doing what is required of us. Na konge mũrũgamĩrĩri wa maũndũ megiĩ ũkũria wa iheo cia ũteng'eri kĩama-inĩ kĩa Athletics Kenya Barnabas Korir rĩu aroiga thutha wa gũkorwo mathaganĩtie mahenya ma Kipkeino Classic makereka maigano na makagacĩra wega marĩ na mweke wa gũikia ihoya rĩa gũtabania na kũharĩrĩria mũthigũko ũmwe wa mahenya marĩ ngumo ma Diamond League. Korir akĩaria redio-inĩ ya Hot 96 ũmũthĩ rũcinĩ oigĩte kũrekerera kwa waki na ũthondeki wa kĩharo gĩa Kasarani Kenya ya gũtuĩka ya kerĩ thutha wa Morocco gũthagania mahenya ma Diamond League gĩtarũ-inĩ kĩa Africa. We are about 80% getting there. As soon as this stadium, Kasarani is ready, then the World Athletics team will come to verify, to check the stadium. The moment they confirm and say this is fine, then the president already appointed, children already appointed a team
that will now bid for 2029 World Championship. Then now we are canning for the for the Diamond League. Oho, Athletics Kenya thutha wa kwarĩrĩria mahenya ma thĩ ma gũtua ngongo nĩmo cross country mabe ujithi ma under 20 World Championships na maria ma under 18 kana nyana kethi wa mĩaka 18 na bũrũri ũrĩ no hoti wa kwarĩrĩria mahenya mangĩ maingĩ arĩ namo ma mwaka wa 2029. So we have done under 18 2017. Excellent. We did under 20 in 2020. What happened? The stadium was full for 5 days. The world was shocked that Kenyans could allocate the stadium completely full. And the stadium is between 60,000 and 50,000 60,000. Correct. So can you imagine? And then under 18, the number of people who are outside were equivalent to those who are inside. Because they did not go in, because it was completely full. So you can imagine this country with athletic is something else. Ihenya ria Cape Classic ria mwaka uyu rigakorwo kiharu-ini kia jeshi kia Ulinzi Complex guku Nairobi Jumamothi no tariki 31. Muthia nja wa bũrũri rĩgũkorwo rĩrĩ rita rĩa mbere gĩkombe kĩa rigi ya Europa akũhotwo nĩ kĩrabu kĩrĩ na moimĩrĩra matarĩ mega thĩinĩ wa rigi cia kwao mũciĩ. Irabu cia Manchester United na Tottenham Hotspur iratũngana faino-inĩ ĩno o rĩrĩ thĩinĩ wa rigi ya EPL. United marũgamĩire namba 16 na Spurs marĩ namba 17. Hau gabere athũrimi a rigi na kinyi makiuga irabu ici point iria irĩ nacio rigi-inĩ ya EPL hau gabere mangĩrakorirwo makĩharũrũkio ngathĩ. No ĩndĩ woni ũyũ ndũragirĩrĩria macambĩki a irabu ici gũthiĩ na mbere kũingĩra mũciĩ-inĩ wa Bilbao bũrũri-inĩ wa Spain mbere ya faino ĩno ya thaa 4 cia ũtukũ ũmũthĩ. Bamba mwana michezo ũguo nĩguo iharo-inĩ gũtariĩ njeta the Super Lady Mũgũre wa Karuiru. Nĩ Tufa wa mathako na Inooro FM. No kagiathire na kubebi kai watire matua mange makoniri fosi ulio haha Ojorio kojoera maita maigana tutira teithania bebi no tagotara maita mario tuirio cenjagia mwana na fe tondu muturire wa wendo ni kwambata na guikũrũka mami Baby motorere wa wendo ni kwero na kuhanira Leo ni Jumuthi urenda nyume uria ndĩroimĩte ira baby Gatidege tara hathara gatidege hitania na ndu Era gĩthithima endia ũthondekere mũthenya ũyũ baby Tondu nawe rũciũ wahota gũgekora thĩna-inĩ ũtoyũ Kujoera maita maigana tutira teithania baby no tagotara maita mario tuirio cenjagia mwana na fe tondu muturire wa wendo ni kwambata na guikũrũka mami baby muturire wa wendo ni kwero na kuhanira Kiedana ni ageniere macemanirie baby Gĩũka na maũndũ magwitũ gĩũka na maũndũ makwanyu No nginya tũrĩane mĩtwe no nginya tũrane ciongo baby Cuma nĩ thegethage rĩngĩ rĩrĩ rĩngĩkaharũkana Onjorio kũnjoera maita maigana tũtira teithania baby No tagotara maita mario tuirio cenjagia mwana na fe Tondu muturire wa wendo ni kwambata na guikũrũka mami Baby muturire wa wendo ni kwero na kuhanira
menya tutira teithania baby tondu gutiria marakara ngoro kurehaga mĩrimũ geria gĩthithine wagimarire ndũcunaga kĩihũri baby reke tuwe wendo kamwe ngetuhonokie mahinda maitũ Ujurio kujohera maita maigana tutira teithania baby Nota gutara maita marĩa tũirio cenjagia mwana na bĩ Tondu mũtũrĩre wa wendo nĩ kwambata na gũikũrũka mami Baby mũtũrĩre wa wendo nĩ kwerwo na kũhanĩra Ndwendete guo mwene baby wendo wa mawohanagira no kariganĩrwo kĩa biũ Ngai nĩwe ndorete twendane tũtũkie ũrĩa watwendire baby tondũ na ingĩgũtiga kana ũndige ndũgĩetha mũraika Ũnjũria kũnjohera maita maigana tũtira teithania baby Nota gutara maita marĩa tũirio cenjagia mwana na bĩ Tondu mũtũrĩre wa wendo nĩ kwambata na gũikũrũka mami Baby mũtũrĩre wa wendo nĩ kwerwo na kũhanĩra Ona andũ makũrĩte hamwe marerete ciana ikaigana baby Nĩ maurĩirwo nĩ mbura nyingĩ nĩ matogorete manene Gana gũtũraga kwĩ hakuhĩ kũrĩ gũtũrania baby Mũndũ nĩ itũtuaga rĩa gũtũria mũciĩ wa Tago mũigai wa Njoroge rwĩmbo rwĩtagwo baby tũtirateithania thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ ĩgatigaria ndagĩka 10 peke yake nĩ gũkinya hĩndĩ ĩmwe mũndũ akenyihia na ũgathaithana kwenda rĩmwe mũndũ anyihie na ũgathaithana kera mũndũ rĩu rĩ nĩ kũrĩ ndĩ nginya wĩkoraga ũgĩteithia tũmawĩra tũngĩ tũtakwĩgie nĩ tũmawĩra tũtakwĩgie nĩ wĩgũkanda cabaci no ũgĩkora wĩkora wĩyohete kĩnyamũ kĩrĩa atumia meyohaga haha mbere kĩa aburoni atĩ ũgĩteithia kũu atĩ kũruta kobwembu na kũinĩra ciana mũndũ agĩthakithagia hau na ciana kwanja ũrarĩte nja ũgacoka inũka Sunday ũgakora ciana itinathi kanitha no mamu wao arĩ otoro ndwenda kũingĩra bedroom ũcoka igwo mwetwo bedroom kambia gwĩthakithia hau na ciana rĩu rĩ reke ngwĩre ũhoro wĩgiĩ Citizen Duka na ngwĩre atĩ kiumia gĩkĩ nĩ kĩega mũno mũno makĩria kũrĩ we Mama Soko ndĩraiga nĩ kĩega nĩ tondũ rĩu nĩ ũkũhota kũgũra indo fresh mũno thĩinĩ wa supermarket cia Quickmart na thũkũma ũragũra tu na ciringi 29 watermelon ũkagũra na ciringi 75 oro kiro na marigũ ũkagũra ciringi 79 oro kiro koguo gũtirĩ gĩtũmi gĩa kũrĩa irio itarĩ njega tondu Citizen Duka nĩ ĩragũteithia gũkorwo ũkĩgũra indo icio wega na nĩ indo fresh ũrabatara gũthiĩ thimũ-inĩ yaku ũkahihinya *487*5# ugacoka ugacagũra fresh deals ukarĩha no koya thĩinĩ wa Quickmart o yothe na no igua bei nĩ njega mũno mũno makĩria na nĩkĩo tũranĩrĩra tũkoiga Citizen Duka the home of discounts gacoka ngakũririkania atĩ ũhoro wĩgiĩ View Travel ĩrakũhotithia gũkorwo ũgĩcera kũndũ na kũndũ ugakorwo ũgĩkenerera thabarĩ na mathogora mega na nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria kũrĩa guothe ũrenda gũcera ũkarĩhio thogora mwega wenda gũthiĩ Pride Inn Flamingo wenda gũthiĩ Jacaranda Indian Ocean Beach koguo The Travelers Beach Hotel Mombasa koguo the no ũthiĩ hũra thimũ ĩno 0703 254 0703 254 maũndũ macio mothe ũrahotithio nĩ View Travel wona ciahanda wega thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda
Fidelis Wang'ang'a nĩ gũtũmenyithia atĩ makiria ma aruti wĩra 500 mandĩkĩtwo nĩ thirikari na mandĩkĩtwo na maratathi ma Google. Arutani 8,000 kwaga mwerekera thutha wa gũikanĩrio nĩ thirikari cierĩ. Na tabarĩra-inĩ ya ũtaũku tũkũmũrĩka ikinya rĩa thirikari rĩa kweheria igoti kũrĩ indo cia mĩgũnda kuma mabũrũri tũrigainie. Fidelis Wang'ang'a standby. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Citigarĩtie tu ro ndagĩka 6 na Sunday nĩ kũnjĩraga Sunday tugakorwo kũrĩa rĩrĩ kũrĩa gũgwĩtwo Gĩtengera nĩkuo tugakorwo tũgĩthiĩ kũgocera Ngai kũmũcokeria ngatho na gũcemania na mũthikĩrĩria na mafans aitũ nĩgetha tũkorwo tũgĩkenanĩra na nĩ igongona-inĩ rĩa kũgoca na gũtũgĩria Ngai Jumapili ĩno ya mweri 25 mweri ũyũ tũrĩ nĩ Sunday no twerekeire 25th May 2025 Sunday ĩno tũrathiĩ tugakorwo kũrĩa kanitha-inĩ wa PCA Gĩtengera Township Church kũrĩa tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Reverend John Muhinya. Igongona rĩkambĩrĩria thaa 4:30 nĩ ũgoka ũcemanie na memerekia wendete Ainoro FM na oho nĩ ũgacanjamũrwo na nyĩmbo cia kũgoca Ngai nĩ aini a kĩgoco nĩo Helen Muthoni, Stella Wangeci na Jiani Ndung'u na oho mũtukanio naguo nĩ tũkaringithĩrio mũtukanio wa nyĩmbo cia kĩgoco top nĩ DJ Mark George. We mũikari wa Gĩtengera na matũra marĩa marigicĩirie nĩ tũcemanie PCA Gĩtengera Township Church Jumapili ĩno thaa 4:30 ũke tũgoce Ngai na tũtũgĩrie rĩtwa rĩa Ngai twĩ hamwe na ndũgake gũcererwo kinya tene ũke ithuĩ tũringithie rwĩmbo kũu tũgoce tũhoe hamwe tũtindanie nĩ ũhoro ũgakorwo ũrĩ mũnene mũno kũrĩa Gĩtengera Township PCEA. Kĩrwega ũguo wageithio nĩ mũndũ wĩtwo Reverend Father Patrick Waweru wa Charismatic Catholic Church Kirinyaga Diocese. Ajira tumugeithirie Bwana Charles Jiro Mukombozi na patron Mũrĩithi wa Kang'ara. Wageithio nĩ mwarimu Jagon kuma Kagera Kadara arajira tuko sawa. Ndorwa Jogu kũrekerwo ya kakĩnjĩra geithia mũkũrino ndageithĩka mũno ndigũthoma ũndũ wa thayũ waku rĩ na wa mũciĩ waku rĩ nĩ gĩikare. Joramu Mbũrũ nĩ akũgeithia mũno wega mũno Joramu kuma kũrĩa Kagwe Town ageithio nĩ kadetao Kelvin Jogona Maina. Oh yes nĩngwĩrire ĩyo nĩ akũrĩa itũra rĩa Barũkũ mũthuri mũrata wako wĩtagwo Hussein Dida. Oh yes Hussein Dida nĩ wa kũrĩa Subukia yahanania rĩtwa no cio ũngĩ wetagwo Abduba ucio wetagwo Hussein Dida. Abduba Dida na nĩendaga gũtuĩka president arĩ mwarimũ na nĩendaga gũtuĩka president agĩcoka agĩthiĩ mabũrũri ma nanja nginya mabũrũri ma nja rĩ nĩ kuonagwo rĩrĩ njera-inĩ citũ aya nginya na kuma bũrũri ma nanja nĩguo atiriri by the way na ndiaugĩte rĩrĩa tũrĩcemania ndĩ kũria njera-inĩ no gũtũraga kĩrĩa iboko na wĩra mũritũ eni no citũire iboko eni ihũranagwo nĩ mũndũ kana nĩ kĩboko gĩa thitima aca ticio atereu cia atĩ nĩkĩ ũrĩa kwĩragwo atĩ kĩmwe rũci atĩ kĩmwe rũci ũngĩkĩhĩtia rĩ na nĩ gũkĩre na thigari irĩ na cina iboko rĩ iboko icio nĩ ciake nĩ ciaguo ta jeci no igoti-inĩ mũndũ thikũ ici no atuagĩrwo ndũĩ nĩ mũndũ nĩ atuagĩrwo nĩ watuagĩrwo atĩrĩrĩ rĩu we nĩ ũndũ ũguo wĩkĩte nĩ wanyitwo na mahĩtia wohwo mĩaka 3 na iboko 6 na wĩra mũritũ no gũtũraga kana aca ndigũcia nĩ gũkoragwo ũguo kũringana na niĩ ũrĩa thiaga na rĩrĩa ũrĩ mera makuoni harĩa kĩboko kĩu njiguaga kĩarĩ gĩa thitima ona tũtũre tũratwaragwo atĩrĩrĩ atĩ rĩu atwĩrwo kĩoho kĩa gũitwo rĩ atĩ wambaga kũrĩa nyama wiki ng'ima no kandere yaitanaga Kenya nĩ ĩrĩgĩte kũritaya na yarĩ ya mathĩra aya serious ndokire gũkũ rĩ tondũ ndarutire wĩra gũkũ thikũ 3 kande wĩkĩritaya ĩyo yaitanaga Kenya rĩu kwao
aka kwa kwali no ni Nyeri ni Anyeri ndire ya kwali Mathira no ni kureka metere riu nyombe yaitanagirwo ri riu ABC cia yothe mana iriho bijaru ciothe cia andora mana itu nyombe yo riu yaitanagirwo iriho ni niki hakoragwo riu to we acha twire okay mundu aitagirwo muti iguru kana ni andu hana ndia eure gate kana tuona thene maine gako asa kali yako gugu sheria no ndego shera je acha we ndingia ndani meta shera to ni wira i ni ndahota gushera ku ngai ari gwatiriri uyu ri na ti wira ndimuhete wa jera ini ri oka gwika atia muthenya uyu ungi uigue kuja hapa no ngemenyera kuheagwo lift ni ngari ya borithi usiwaitaka ngai onaga to mibataire agaguikia ho ugekora kuo ya ndingienda itherũ riu magethio ni Kimani wa Kims Herbal Clinic nimesalimika sana mitambo-ini na andu angi aingi ndureke tukinye hau riu ri ithuĩ ni tumire no tucokerie muthikiriria ngatho muno thengiu muthikiriria kuma riria twambaniriirie twatwarana nduna tutiganiria ngai akurathime atukinyaniria tugacemanio ha muthenya wa rucio njitagwo Karwimbo Mukurino ndi wa mutimia umwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira. Have a good evening. Njitagwo Simon Kibe riu tuthomerwo mohoro na njira ndaya ni Fidelis Wang'ang'a thutha ucio munyitanire na ndungata ngai muturi wa muiro Inoro hwaine. Makiria ma aruti wira 500 mandikitwo ni thirikari na maratathi ma ngungo. Arutani 8,000 arigitani 8,000 kwaga mwerekera thutha wa guikanirio ni thirikari cieri na tabarĩra-inĩ o ta ukuto kumurika ikinya ria thirikari kweheria igoti kũrĩ indo cia mĩgũnda kuma mabũrũri tũrigainie. Mtu wetu syndrome also is coming back with goons vowing to stand with their man whether or not he is guilty of breaking the law. Tutabaki barabarani, hatutawahi rudi kazi. Na tuko tayari hata kulala hapa na tutakaa hapa wiki mzima ili mradi kile ambacho tunapigania kiwe kitakuwa kiko sawa. Kwa atumia nginya makorapsire, makora indo ciao marorete ronira, magaita soko no all of a sudden wetire kindu mangea. Tukaigua tumakite muno ne thirikari ino twathurire. Irio cia gwitu cina goro, tutirahota kubindi nguku wega. Matumbe maitu namo mena raithi, ona ithuĩ tuhote kweheria igoti tondu matumbe maitu tutigitikirie tutware Uganda. Lakini umefika mahali sasa itabidi sasa kama viongozi wa afya tukatae mambo yako. Ni hwaini mwega Jumatano ino ya tariki 21 uyu wa 5 gakunyita ugeni metha-ini itu ya mohoro njitikiria ngumenyithia maria tukuhaririirie ithaa-ini riri ria thaa 1. Fidelis Wang'ang'a. Kamiti ya kibũrũri ya ũrũmwe na ũiguithanio NCIC ni yanĩrĩire gucokereria gwa ikundi njĩkĩrĩre mũkana. Mwĩkĩrĩri gĩtĩ wa kamiti yo Dr. Samuel Kobia augite oho uthuthuria ni urathie na mbere kuria kamiti ino iramurika ateti 28 aria makuruhanitio na miario cogeri na gutambia rumena rwa kinduriri. Jathani Kamau no ratwambiriria na riboti ino. Gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro gũkũ Nairobi, Kobia augĩte mathuthuria atongoria 28 kumana gwĩkũĩrwo gũcogera ngũĩ na gũthararia thayũ wa mũingĩ nĩguo matacũkĩrio makinya ma watho. Nĩ ateterithĩtie bata wa ũnyitanĩri gatagatĩ ka rũhonge rwa ũthuthuria DCI, rũhonge rwa thitango cia mũingĩ DPP na magoti nĩguo kũgacĩrithia mbara ya kũgwethanĩra na arĩa marahunjia ngahĩha na rũmena bũrũri-inĩ. We cannot work alone when it comes to dealing with the cases of hate speech, etc. The NCIC, the DCI, and the ODPP have their roles to play as well as courts of law. Reverend Kobia ni acokete karuta mukana kuma na urugari wa uteti na ikundi cia ateti iria ciambirie kuyumba miaka iri mbere ya githurano kinene kia mwaka wa 2027. Similarly, mtu wetu syndrome also is coming back with goons vowing to stand with their man whether or not he is guilty of breaking the law.
Ningĩ nĩacokete agakomithia ũhũthĩri mũru wa nenda akiuga Kenya matina wendo wa bũrũri wao. Nĩorĩtie mbeũ njĩthĩ thirikari ya Gen Z gũkorwo na mũtaratara wa maũndũ marĩa mangĩenda makinyanĩrio bũrũri-inĩ hatarĩ kuna watho. We therefore call upon families, schools and religious leaders to reintroduce and reinforce value-based education and civic responsibility at all levels. Ningĩ nĩacokete akauga nĩmarĩkĩtie kũria ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi Gachagua gũkinya mbere ya kamĩtĩ ĩyo kuma na mĩario ĩrĩa yarĩ kwaria ĩgiĩ gũtuthũka kwa mbara gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte wona kĩaga gwatabanio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ mĩario ĩcokete agakomithio nĩ mũnini wa mũtongoria wa mũkanjũ ya Ithĩramu bũrũri-inĩ SUPKEM niwe Sheikh Mudar Kitami, kuonesha kwamba yeye hana hamu na nchi hii. Sisi tuwaambia wananchi msitishike na maneno hayo. And therefore, yes, we have summoned him, and once he comes, then we will go through it. Ngerifuatara Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, Njĩtagwo Jathan Kamau. Nayo kamĩtĩ ya gũthingatithia mĩtugo na kũhũrana na ungumania EACC nĩrathuthuria maobitha 549 a mũingĩ na arĩa mandĩkirwo wĩra makĩhũthĩra maratathi ma ngungo. Na harĩ ithabu rĩrĩ andũ 85 nĩ marĩkĩtie gũthuthurio na fairo ciao ikaneanwo kũrĩ mũtongoria wa thitango na nĩgetha makorwo magĩtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Sam Njuguna na kĩakihinya ici. Kũringana na abitha mũrũgamĩrĩri wa kamĩtĩ ya kũrũa na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ EACC Abdi Mohamud, o tiga gũthitanga ekwĩrwo aya, EACC nĩ ĩratanya kũhũndũra mirioni 460 ta marĩhi ma mĩcara na marĩhi mangĩ ma njoherera na marĩa maabitha aya mamũkĩrire ihinda-inĩ rĩrĩa matungataga ituro-inĩ icio. For the few cases that we've investigated, the amount of money we are looking at to recover currently is in the upward of 460 billion Kenya shillings. Salaries that were earned by people illegally, people who used fake certificates to acquire employment, and these are public offices. Harĩ macira marĩa marathuthurio, maabitha 13 nĩ matuĩrĩirwo nao angĩ 7 makarekererio nĩ igoti, ũndũ ũrĩa ũrarakĩte mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno ya EACC David Oginde. Brought this person to court and the court acquitted them. On what grounds? That we took his statement in a hotel instead of taking the statement in our office. The person there around. So the issue was not whether he had a fake certificate or not. The issue is where we collected the evidence. Kenyans, we must be serious. And whether you have a fake certificate or a genuine one, a true genuine one, let us not tolerate men and women, boys and girls who have given themselves to shortcuts. Munene wa aruti a wĩra wa mũingĩ Felix Koskei akiuga ndamathi ĩno ĩng'etheire honge ciothe cia thirikari amu kũrĩ na maabitha mandĩkĩtwo wĩra makĩhũthĩra maratathi ma ngungo. Public Service Commission wamefanya investigation, wamejaribu kuchunguza ili wajue hizi certificates zote kwa institutions tofauti kama iko sawa au hapana, na wamepata institutions hao mingi yote hii, many institutions imepatikana kwamba huwezi kosa 10, huwezi kosa 100. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũtungata wa mũingĩ Anthony Muchiri agĩtarĩria thirikari nĩ ĩtacũkĩtie makinya ma gũthũrima maratathi mothe ma gĩthomo na arĩa mekũnyitĩkana na mahĩtia nĩ megũthitangwo na matho macokie mĩcara o ũndũ ũmwe na marĩhi mangĩ ma njoherera marĩa mamũkĩrire ihinda-inĩ rĩrĩa matungatĩte. Whether diploma, whether primary, whether form 4, whether degree, whether masters, whether PhD should be authenticated as public service. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Rĩu tũgũkĩra ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na makĩria ma maobitha 8,000 a ũrigiti na arĩa maratungata rungu rwa mũbango wa UHC rĩu matigĩtwo matoe mwerekera wao thutha wa gũikanĩrio nĩ thirikari cierĩ. Thirikari cia kaunti ciĩrĩga kuga itigũkorwo ikĩmamũkĩra thutha wa thirikari nene kwanĩrĩra kũmathamĩria thirikari-inĩ icio cia matũra. Maugĩte nĩ thĩna matigĩte hatĩka-inĩ nene kuona nĩ magĩte mũrũmbũiya harĩ mabataro marĩa marĩ namo, na rĩu maobitha aya a ũrigiti mehĩtĩte gũthiĩ na mbere na mũgomo wao nginyagia rĩrĩa kũrĩgĩa njĩra.
Joel Kimani wa Njuguna ni aratarĩria. Mwaka-inĩ wa 2022 nĩguo thirikari yandĩkire wĩra atungati a arwaru 8,000 rungu rwa mũbango wa UHC arĩa manyitire itemi nene harĩ kũhũrana na mũrimũ wa corona. Ĩndĩ ona thengia wa wĩrutĩri wao mathiĩte na mbere na gũthĩnĩka magĩetha wĩra wa gũtũra. Kevin Shikuku ni umwe wa atungati a arwaru acio. Nikawekwa kwa timu ya RRI ambayo ilikuwa ni Rapid Response Team yenye ilikuwa inashughulika na mambo ya kuchukua samples kwa wale wenye victim wa COVID, wale wanashukiwa kwa makampuni na kukua kwa isolation centers kama 2 weeks kumonitor na kurudi. So wakati huo ni contract COVID. Shikuku uria anatungatira arwaru a mũrimũ wa TB augĩte ni agwatirwo ni mũrimũ ucio arĩo mĩhang'o-inĩ ya gũtungatĩra arwaru. Wakapima, nikaambiwa ni pneumonia, nikameza madawa za pneumonia ikaisha. Tena baada ya wiki 2 nikarudi nikapewa painkillers. Ikafika January nikaona hii si situation ya kawaida. That was now January 2023. Hiyo latest January sasa nikaamua kutoa kikohozi, wakapima pale hospitali kwetu. Hiyo kikohozi kupima hata hii kutaka gene expert immediately ikatoka positive. Atungati aya arwaru maugĩte ona thengia wao kũnyita itemi nene rĩa gũtungatĩra mũingĩ hĩndĩ ya mũrimũ wa COVID, thirikari nĩ yamatiganĩirie na ikĩriganĩrwo nĩ wĩrutĩri wao. Samuel Nyae nĩ mũtungati wa arwaru kuma kaunti-inĩ ya Kwale. We have been working for those 5 years earning a third of the salary with our counterpart. That is discriminatory. Tutabaki barabarani, hatutawahi rudi kazi, na hili tumeamua. Tutabaki Nairobi hii na tuko tayari hata kulala hapa na tutakaa hapa wiki mzima ili mradi kile ambacho tunapigania kiwe kitakuwa kiko sawa. Ihinda-inĩ rĩu kĩama gĩa atungati a arwaru gĩgĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ Peterson Wachira nĩ gĩũkĩrĩire minista wa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ Adan Duale nĩ ũndũ wa kwaga kũhingia ciĩranĩro iria thirikari yerĩire atungati aya a arwaru. So whatever our CS is saying that the problem is in the parliament, we have considered and we have found that is not the truth. Their resolve is, if you cannot harmonize their salary, pay their gratuity, release them to go home in harmony. But it is quite unfortunate that within 2 months you have drastically changed and joined the bandwagon of those people who are oppressing healthcare workers in this country. And we had a lot of faith in you. Lakini imefika mahali sasa itabidi sasa kama viongozi wa afya tukatae mambo yako. Handũ-inĩ haceceni hakuhĩ nawe Inoro FM ni njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Andũ atano arĩa nĩ aira nĩ marĩkĩtie kwandĩkithia ndũmĩrĩri kũrĩ maobitha a ũtuĩria igũrũ rĩgiĩ njũragano ĩrĩa yatũngirio batĩrĩ wa kanitha wa Gatoreki na ũrĩa ũratungataga mwena wa Nyahururu. Atano aya nĩ hamwe na arĩa mahonokirie Father John Maina ũrĩa wakuire agĩtangĩkĩrwo thutha wa gũtũngio ngero na gũcoka gũteo mũkĩra-inĩ wa barabara itũra-inĩ rĩa Girigiri, no akĩhonokio na akĩhanyũkio thibitarĩ-inĩ. Robert wa Maina nĩ ũrarũmanĩrĩra na ici. Maabitha a ũtuĩria nĩ mahũndũkĩte barabara-inĩ ya kuma Naikuru gũthiĩ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi itũra-inĩ rĩa Diatomite, harĩa Father John Maina kuma kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Nyahururu onekanire rĩa mũthia akĩhota tarĩki 15 na kũrĩa arũgamirie mũndũ ũmwe wa nduthi nĩguo gũthara muoyo wake thutha wa kũnyitwo mĩgwate nĩ andũ matarĩ maramenyekana na arĩa kũrekũĩrwo nĩ mamũheire thumu ta ũrĩa twaranĩirie na mũira ũyũ. 15 on Thursday nilikuwa nimeendea spare part Gilgil, venye nilikuwa narudi kapatana na mtu anauliza asaidiwe, amepewa dawa, so nikapark nduthi kando ndo ni muokoe juu singeweza peke yangu. Nikajaribu kusimamisha gari hazi kusimama, motorbike mwenzangu nikamsimamisha akasimama, ndo nikampeleka St Joseph. Kũringana na mũira ũyũ no ũrĩa ũrateithĩrĩria thirikari na ũtuĩria augĩte Father ũyũ arĩ na nguraro mũtwe-inĩ wake na thutha wa kũmũigua na nduthi akĩhĩtũka nĩguo ahoire ũteithio ĩndĩ thutha wake na mũndũrũme ũngĩ o mũtwarithia wa nduthi kũmũhonokia harĩa athinĩkanĩtio macokire kũnyita ndũmĩrĩri ciĩgiĩ gĩkuũ gĩake. Kũringana na mũndũrũme ũyũ augĩte Father Maina nĩ amũtarĩirie na njĩra nguhĩ ciĩgiĩ kũheo
kuheo thumu ni amunyiti migwate giko kiria kiahanikire kiumia kimwe githiru na gutiga Kenya magagaite na ciuria kihiri cia gitumi gia kunyita fatha migwate na gucoka kumugera ngero ya unyamu. Shika hapa kamsaidia kumsupport avuke kwa chuma, kakalia kwa piki. Nijaribu kumuuliza namba ya simu, hakuwa nakumbuka. Namba ya mtoto hakuwa ananiambia. Kwenye nimshukisha kwa nduthi, alitembea tu kiasi, nikapata mtu amevaa kahoit, kamwambia kuko na emergency. Mimi nikawashikanisha, nikachukua, nikaambia ule jamaa anirudishe penye nimeacha motorbike yangu. Sasa nikamwacha osi. Gukinyeria riu uthuthuria mwiri-ini wa Father Maina andu igana kuheana macokio megie kiria kiamuragire. Riu maabitha utuiria magieterera riboti cia rabu niguo kwenjera makiria handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Riu tugukire riboti igie ndereti iria tugukorwo tukiaririria tabarira-ini ya utauku hwa-ini wa umuthi na onjoria na arimi ni mathiete na mbere na kuruta maoni mao kurumirira mendekithia ma watho wa kigina ma kweheria igoti ria gicunjĩ kia 25 harĩ igana harĩ indo ta waru, matumbe na itũngũrũ kuma mabũrũri tũrigainie. Thirikari yendekithĩtio nĩguo gũtigĩrĩra kũrĩ na irio cia kũigana thoko-inĩ na thogora wa thĩ. Ĩndĩ arĩmi a gũkũ bũrũri-inĩ maugĩte ĩno nĩ njĩra ya kũmauna moko kuona irio icio ciehererio igoti, magetha ma gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mekwaga thoko. Joel Kimani wa Njuguna niwe waranĩirie na arĩmi. Arĩ ta njĩra ya kũnyihia thogora wa mũtũrĩre kũrĩ Akenya, thirikari kũhetũkĩra mendekithia ma watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2025 2026 yendekithĩtie kweheria magoti ma irio iria ciumaga nja wa bũrũri ta matumbĩ, waru hamwe na itũngũrũ. Kũringana na mendekithia maya, thirikari ĩtanyĩte kũnyihia wagi wa irio gũkũ bũrũri-inĩ hamwe na kũnyihia mathogora ma irio icio. No na gũkĩrĩ ũguo nĩ ikinya rĩamũkĩrĩtwo nĩ arĩmi na ũregani mũnene, makiuga kweherio kwa igoti kũrĩ irio iria ciumaga nja wa bũrũri nĩ gũgũtũma magetha ma irio cia arĩmi a gũkũ bũrũri-inĩ magũrũ na thogora wa raithi, ũndũ ũrĩa nĩ wa kũmauna moko. Njĩtagwo Abdala, niĩ rĩ mũrĩmi wa ngũkũ, no rĩu matumbĩ maitũ rĩ twendagia gũkũ rokarĩ, no rĩ hatuĩka nĩ hegũka matumbĩ mangĩ ma kuma Uganda na Tanzania marĩa matarĩ rutagĩrwo igoti. Rĩu ũkĩra ingĩ wa thirikari nĩ tũteithie ona ithuĩ tuhote kweheria igoti tondũ matumbĩ maitũ tũtingĩtĩkĩrio tũtware Uganda. Ũguo tukona irio cia gwitũ cina goro, tũtirahota kũbindi ngũkũ wega, matumbĩ maitũ namo mena raithi. Rĩu tukona ũndũ ũcio thirikari mwena ũmwe nĩ ĩratũritũhĩria. Njĩtagwo Maina wa Kariuki na njikaraga kũrĩa Mau Summit. Waru ĩno tondũ ĩroka kuma Tanzania rĩ, nĩ tũkũhoya mũno korwo no ũkorwo atĩ waru ĩyo angĩkorwo nĩ ĩroka ona ĩhũrwo tax. Arĩmi aya no matetete nĩ ũndũ wa thogora wa igũrũ wa ũrĩmi bũrũri-inĩ, makĩria arĩa marĩmaga ngũkũ cia matumbĩ makiuga thogora wa igũrũ wa irio cia ngũkũ nĩguo ũcũngĩrĩirie matumbĩ kwaga bũrũri-inĩ, na koguo harĩ bata thirikari ĩrore mathogora macio nĩguo arĩmi mahote kũrĩma matarĩ na ihĩngĩca o ciothe. Rĩu ona nĩ hĩndĩ tũkũremwo biũ tondũ rĩu o matĩkĩrio tondũ ona maita maingĩ rĩngĩ nĩ tuonaga rĩngĩ irio ikiuma Uganda cia ngũkũ. Ũguo irio cia ngũkũ ciĩ raithi Uganda, ũguo kwao matumbĩ gũkũria nĩ raithi. No ithuĩ twĩ mwena ũyũ rĩ, gwitũ itumbĩ ritũ nĩ costly no rĩtiratũteithia, na tondũ rĩu nao Mũkenya nĩ ahinyĩrĩrĩkĩire arenda itumbĩ rĩrĩa rĩa raithi rĩa kuma Uganda, na nĩ ũndũ wa bei ya irio rĩ ithuĩ tũkaremwo nĩ kwĩyũkĩrĩria. Oho arĩmi aya morĩtie thirikari kũrũmbũiya mabataro ma arĩmi a gũkũ bũrũri-inĩ mbere ya metĩkĩrĩtie irio kuma nja wa bũrũri kũingĩra gũkũ bũrũri-inĩ, kuona onao matiĩtĩkĩragio gũtwara magetha mao mabũrũri marĩa tũrigainie. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Haya, na nĩngwenda gũkorwo ngĩigua maoni maku wĩ mũrĩmi kana wĩ muonjoria. Ikinya rĩrĩ rĩngĩtuĩka nĩ rĩkũhĩtũkio rĩ tondũ no mendekithia rĩ rĩgũkũhutia na njĩra ĩrĩkũ? Thirikari ĩrauga ĩrongoreirie gũtigĩrĩra atĩ kũrĩ na bũthi wa irio thĩinĩ wa thoko citũ na irio cikorwo cikĩoneka na thogora wa thĩ. No mwena ũyũ ũngĩ na arĩmi makauga nacio irio iria tũrarĩma tũgũcoka tũrorie nakũ. Tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ndeto ĩno na mĩena yerĩ, mwena wa mũrĩmi ona mwena wa muonjoria. Inoro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM.
Onjoria thoko-inĩ ya Kamwangi Gatundu ya Rugongo kaunti-inĩ ya Kiambu riu marathingata uthuthuria wa kumenya aria maraira makimomora thoko iria maraigite indo ciao. Nĩ thutha wa gutigwo magitara hathara nene ma thutha wa kuroka gukora thoko yao imomoretwo na kuratuika nyanake iria ihofanirie thoko yo utuku wa gukia umuthi oho ni cire indo ciao cia makiri ma mbeca. Onjoria aya ni marareganite na waki wa thoko yo iria irakagwo ni thirikari nene makiuga ni nginyagia waki wa thoko cia Gakoe na Gatukuyu wambe urike. Weru wa Mwangi niwe watinda akirumanirira na ici. Kate atweka reu tikamangiareka agitwa warning na agitwera turuta indo ni ruo ruri ruri ngoro-ini cia onjoria thoko-ini ya Kamwangi Gatundu ya Rugongo thutha wa thoko yo kumomora utuku wa gukia umuthi ni indo cia nyingi iria maratigite ona cio cia thukangirio kuo twa warning aigire oro no wathira na chaje ndia gutharia na coke gutharia utuku rira andu metoro ona ndana so turuta indo kwena ruo tondu ti undu wa mundu uyu no aonya moti modo karire muno kwa atumia nginya makorapsire makora indo ciao maroeta ronira magaita soko no all of a sudden wetire kindu mangea tukaigwa tumakite muno ne thirikari no twathurire na tukerira muno robo ratoinete tugokira tene tukiuga pesa mfukoni si pesa mfukoni hii hata ni kutoa chenye tulikuwa nacho kwa mfuko wanatupora wanatupa nje marakara ma onjoria magituma matashuki makinya ma kumomora mwako wa thoko ya na hau gatene agiwa indo iria tuona indo cito ciothe nĩ nyanange na ithuĩ nĩ tũrarigwo thirikari ĩno kana no twathurire. Muthenya wa ira mararũnganire nginyagia wabici-inĩ ya munini wa komishina mwena ũcio na kuuga atĩ marenda thoko cia Gakoe na Gatukuyu ciambĩcirĩkio. Tukoria na rĩkoro marĩkia Gatukuyu macoke marĩkia Gakoe then moerere Kamwangi tũtingĩrĩ na pingamizi ona tũtingĩrahũra ũndũ ũcio. Gũkĩrĩ ũguo maugĩte karotho wa mbiri thoko ĩyo ndĩgwakwo. Akoro ciana nĩ diothe a thoko rĩ morio kĩna thoko no nĩratũiganĩte na kanjigana niĩ ndũgamagĩrĩra public toilet. Tiga gũthiĩ na mbere na kũrũrũngana tondũ ciĩranĩro iria tũrerirwo nĩ cia rĩera na andũ arĩa mahetwo mbia nĩgetha thoko ĩno yakwo nĩ tũmoe na rĩtwa koguo ithuĩ tũkuĩte nda andũ amwe. Komishina hamwe na mũmbunge wa Gatundu ya Rugongo makĩmerĩra atĩ mateta mao nĩ magũkorwo makĩiguo. Ta mũmbunge wa Gatundu no thai nyanya na pesa contractor ya Kamwangi ule wakata icio ciene na thoko yani ndamũrũgamia neza. Grifotra shesheni ya kwina wa Inoro FM kuma thoko-inĩ ya Kamwangi Gatundu ya Rugongo niĩ njĩtagwo Weru wa Mwangi. Mohoro kĩmũrutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Nĩtũhungũre kaunti ya Nyandarua. Arĩmi kuma matura matiganĩte ma Mũrũngarũ mwena wa Kinangobu kaunti ya Nyandarua nĩ magunĩkĩte na mathomo megiĩ wonjoria hamwe na ũkũria wa waru na njĩra ya kĩrĩu. Mũrĩmi ũyũ twenda kũmuonia mbegũ iria ingĩ variety to cangi nĩgetha amenye kwĩ cangi kwĩ unika ta Kenya twina more than 69 varieties cia waru iria registeredwo. Koguo turenda mũrĩmi ona angĩgĩa magetha maingĩ no ige waru ici ciake nigetha thoko yake thoko yagire na yagira ri ni akuhota ku access thoko eno. Uguo ni kuga urarima ukimenyaga ni biashara yaku ucio mugunda waku ukamenyaga ni office yaku ya kurokaga. Uguo njuge ni tuna project yambiriria ya Aitea na andu acio matongoretio ni Asaleka na Kadro na Egerton ni matuteithĩtie na njĩra nene mũno ya gũtũbundithia twĩkithĩinĩ wa kĩrathi gĩkundi gitũ kĩa Blessed Unity na tugakorwo nĩ tũkoretwo tũgĩcemania maũndũ-inĩ maingĩ nao. Nĩkĩo tũrenda mũrĩmi ateithĩke amenye technology nyingĩ na amenye variety nyingĩ cia waru. Ngiribotera ndeto kĩmũrutio kuma Mũrũngarũ Kinangobu kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ tũingĩre Kiambu County twĩrwo ũrĩa gũtariĩ. Aikari itura rĩa Mbici Gatundu ya Rugongo rĩu nĩ matetetie kuongerereka gwa ciiko cia ũhaguku wa ũgitĩri na kũrĩa makoretwo makĩiywo irio cia mĩgũnda nginyagia makanitha. Tagwo Margaret Wanjiko wa Muya gwitũ nĩ Mbici na nĩ ndĩrenda kwĩhoya thirikari ĩtũrorere itura rĩrĩ mũno nĩ tondũ wa ũiciro ũkoragwo wĩkuo. Nĩ tũiyĩtwo mĩkorobia mũno na rĩu macokereire makanitha. Thomaga kanitha wa SDA na nĩ kũrabunjĩtwo ona to gwitũ gwiki he makanitha mangĩ merĩ maiyĩtwo na makaruta indo cia wĩini cia nyingĩ mũno cia mbeca
mbeca nyingi muno. Nginyagia riu makanitha meri nimo marikitie kuiyo indo cia makiri ma mbeca, aikari makiuria maabitha wathani kuruta moko mihuko. Naitwa ritũ nĩ thũkĩte mũno nĩ tondũ mikorobia yĩtwo kwega biũ ngũkũ ikaiywo gũkũ na ningĩ kanitha nĩ mandũ nĩ matuĩkĩire ningĩ agũcoka kama kanitha-inĩ he kanitha wĩ haha wa Catholic na kũrĩ mathire mararuta indo ici cia kũina nacoka mathi kanitha ũngĩ wĩ haha Kĩanda na no mararutire indo kuo. Rĩu itũra ritũ rĩ nĩ twenda andũ moke na getha thirikari yoke ithuthurie arĩa maraiya tondũ bũrũri ũyũ. Ndeto Kĩmũrutĩ kuma Mbici Gatũndũ ya Rũgongo niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Riu reke tuhungure kaunti ya Kirinyaga. Unjithe kaunti ya Kirinyaga no ithiete na mbere na kuvinyiria gukorwo ikioya ibande nigetha ivote gukorwo ikioya kandi ya kura na igakorwo igiikia kura mwaka-ini wa 2027 na itigakoragwo ikinegena iri nja. Oya ikibandi ya time at least 1 month nigetha ukienda maendeleo mega no nginya yundigi no nginya wetherere kindu kiega no nginya kienjero no ngikienjera ate ote kibandi nigetha uvote kuoya kura. Thiini wa giikaro kimwe mwena wa Kutus mbeu njithi ni menyithitio riria ina kandi ya kura no ivote gukorwo ikiuria ciuria o vamwe na gukorwo igitia itiria iri kaunti ya Kirinyaga. Tanda ikeno guciana semi ciona itari cia thoma no ndu aciari matari na vinya wa kuthomithia ciana tondu mundu uria arateithika ni mwana inji wa itura riu. Ngiribotera Ndeto Kĩmũrutĩ kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mũraithi. Murang'a County metumi ndigi maguru nĩ irĩkũ ciĩyumĩrĩtie kwanyu? MCA wa wodi ya Gĩtugĩ Edwin Wairagũ atarĩirie atĩ thĩna mũnene wa andũ ethĩ bũrũri-inĩ wa kũingĩrĩra ũnyui-inĩ wa njohi na ndawa cia kũrebia ũrĩ nginya wodi-inĩ ĩno yake mwena wa Mathioya. Na njohi nĩ ituĩkĩte affordable o mũndũ othe no ahote kũnyua njohi tondu kinya cia ciringi 10 cirio kuo o mũndũ na kinya ciringi 5 kana ciringi 10 nĩ akũhota kũgũra njohi kinya mĩrati no kũgerekinĩro kana kũu andũ makanyua macio na bangi nacio nĩ nyingĩ mũno na to bangi nya ndawa cia kũrebia ona ingĩ irekĩrwo rungu rwa rũrĩmĩ. Na nĩguo gũkũra andũ ethĩ kumana na thĩna ũyũ augĩte no nginya metherwo mawĩra ma kũruta aha akĩmateithĩrĩria kũhanda mĩngũrwa ya mĩtĩ ĩtiganĩte nĩguo makendagia. Na rĩu kĩhonia kĩa maũndũ maya nĩ ndĩcirĩtie ngona atĩrĩrĩ mũno makĩrendera ũhoro wa greenhouse no tũhande matunda no tũhande nyanya no tũhande itũngũrũ nĩgetha hote kũmacarĩria kũrĩa marĩciendete tondũ na thoko ya Gĩtugĩ niĩ nene anake mahandage mĩtĩ ya matunda na mĩtĩ o yothe tondũ na governor county government no ĩgũraga mĩtĩ kinya kũrĩ andũ aya. Amwe ya arĩa mateithĩkĩte na tabarĩra ĩno nĩ macoketie ngatho. Tagwo Robin Mwangi mũyuthi wa gũkũ Gĩtugĩ mheshimiwa nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtwĩciria ithuĩ nĩ ithuĩ tũrĩire njohi-inĩ mũno na tũkorĩra ndawa-inĩ cia kũrebia na bangi. Metha-inĩ ya Ndeto Kĩmũrutĩ kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Macio nĩ mũtũgũ kũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro Kĩmũrutĩ kaunti-inĩ citũ. Na tugacokia ngatho muno makiria kuri andiki aitwa mohoro ni undu wa gutuma thera ndeto na magagĩtũrehera nginyagia kuria tukiri. Riu cihandite wega thaa 1 na ikahitukia ndagika 25. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Ihinda rĩngĩ rĩega mũno makiria na nigetha ngorwo ngĩkũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ. Na otoguo ngũkũgweteire nĩ atĩ hwainĩ ũyũ ndĩrenda tũkorwo tũkĩmũrĩka mamwe ma mendekithia marĩa marĩ ndereti-inĩ ya kĩgĩna ya mwaka ũyũ. Ona gũtuĩka nĩ ndereti ĩtarĩ ĩratemanio na njĩra ĩrataũkĩka wega mũno, ũndũ ũmwe wĩyumĩrĩtie ni undu wigie igoti ya irio kana magetha ma migunda kuma mabũrũri-inĩ tũrigainie. Mwaka mũthiru rĩrĩa Akenya mareganire na ndereti ya kĩgĩna nĩ tũcokete kũmenya atĩ ambunge nĩ macokire makĩwahĩtũkia nyingĩ cia icunjĩ iria ciarĩ thĩinĩ wa ndereti ĩyo ya kĩgĩna thutha ũcio kĩmwe thutha wa kĩngĩ. Na gĩcunjĩ kĩmwe gĩakorirwo gĩkĩhĩtũkio nĩ igoti rĩrĩa rĩagathĩkĩirwo magetha ma migunda kuma mabũrũri-inĩ tũrigainie na gĩcunjĩ gĩkĩ kĩarĩ kĩa 25%. Tũraria ũhoro wa indo ta waru, tukaria ũhoro wa indo ta nyanya, tukaria ũhoro wa indo ta gĩtũngũrũ, tukaria ũhoro wa indo ta matumbĩ. Ici nĩ indo tũgũraga mũno kuma mabũrũri-inĩ marĩa tũrigainie. No rĩu rĩ, thĩinĩ wa ndereti ya kĩgĩna ya mwaka ũyũ kũrĩ na rĩendekithia rĩa kweheria igoti rĩu rĩa 25%. Nĩ igoti rĩrĩa rĩũĩkaine ta excise duty. Na thirikari ĩrauga atĩrĩrĩ,
kweheria igoti rĩrĩa excise duty kuma waru iria kaingĩ tukoragwo tugikigura kuma mabũrũri ta Tanzania, ni tuguraga nginya kuma Zambia, ni tuguraga kuma kuri Egypt. Kweheria igoti rĩrĩ kuri matumbĩ marĩa tuguraga kuma bũrũri wa Uganda, kweheria igoti rĩrĩ rĩa 25% excise duty kuri itũngũrũ iria tuguraga kuma bũrũri wa Tanzania, nĩguo gũtũma indo ici cikorwo cikihota kuingira bũrũri-inĩ na njĩra nene, na wona ciakorwo cikĩingira thĩinĩ wa thoko itũ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ kũrĩ na irio cia kũigana kana kũrĩ na bũthi wa irio bũrũri-inĩ. To ũguo tu, irio ici nĩ igũkorwo ikionekana na njĩra ya raithi. Ũguo kĩrĩa thirikari ĩrageria gwĩka ĩkĩendekithia kweheria igoti rĩrĩ nĩ gũtigĩrĩra atĩ ngarama ya irio nĩ yakorwo ĩgĩcoka thĩ na kana kũrĩ na food security. No mwena ũyũ ũngĩ naguo rĩ, nĩ tũ indo ici ciothe no iremagwo gũkũ bũrũri-inĩ. Twĩna arĩmi a waru kũrĩa mwena wa Moro, Kinangofu na kũrĩa kũngĩ. Twĩna arĩmi a matumbĩ kaunti-inĩ ya Kiambu na kũndũ kũrĩa kũngĩ. Na twĩna arĩmi a itũngũrũ na oku na Rumoro na oku Kieni na kũrĩa kũngĩ ikoragwo igĩkĩrĩmwo. Makauga atĩrĩrĩ, ikinya rĩrĩ rĩahota kũhotomia magetha mao, tondũ wa mbere ndũngĩringithania ngarama ya ũrĩmi ya gũkũ bũrũri-inĩ na ya mabũrũri tũrigainie. Ngarama ya ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩkoragwo ĩ igũrũ mũno. Ta rĩu ngarama ya ũrĩmi wa matumbĩ kana ngũkũ cia matumbĩ rĩ, nĩ ũkoragwo igũrũ mũno kumana na ngarama ya igũrũ ya irio cia mahiũ. Wathi nĩ irio cia mahiũ cikoragwo igathĩkĩirwo magoti manene mũno, ko nĩ VAT harĩ indo ta mbembe, ngano, barley, sunflower iria ihũthĩkaga gũkorwo igĩthondeka irio. Ũguo gũtirĩ hĩndĩ itumbĩ rĩa Kenya rĩrĩringana na rĩrĩ rĩa kuma Uganda. Rĩa Uganda nĩ ũndũ wa ngarama ya thĩ ya ũrĩmi rĩao rĩrĩkoragwo rĩ thĩ. Noguo makauga kũrehe itumbĩ rĩu gũkũ rĩatũngana na rĩrĩ rĩa mũrĩmi wa gũkũ, ũcindani nĩ ũgũkorwo ũtaiganaine na mũrĩmi wa gũkũ no ũgũkorwo agĩthiĩ hathara. Arĩmi a Kinangofu nao nĩ njĩrĩga kũmaigua magĩteta nĩ ũndũ wa ikinya rĩu, na makauga waru wao nĩ ũgũkorwo kĩaga thoko. Na in fact ngĩigua matũmana kĩama kũrĩ ambunge kuma icigo iria ciothe ikoragwo igĩkũrio waru bũrũri-inĩ, makiuga wona ndereti kana mendekithia mau makinya thĩinĩ wa mbunge makĩmoria makorwo makĩmateanĩria. Na ngĩigua mũmbunge wa kũrĩa Kinangofu akiuga nĩ ũmwe wa arĩa magakorwo makĩregana namo. Na nĩguo ndĩrakĩenda tũkorwo tũkĩmũrĩka, tondũ nĩngwenda kũmenya kuma mwena wa mwonjoria na kuma mwena wa mũrĩmi. Thirikari ĩrenda gũtigĩrĩra ngarama ya irio nĩ yacoka thĩ, nĩgetha wathiĩ thoko-inĩ ũgakora indo itarĩ na thogora wa igũrũ. Ta rĩu thaa ici gĩtũngũrũ kĩna goro mũno thoko-inĩ, tũrenderio ciringi 120 harĩ kiro. No na arĩmi makauga atĩrĩrĩ, handũ ha kũgũithĩria majirani indo ciao iria iroingĩra gũkũ bũrũri-inĩ, ndũtũgũithĩrie ngarama ya ũrĩmi na nĩ tũkũhota gũkorwo tũkĩrĩma indo icio na tũcirehe thoko na thogora wa thĩ. Woni waku nĩ ũrĩkũ? Reke twaranĩrie na nĩgetha tũkorwo tũkĩheana mendekithia maitũ, na nĩgetha rĩrĩa mendekithia megũkinya thĩinĩ wa mbunge, hihi woni waku wahota gũkorwo ũgĩgĩkorwo gĩkĩrĩrwo, na no ũgĩtũme nginya mũmbunge waku wĩra angĩkorwo wĩ ũmwe wa kuma icigo iria ikoragwo ikĩrĩma itũngũrũ, matumbĩ ona waru, tondũ nĩcio ihutĩtio nĩ kwehererio kwa igoti rĩrĩ. No ũkorwo gĩtũma mũmbunge waku hihi uge kana nĩ ũkwenda akorwo akĩhĩtũkia mendekithia maya kana ũkwenda agakorwo akĩmateanĩria. Ũtaũku wa ndeto. Na rĩu to nĩ twamba twataũkwo nĩ ũrĩa magoti mau marauga rĩ, reke nyambe thome ndũmĩrĩri cigana ũna iria ũndũmĩire na nĩgetha njigue woni kana mũrũgamo waku nĩ ũrĩkũ ndeto-inĩ ĩno. Wakulima wa Kenya wapewe na kusaidiwa ili walime na waweke bidii, ucio nĩ mutheki. Haya, kweheria magoti nĩ gũgũteithia a Kenya. Ucio nĩ woni wa Mũthui Wainaina kuma Kiambu kũrĩa Ting'ang'a. We arauga Kenya nĩ megũteithĩka tondũ magĩthiĩ kũgũra indo thoko nĩ megũkorwo nĩ makĩgũra na thogora wa thĩ. No kama kuma kũrĩa iria ndũnyũ acege arauga atĩrĩ, indo ici cia nanja cioka gũkũ bũrũri-inĩ, arĩmi magetha mao maya gũkorwo makĩaga bei. Haya, kweheria mabũrũri macio igoti nĩ kũnina mũrĩmi wa Kenya kabisa. Ucio nĩ woni wa Mwaniki Fundi wa Maela. Kweheria
mendekithia macio makweheria magoti ma irio cia migunda mangihituka arimi a Kenya mangikora hatikaini ya kwaga thoko. Ni Paul Mwangi wa Kigoco wina woni ucio. Karanja wa Kang'ang'i wa Karanja wa Kimunye arauga atiriri, if the government waives the importation tax for farm produce, it is equivalent to killing local farming industries. Ikinya riu twita arimi tutingirinyita mbaru tondu thirikari irenda o haria tungithirira. Ucio ni woni wa Mwangi wa Kiarutara. Woni wakwa ni atiriri, indo iria tulimaga ona ithu arimi a Kenya ni twehererio magoti kuri ndawa cia gucihuhiriria. Ni woni mwega wa Ngugi wa Muriithi eka Njuko mwena wa kuria gugwitwo Kamwangi. Haya, ikinya riu twita arimi tutira korwo tukiri support mendekithia mau. Chakula ikuje, raia washibe, wakulima hurumieni wa Kenya. Ucio ni Ndisho ekura mwena wa LD arauga arimi ona mugicayaga mwena wa nyure ni wega mucaire ya Kenya tondu irio icio ciuma na njari citigwikorwo cigiuka guku na thogora wa thi. Haya, mkulima ataathirika kwa kiwango kikubwa. Ucio ni Reverend Father Patrick Waweru wa Charismatic Catholic Church kuria mwena wa Kirinyaga. Haya, Kenya benginyie hau na nigetha riu twambe tuigwe kuma kuri arimi o enyewe marauga atia mothi ko jigwa andu makiurania murimi we mwenyewe arauga atia ndeto-ini ino. Reke tuigwe kuma kuri murimi imwe kwa maginya kuria mwena wa Kinangofu tukinyitanira na Simon Ngure tondu ni tukwenda kuigwa woni wa urio hana. Karibuni sana Ngure mwina arimi acio. Gatho cia mwanya Fidelis Wang'ang'a ndirakwamukira na njira igwete na umuthi ndigukunya kio Kinangofu ngorwo ngihe ageni aitu kanya gaka nigetha tuhote kumamenya na magitumenyithagia niki mekaga. Amarito makwa ni Benson Muiruri murimi kuma Nyakio Kinangofu. Mariko marito jitagwo Waweru wa Mwangi kuma Nyakio nimaga waru na ng'ombe na nguku na mboga na karati. Nithengio muno na kwambiriria nawe bwana Ben. Uri na umenyo wothe wigie riendekithia riri ria ndereti ya kigina iria yendekithĩtie kweheria igoti rĩrĩa rĩrĩhagio waru hamwe na itũngũrũ na indo ta matumbĩ. Ũhoro nĩ ũkoniĩ ndeto ya waru ya excise duty, kana nĩ na ũmenyo wayo, na riboti yothe njiguĩte ona kana mũhuhu atĩ nĩ kũrĩ ndeto ta icio irathiĩ na mbere na ndikĩrĩ na ũmenyo oro wothe ũkoniĩ excise duty. Na hihi nĩ ũrĩ na ũmenyo wa igoti rĩrĩ rĩtagwo excise duty nĩ rĩrĩkũ na hihi rĩkonainie na kĩ na rĩngĩhutia atĩa wendia wa indo iria cikũragio gũkũ bũrũri-inĩ? Meciria makwa maranjĩra atĩ nĩ kũrĩ irio cingiuma na nja ciehereirio maundu maria makoniĩ magoti maria ithuĩ tũhũrĩtwo ta arĩmi arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Tũtiũĩ kana arĩa mangĩrehe irio ciao kuma na nja nĩ makoretwo na mathĩna marĩa ithuĩ tũragerera ma igoti rĩrĩa tũrahũrwo na mĩthemba ya ũrĩmi kana ũrĩmithia ũrĩa tũra-apply ũkoniĩ rĩmbo. Hihi nĩ ũhutĩtio na njĩra o yothe nĩ magoti ta igoti rĩrĩ rĩa excise duty rĩrĩa ũkwendia indo ciaku kuma mĩgũnda-inĩ? Nĩ kũrĩ na effect ya excise duty mahinda marĩa tũkoretwo tũgĩthiĩ na mbere na ũrĩmi na wĩkithia wa maũndũ marĩa tũkoretwo tũgĩkithia rĩrĩa tũkorwo na production. So production ĩkĩrĩkĩrĩra nĩho tũronera atĩrĩrĩ excise duty ĩngĩeherio rĩ andũ arĩa marehe na raithi na ithuĩ tũtirĩ na ũndũ ũngĩ alternative nĩ kwendia, no tũgĩkorwo tũtirendia tondu andũ arĩa mararuta indo ciao na kũringana na cost of production. Cost of production ĩngĩkorwo itũ igũrũ na ĩrĩa ĩ thĩ rĩu ithuĩ tũkĩrĩ na effect nĩ tũkũ-affect na njĩra nene mũno. Hihi nĩ ũreciria gũthengia igoti rĩrĩ rĩa excise duty nĩ rĩgũkorwo rĩkĩhutia kana nĩ rĩgũkorwo rĩkĩteithia mũrĩmi tawe na njĩra ĩngĩ? Kweheria excise duty nĩ ũndũ ũmwe wa maũndũ marĩa mangĩoneka tarĩ friendly harĩ andũ arĩa mararuta biacara ĩyo. Ũyũ nĩ akĩhũrwo excise duty nake ũyũ ũngĩ akĩhũrwo nĩ taxi, erĩ magĩcemania thoko rĩ cost of production rĩ ĩkorwo nĩ ĩrageria kũigananio nĩ excise duty na taxes. Mathabu mega memete na tũkĩrĩra o mũndũ o wothe. Ndirathũra acio mũrĩmi na nja kũrehe biacara no matigagĩtuĩka moka gũtũnina. Thengio mũno bwana Waweru, nĩ maũndũ marĩkũ ũkoragwo ũkĩgomana namo kana mathĩna marĩkũ rĩrĩa ũkwendia indo ta waru, itũngũrũ hamwe na matumbĩ thoko-inĩ? Rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩratũhinyĩrĩria mũno nĩ indo ici ciumaga na nja, ũkoraga mbei nĩ irathiĩ, ũkoraga ũgĩthiĩ thoko ũrakora indo ciĩna raithi cia kuma na nja, rĩu
challenges yetu nacio nĩ cia thogora, especially ta matumbĩ ma kuma Uganda. Ũgakora wathiĩ thoko matumbĩ ma Uganda ũrakora marakinya gũkũ na bei ya thĩ mũno. Hihi gũthengio kwa igoti rĩrĩ rĩa excise duty ũrona ĩgũcenjia profit yanyu kana baita ĩrĩa mũkoragwo mũkĩona na njĩra ĩrĩkũ? Ũhoro wa excise duty nĩ ũkorwo tũkĩhinyĩrĩrĩka tondũ hĩndĩ ĩrĩa andũ a nanja meheria igoti na nĩo maratũthũkĩria thoko gũkũ na indo cia kuma na nja, hau nĩ tũgũkorwo tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno. Hihi nĩ ũreciria gũthengio kwa igoti rĩrĩ nĩ gũkũhũthahũthia kana hihi kũritũhia thoko kana thũgũrĩ kana mĩenderie ya indo gũkũ bũrũri-inĩ na hihi mabũrũri-inĩ marĩa tũrigainie? Igoti rĩu rĩtigũkorwo rĩgĩtũteithia ithuĩ, rĩgũkorwo rĩgĩteithia andũ arĩa mararuta indo kuma na nja, no mwena witũ rĩtigũkorwo rĩgĩtũteithia. Hihi ndũmĩrĩri yaku ya mũico kũrĩ thirikari na kũrĩ ambunge kuona no mangĩhĩtũkia ndereti ĩno nĩgetha ĩtuĩke watho? Kũrĩ ambunge kana kũrĩ thirikari kĩrĩa tũngĩenda rĩ, nĩ ithuĩ gũkũ ithuĩ andũ arĩa me gũkũ bũrũri-inĩ tũnyihĩrio cost of production na igoti rĩtikae kũrutwo rĩrĩa indo ici cirauma na nja. Fidelis, o ta ũguo wakĩigua mwĩhoko wa arĩmi ũroneka ũrĩ mũnini ũngĩkinyanĩra atĩ ndereti ĩyo ũrĩa yendekithĩtio noguo ĩkahĩtũkio ĩrĩ watho, na hihi nĩ ũndũ tũgũkorwo twerekeirie maitho mothe mbunge-inĩ ya kĩbũrũri nĩgetha tuone hihi kana ndereti ĩno nĩ ĩgakorwo ĩkĩhĩtũkio nĩgetha ĩtuĩke watho. No gwa kahinda gaka ngũcokeria Moro studio kuma gũkũ Nyakĩo, Kinangobu, kaũntĩ ya Nyandarũa, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Tugacokia ngatho mũno mũno makĩria Ngure na athuri acio a bata na nĩ makĩiguĩka nĩ ndeto maramenyana ona magakorwo na woni wao, na ũrĩa ngĩthikĩrĩria ndaigua makiuga marenda kũgĩa na balance atĩ angĩkorwo arĩa nĩ mekwehererio excise duty, ndaigua makiuga nao mehererio magoti marĩa makorwo magathĩkĩirwo ũrĩmi wao hihi kũhĩtũkĩra indo cia ũrĩmi na magoti marĩa mangĩ ma indo iria ithondekaga indo cia ũrĩmi, ũguo magĩtũnga na thoko. Aya maroka mehereirio excise duty nao maroka mehereirio magoti, noguo thoko magĩkorwo mena competition njega. O nĩ ndaigua magĩkaya mũno ũhoro wa cost ya ũrĩmi na makauga nĩ kĩrĩro makoretwo nakĩo kwa ihinda iraihu, makauga ũndũ ũcio ũkorwo ũkĩmũrĩkwo. Ndeciria no njoe thimũ ĩmwe tu na nĩgetha tũkorwo tũkĩnyita ũgeni mwonjoria witũ, o thimũ ĩmwe tu na nĩgetha ngorwo ngĩigua woni waku. Haya, na wakamũiria njoete thimũ ĩyo nĩ ndĩrakuona onawe mũndũ ũgwĩtwo Sam kuma Embu, rauga as farmers we cannot support that. Hi. Fideli. Yo. Wero atia? Ndĩ mwega mũno mũndũ no. Yatokia inde gũkũ mwena wa Mairo ithathatũ Bahati na Nakuru County. Watho hĩtũkio kana ndũkahĩtũkio? Niĩ ũrĩa ingiuga Fideli rĩ. Ehe. Angĩkorwo he kĩndũ gĩbatiĩ kũrorwo mũno makĩria mbirũ ĩno ĩgĩthiĩ na mbere na gũthondekwo rĩ. Nĩ ũhoro wĩgiĩ arĩmi a Kenya magũithĩrio magoti mau. Nĩguo. Na maũndũ marĩa mangĩtuĩka atĩ nĩ mekũmahinyĩrĩria. Ta rĩu ndaigua wahutia hau uga atĩrĩ Fideli. Ũkoraga ta rĩu akorwo rĩngĩ nĩ ta itumbĩ rĩa Kenya rĩ. Ndũngĩringithania na itumbĩ rĩa Uganda. Imagine itumbĩ rĩa Uganda Fideli rĩ. Rĩkiuma Uganda na rĩgĩũka gũkũ Kenya rĩkendio raithi gũkĩra rĩa Kenya. Ũguo niĩ hakwa rĩ. Reke marũmbũiya akorwo nĩ megũthondeka mbirũ matuĩke atĩ nĩ mekũrũmbũiya mũrĩmi wa Kenya, na akorwo nĩ indo ta ndawa, indo iria ihũthĩkaga kũrĩma rĩ. Reke tuonage ikĩgũithio na njĩra nene mũno nĩgetha mũrĩmi wa Kenya agateithĩka. Nĩkĩo na ihinda rĩega Fideli. Asante na nĩtwacokia ngatho. Mũthuri ti Mwangangi Mũcili arauga atĩrĩ mwĩyondo wa arĩmi aitũ ndũngĩtũma thogora wa indo cia kũrĩa ũkorwo ũkĩgwa. No nake mũthuri ũgwĩtwo Mũciri Karũri kuma kũrĩa Baragwe Kĩrĩnyaga akauga nĩ wega kweheria excise duty tondũ irio nĩ ikũgĩa na raithi, acoka kauga competition is healthy. Reke tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia gũkũ mũciĩ wa Nairobi tũnyitane na Jathani agĩtũrehera mwonjoria ũmwe wendagia waru, tũigue hihi waru wa kũrĩa Zambia, wa Tanzania, wa Egypt ũngĩingĩra rĩ
na waru wa guku wikuo ri thoko ikoragwo ihana atia? Karibuni sana Jathani. Ngatho muno Fidelis tugwetereria urakinya mukire mwe kuma thoko ya marigiti mwena wa waru kurekina onjoria kana mwonjoria umwe uria ugitongoragia sector ino uria etagwo Julius Mutiga kuria tugutukereria mendekithia ma watho wa kigina wa mwaka wa 2025 na kuria watho uyu ukendekithĩtie ukieheria igoti ria waru iria cirakiuma kuria kana bũrũri tũrigaini kana nja wa bũrũri. Niki gituma kiracukira thirikari eheria igoti riri? Kindu kia mbere utina consultation nimekite thirikari na uria biashara na matikaeri igoti nigetha magwini political mileage. Matikaeri igoti tondu bũrũri ni ugomeirwo ni thiri munene muno, ni turenda mbeca kugari igoti tungihota kinya kuria bũrũri thiri wa bũrũri either iruduco utuge tutirari ora turareaga. Ningi ni mundu wananja twaingurira biashara nene gukira murimi wa gwitu Kenya. Kindu kia mbere waru guku twina nyingi tondu ngano irarewo nyingi kinya arimi ya guku matirahota kurima ngano nundu wa ngano ira importo. Thaici andu anaroko ni gukaya migunda iranda ngano thaici ni waru irando ku twina waru ki excess sawa ni kinyiaga na tugetia waru nanja no arei aingi ni akuma Tanzania tia bururi gwitu kugira nio aingi nio mahota kure tondu mena ngari nene cia kure guka guku ku no cikoro igoti rikeherio no rihinyiririo murimi wa kundu kuriku guku ningi na taigiri kwa na gikaro taringi ni murendekithia igoti riu riherio gutire gikaro turari nakyo na thirikari kana auria biashara tirari tukoretwo tugakorwo itha kuna public participation tukaririria riherio tono tuwete kuheana mathina maitu riherio niki kana riherio ni nguona faida eno kana riherio ni gwa affect kamwena uyu utire miari irariho ithuĩ na thirikari na thirikari ayo tha iciri yena ciraniro nyingi muno tari yaingia nona ko no maerie na gutuike ti undu kuhinga ura marauga matikauga matukenie ningi ugikinya ara mundu okana twaru twake anyitirwo ariku haria boda-ini tondu nogia tuike undu wina faida kuri ithuĩ arimi na auria biashara na mundu wothe akaigua na iganire biashara ya kuruta riu gutire miari irariho ona atia twaranirie nao na ungiugwa ni atia igoti rigikinya haru riherio ungiu ri ukorwo rikihutia atia murimi munini wa waru guku bũrũri-ini igoti no riherie murimi witu wa Kenya rimuhinyiririe muno tondu tukithie kugira Tanzania kana ria mariaga waru citu ni gupungu ikoro ipunguite ti guthira ikoro ithirite na ipungua no ndwa kiangaci rira bura icereirwo lazimisi andu aria mekure kwa wingi ni makenagio ni guka guku tondu ciringi itu iri iguru gukira ya kwao kuona gioka guku one transport theri athi ara cheje mbeca ciara konena mbeca nyingi ni faida nene muno kwi Mutanzania no ti faida kwi mundu wa Kenya tondu mekure kwa wingi na raithi murimi wa witu na ke guku waru yake gekatia ikawa thogora na ithuĩ tutiambite kugwithirio ginya input indo cia kurima batalisha wakora igoro ndawa ina goro tungigwithirio indo icio cia urimi ni wega gukira ginya kurengero igoti ririku tondu ru ni tugota wikatia murimi ucio ni igoti gatiba yo marete njeru ya 2025 ni raririria murimi ari agio 5% ya kurima migunda twara freehold ni kucoka kuriro hekuhota kurira naki ciroraga andu na mirimu utire kindu ta thirikari arora uthasimici utiro no magitagira murimi waru eno ndabokera mau ngure ya 3,000 na mbeca igoti ria guka Nairobi na ndio Kenya nginya guku njoke ndigio wona watho uyu kana igoti ria thire herio ni tukuona ta ndingi waru guku bũrũri cikiingiha hamwe na matumbi na itunguru indo ni ikuingia tondu ithuĩ indo iria tuthagira urithia nguku ciena goro indo iria tuthagira cio urimi kwi waru ciena goro na andu aria mekure okorwo ni Uganda urakora ngari ira itukira na cuma Kenya na tugathi Uganda tukagura raithi ko indo ciao cio urimi cirithi andu acio mekota kurehe matumbi guku kwa wingi murimi wa guku aria muri kwendi tumbi yake andu acio ni mekota kurehe waru cia na waru kwa wingi guku tondu indo ciao cio urimi ciethi murimi wa guku aria muni wikatia ni kwendia ni ithuĩ tukathirika ithuĩ wenyewe wa Kenya na kumana ikinya riri tukuna tarige mathogora ma indo ici ta gitunguru waru hamwe na matumbi magicenjia itingicenjia tondu ni murimi wa guku kunyirika indo cioka tondu indo ciina raithi tari wa gitunguru kina goro tondu gitunguru kiuma Tanzania nio tuigokete ithuĩ guku kwendete itugakorwo irithi tondu tie mundu aria turorera kira tura produce niki ngatha muno chairman muthikiri FM hamwe na Fidelis no akiwira aliki na undu ngite ucokia moro kuri mwana wa studio ni njitagwo Jathan Kamau. Asante sana na ni ngatho chairman Julius Mutiga
na nĩ twakĩigua mũrũgamo wanyu ta onjoria a waru mũrauga korwo magoti no makorwo makĩgũithio tarĩu marĩa mũkoragwo mũkĩgatithio mũgĩkua rori ya waru kuma Narok na kũrĩa kũngĩ kũrehe Nairobi no mũhote gũkorwo mũgĩtwarithia na mbere biacara cianyu na njĩra ĩgwete. Njokie ngatho mũno kũrĩ we wakorwo ũkĩnyitanĩra naniĩ na mũno makĩria we wacangĩra harĩ ndereti ya hwainĩ wa ũmũthĩ, na njokie ngatho ingĩ kũrĩ andĩkĩtwo a mohoro Ngure Kimani na Njathani, ona ningĩ kũrĩ producer wakwa hwainĩ wa ũmũthĩ Ng'ang'a wa Njoroge. Gĩa na hwainĩ mwega, niĩ nĩ ngũhũndũka ona ciehanda thaa 4 cia ũtukũ na mohoro. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Ceceni hakuhĩ nawe. Mugambo wa mũrĩmi. Mboga yendaga ũkorwo inacio hĩndĩ ciothe. Hĩndĩ ĩrĩa mbia gũka nĩ ũkorera mbia. No ngĩkorwo na kamararo kĩharũ na nĩ haha kũrigania na wĩthaga. Gũkũ nĩkuo twĩna mũrĩmi, na mũrĩmi ũyũ arĩithagia ngũrwe. Ũyũ nĩ mũrĩmi umĩte Baranginyo agathio